ria abunge magikinyanĩria uruti wa wĩra wao kũrĩ mũingĩ hatarĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene gũthiĩ nja wa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Kwina priority iria cirathumbura Kenya. Hena ũhoro wa gĩthomo. Mũciari arekereirio bill ciothe gĩtirĩ kĩramenyeka wega ũrĩa kĩrathiĩ na mbere. Tũingĩra haha health rĩ, nĩũrona ũrĩa andũ magiĩkire. SHA ĩno ndĩrĩ ĩraereweka wega. Tũtige kũhenania. Kuna a lot of wastage yenye hizo funds zinge support kitu kingine hata kwa community. Wangekuwa wameona that pesa inawezasaidia kitu fulani kwa community. Kũringana na ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ na thathaũria ciĩgiĩ ũteti matongoretio nĩ wakiri Fanya Mambo Kinothia, maugĩte kĩgĩna kĩu no kĩnyihio na kwerekerio maũndũ-inĩ ma bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Honge iria ica ikuhĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca cia kũigana gũkinyanĩria ũruti wa wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ ta mũingĩ tũkaigua ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrakaragia andũ a Kenya mũno, nĩgũkorwo tũrona mbeca citũ nĩ kwanangwo iranangwo, ciana 800,000 citarambĩte kũhota gũcoka cukuru, na ona president handũ ha gũkorwo na mbeca cia kuga atĩ twaruta mbeca ici ciana icoke cukuru, araugire ciana icoke cukuru arafu aciari rĩrĩa makona mbeca icio nĩ makarĩha. Tũkeyũria atĩrĩrĩ ta Kenya, nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ marĩa makoniĩ anene gũgakorwo mbeca nĩ ironeka, no mbeca cikoniĩ mwananchi igakorwo itakuoneka na mũgakorwo mũkĩrwo atĩ inyuĩ gũtirĩ na mbeca cianyu. Mendekithĩtie mũingĩ wa Kenya kũigwo mbere ya maũndũ mothe, amu nĩguo cagũraga atongoria aya arĩ ta mũgambo wao ngathĩ-inĩ itiganĩte cia ũtongoria. Na tũgaikara tũkiuga nĩ tũraririkania andũ aya, mũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ andĩkani na ithuĩ avutani. To prioritize indo iria cira concerned mũndũ wa thĩ, iria ciragia mwananchi, tondũ na katiba rĩ, sovereignty belongs to the people. Andũ arĩa aingĩ nĩo mararĩra. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugino tana Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ gũtugino tana. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika nĩ akomithĩtie atongoria amwe thirikari-inĩ kuma kaunti-inĩ cia Naikuru, Kericho, Bomet hamwe na Baringo kũrũmĩrĩra mũcemanio wa thiri ũrĩa maratabanirie mũthenya wa ira itũra-inĩ rĩa Solai mũhaka-inĩ wa Thubukia na Bahati. Na Kihika augĩte seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo ya Naikuru Liza Chelure rĩu nĩ mambĩkĩte ũteti wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati mũnene mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria rĩ itũra-inĩ rĩa Kwaronda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kihika nĩ akanĩtwo nĩ marakara igũrũ rĩa kĩrĩa augĩte nĩ ũteti wa ngayũkano ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ atongoria a thiriti hakuhĩ na President William Ruto. Kihika akiuga seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot niwe ũragomithanĩtie mũcemanio wa mũthenya wa ira. Kuna watu mheshimiwa president amepea kazi kubwa sana huko kwa bunge. Kazi yao ni ya kushikilia mheshimiwa president ili aweze kudeliver on his promises na his agenda. Sasa mtu amepewa kazi huko, kazi yake ni kukuja Nakuru, kukoroga Nakuru na mikutano ya ukabila ya usiku. The same way nimesema yule mtu wa Wamunyoro ni tribalist. Is the same way nitasema huyu mtu wa Kericho awache ukabila. Wametoka Kericho, wametoka Baringo na wametoka Bomet kukuja kuleta incitement ya ukabila. Haha gavana Kihika akiorota atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kericho, Bomet, Baringo ũndũ ũmwe na gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Thutha wao kũgomithania mũcemanio ũrĩa augĩte nĩ wa kĩndũrĩrĩ na ũrĩa maabitha amwe wa wathani wa matũra mwena wa Solai marahingĩrĩirio na nja waguo. Wameanza kupanga siasa ya 2032 na hatujamaliza 2027. Tumewaambia kama Nakuru watukome kabisa. Hawezi kuja hapa unaita watu wa kabila moja, mnaenda mnafanya mkutano na hiyo lugha moja, na sisi tukikomea Wamunyoro hata wewe uko the same na Wamunyoro. Hakuna different. Wewe umekoroga gavana yako Kericho, usikuje kunikoroga hapa Nakuru. Tuna mama mwingine hapa. Kazi ni kusema yeye ni mama cohesion na kazi yake ni kuleta division. Kama wewe ni mama county wa Nakuru, ukae chini na watu wote uache ukabila. Zipora Wambui wa Ngugi ni minister wa mathomo gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kule kwetu Molo tunasema mama tutam. Na sasa sisi tukiwa kama wamama, si mnaona mama ameshughulikia mama Gen Z, si mnaona youth tuko ndani ya serikali ya mama.
mama, tunapatiwa basari watoto wetu waweze kusoma. Tumepatiwa maji. Na tena gavana wetu tunaona si mtu wa kuuziwa nini? Uoga. Si mtu wa kununua nini? Uoga. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kwa Ronda icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia andu a family imwe itura-ini ria Mondoro mwena wa Gatundu ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu riu matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mwaki mũnene gũcina nyũmba yao mũthenya wa ira. Na ona thengia ya aikari kwĩrutĩra kũhoria mwaki ũcio gũtirĩ na kĩndũ kĩrahotire gũtharwo ona gũtuĩka gũtirĩ na mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Na mwandĩkitũ Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩtie itũra-inĩ rĩu na kũhũndũka na riboti ĩno. Nĩ mũciĩ wa Philip Wairegi itũra-inĩ rĩa Mondoro Gatundu ya Mũhuro ũrĩa na famĩlĩ yake marahĩrĩirio na indo ciao ciothe hwaĩ wa ira thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki na kũrĩa indo ciothe cirahĩire ciratuĩka mũhu. Gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũrahotire kũhonokia tondũ niĩ tani ndirarĩ hakuhĩ ndĩrarĩ mawĩra-inĩ marĩa ndutaga nĩ thimũ ndĩrahũragĩrwo atĩ nĩ kũrahĩa ndĩragĩkĩmĩki juhudi cia gũgĩũka ndetha minsi cia gũka ndĩragatũthikara ndĩrarĩ o mwena wa Kenyatta Road ngĩgĩkinya rĩ ndĩragĩkorire nyũmba hĩu. Nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ atumia me mũrĩmo ũrĩa maranjĩra marona gwakwa ndogo ndirakiguthũka ona rua ndiroka ndiraikora ni mamwaki haria uma ona ndũkũhutĩtie nyũmba no within a minute turakora gũtirĩ maĩ mĩberethi-inĩ nĩtũngĩrahotanire na mwaki ũcio no kwa mũtino mũru turakora gũtirĩ maĩ ma mũberethi koguo nĩkĩo mwaki ũratũtororirie turaremwo nĩ kũũhoria. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtanamenyekana kĩhumo kĩaguo ũtigĩte famĩlĩ ĩno ĩkĩhoya toro gwata nguo cia kwĩhumba kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmarahotire kũhonokia mũtino-inĩ ũyũ no gũtirĩ mũndũ ũragurarire. Mheshimiwa witũ nĩ atũnyitĩrĩra na kĩrĩa atũnyitĩrĩra na kĩna tugacokia ngatho tukaiga nĩ wega na tukaiga Ngai amũrathime na harĩa kĩima kĩndũ kĩu acokie gĩcokio kĩingĩ na kĩingĩ nĩ Mwathani na ithuĩ Mwathani ũrĩa watũmbire rĩ nĩtũrahoya nĩ gũtũhe kĩndũ kĩingĩ. Mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Gigi Kagombe ũrĩa ũgĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga atĩ he bata motungata ma thima mwaki makuhĩrĩrie mũingĩ kuona rĩrĩa maramakinyĩra indo ciao ciothe cikoragwo cihĩte na cigatuĩka mũhu. Thima mwaki ngĩũka rĩrĩa mwaki ũthirĩre ũhoro wa gũthima mwaki services cia gũthima mwaki ni timely, it's about time tondu ungikara ithaa rimwe ona wao kana fire engine tukuona no wayo kana nyukwendaga but it is very far digituteithia icio yakinya ingihota kurora especially ward ratio the cina guku ngari gikoima theka barabara cia kuria Thika Road ni barabara busy na no kuraihu na handu gatagithia koguo koro thirikari no tumihoe thirikari ya county iturehere fire engines haha kundu. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Mondoro Gatundu ya Mũhuro ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti iyo ya Werũ wa Mwangi nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ya mitambiro igagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ tabarĩra nĩ hutia mũndũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri.
gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Kuma mathĩra ma gĩthomo, ũthaya gwa kahũa na macani, Tito wa Mbũri, Kĩeni gwa Gĩtũngũrũ na ũrĩithi, Nyĩrĩ yothe mathingira kenda, moigaga mũũgĩ nĩ mũtare. Noguo thũ wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũthũthĩre wendo, nĩ hutia mũndũ wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiambaa, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Hutia mũndũ. Erikana, naturaga ona doni
Ciroko unoko kingioneka wenda kindu gya kuririkanwo Ciroko unoko kingioneka Cirondereirie gukinya Cirongwe otora kinya kinye Cirondereirie gukinya Cirongwe otora kinya kinye Kongionekera wenda musimwega mutumia Ciroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyo Ciroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyo Ciroko unoko ngionekera Cirondereirie gukinya Cirongwe otora kinya kinye Cirondereirie gukinya Cirongwe otora kinya kinye Mankush retagwo Shilo Roro neno nio signature atigitha kia hutia mundu muthikeria na gikinyite thaa 4 ihandite wega na ndeka 30 ni mucio tukinotana Inoro FM Saturday ya tariki 31 na ni mweri wa Januari ni wathira ni ngai mwega aria hothe ori riu karibu sana mathaa mere makuingira thini wa hutia mundu university to Facebook live page yitu itagwo Inoro FM to live YouTube Inoro FM X na Inoro K TikTok Inoro FM Instagram Inoro FM _official na WhatsApp channel yitu itagwo Inoro FM 22989 Uniko ndugwitagwo SMS reke tumenye we muthikiriria kwanyu kuhana atia withayo na hariori uramukira hutia mundu na njire hana atia na karibu reu sana gutonyita na njira na ihenya 22989 na toro na githa kia hutia mundu na muno mutukerekia muri wa Januari kuria gwachangamkia kwina mbeca ciaku reke tutare ithaa rimwe na ndagika 20 tugwetera mbeca icio tukunagira ciringi 10,000 reke ucokie mahia ma weekend reke ucokie mahia ma Januari thie thimo-ini yaku hura *236 *2 hash *236 hash Urio ciuria hotho muno ciuria ciegimainie no memerekia na tafarira cia Inoro FM ecokia kia mbere gia keri gia gatatu gia kana tondu o uria uracokia ciuria nyingi noguo mweke waku akumena mbeca ici cio changamkia urathie wongererekete *236 *2 hasha na rere atakinyite ciro na tuirio mumete thutha na rere atakinyite ciro na tuirio mumete thutha yorori komeno na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha yorori komeno na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha Cirondereirie gukinya Cirongwe otora kinya kinye Cirondereirie gukinya Cirongwe otora kinya kinye Ciana nyingi gutire ono mukaririkanwo Yaya ciro no ciana nyingi gutire ono mukaririkanwo Eni
gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo nĩnina nĩ ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye. Geitheka sana Muirore wako Muthai, nĩndakuona mũtambo-inĩ, asante sana Helen Magnesius, ona wewe gũkũwetereire Hutia Mũndũ University. Solomon Kemani wa nyina wa Dishona we kũndũ gwĩtagwo Rwanyambo Kinangofu nĩ wĩtĩkĩte register kũrĩa kwa 22989 na Wamĩtĩ we kũndũ gwĩtagwo Mũhonia ũragwo geithĩrio Mankusha njĩtagwo Mwangi wa Wangũi ndĩmbona wa Karati na Nyĩrĩ na niĩ ndĩ Hutia Mũndũ niĩ ndatinda thayũ gũkũ Cairo kuma na Matumabura. I'm Stephen Kago, Madam Mary my wife ako sawa asanta ndĩramũthikĩrĩria wega mũno Mankusha na wa Karĩndĩ ndĩ gũkũ thaya nĩ John Wangodu wa Mũgũkũ kuma Kagere Mahigo thaya mwembere mũno ndamũgeithia asanta. We love you too, thank you muno. Karibuni sana mama Mso ajĩtagwo Mwangi na Hashoni kuma gũkũ Gatha Njũgũna wa ũrĩa wa Recho kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo kĩanwe Kandara kwa Macani ati ndoro wega ota cui ĩgĩota riũa. Felix Kakeri kuma Gakũi Kandara asante sana. Kagenyi Maremare kuma Charagita kauni Nyandarua County, thank you so much. Thira bila gutaka register muthikĩrĩria agitheka sana Honorable Safina Kenyanjui Ibrahim Tetezi wake Gumo na Michael Jogu wake Feregwe asanta na muthuri wetagwo Chris Warumenye reke ngwire akorwo niĩ kũrĩ mũndũ njũĩ wa bata nĩ Chris Warumenye nĩageithĩke mũno yarathime Chris Warumenye harĩa handũ hetagwo Gacarage na andũ othe arĩa macemanagia kũrĩa Rumenye Ngai amũrathime mũno nĩnjũĩ mahande nĩ ũgakorwo na mbũri kama kawaida na gĩcũhĩ na nĩ wona rũciũ gĩcũhĩ Gacuhi nĩ wata Gacuhi kĩranenehire nĩ kĩranenehire MC Gacuhi between nĩ wona rũciũ harĩa Rumenye hena mũini wa mũgithi wetagwo Makagarĩ Makagarĩ that's my man ena birthday rũciũ oh my god na gakũngũĩra hau Rumenye na nĩ makarĩa nĩ ũgakorwo na mbũri na kila kitu nginya keki no mwaka tũgathiĩ gũithĩria Makagarĩ njohi na mũndũ akĩrĩa maĩ mũndũ ũngĩmuona mwĩre happy birthday happy birthday Makagarĩ anafikisha ndiĩ kane 53 kane 52 no mwanake mũnini no nĩ Makagarĩ nĩ mũkũrũ gũkĩra Chris miaka miaka we Makagarĩ to mũnini Chris rĩu nĩ na 38 na cenjie rĩtwa Chris nĩ athiĩte wega tondũ ona gũtũrehera Makagarĩ hau nĩgetha tũgakoragwo ho rĩ very true nĩrwo no tũkenaga nĩ mũno na nĩ tũkoragwo na njamba ya kũja banyana hau ĩtagwo Mũnyagicũnko ya banyanya ona kĩageithĩke mũno Mũnyagicũnko harĩa rĩ no tarĩu we wĩra wega niĩ thikagĩrĩria Inoro tarĩu we wĩra thaa ici wĩra Makaka mĩrĩnji etagwo atĩa Mũnyeki wĩra geithĩke mũno atĩrĩrĩ ũkĩgeithĩtio nginya nĩ mũcina wa chemist rĩu rĩ mũcina wa chemist rĩ ndirenda ũhoro wake mũno nĩkĩ na nĩ mũthuri wega wa bata aca nĩ tũtiraiguana ndũkĩamũkĩre cia ndagĩtarĩ Kamau Alanet rĩu ũcio kwanja nĩ arahũrire thimũ ira Kamau Alanet nĩ njamba ĩkoragwo ĩ njega mũno arahũrire thimũ na aranjĩra ima handũ gũtheca ngũkũ nginya ngũkũ nĩ athecaga na arendia ngũkũ cia farm ũngĩ hau nĩ tũthikagĩrĩrio vaccination nĩ tũthikagĩrĩrio wa Karĩndĩ na reke ngwĩre university ya Hutia Mũndũ rĩ ti program ya gũthakwo nayo ũrĩa andũ manathaka na program iria ingĩ nĩ university ũngĩona handũ mũndũ aroka na ibuku na karamu rĩ tondũ mũndũ oka na ibuku na karamu rĩ na reference ĩkoragwo arĩ Bible rĩ na reference itũ nĩ Bible na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũthiaga na nĩ gũteithia family citũ kũrũgama tondũ reke ngwĩre wa Karĩndĩ family ĩngĩrũgama rĩ kanitha nĩ ũrũgamaga nĩguo family nĩho kĩhumo gĩa kila kitu nĩko kĩhumo gĩa kanitha nakuo kanitha rĩ yarũgamio nĩ family rĩ ĩrũgamagia bũrũri so twauma mũciĩ
muciĩ twathiĩ kanitha kanitha rĩu woka bũrũri nona tarũ nona thogo iria i bũrũri-inĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ kanitha yenyenyetie mĩthingi. Is a replication of what the church is doing. Yes. And what is happening in church. Naguo nona ũrĩa kanitha ĩreka. Noguo mĩciĩ naguo. Nĩguo rĩu mĩciĩ ibuthĩte mũthingi. So wenda kũmenya mĩciĩ hana atĩa rora kanitha. Wenda kũmenya kanitha ũhana atĩa rora bũrũri. Nona tarũ atumia arĩa monaga ta marahota gwatha mĩciĩ yao mũno rĩ gũkĩra arũme rĩ rĩu noke ũrona maũndũ ta ma kũrĩa rĩu ũkonaga atungatĩri atumia rĩu Kĩrĩnyaga kĩa Ngai nĩ arenda nginya gũkũma andũ mena bengi. Arauga igongona rĩu tiria kĩrathi gĩake. Na ngwĩre kaũndũ kamwe na njugĩre oro haha tondũ nĩ wega gũkoiga. Kanitha ĩkoragwo ĩtĩtwo ĩthikĩre andũ mũndũ wao. Ndĩkoragwo ĩtĩtwo yũke ĩtuĩke nĩo ene mwĩrĩ na ene family. Simple na ndigũkĩria hau nĩ wĩrehetwo ĩno niĩ thikanaga na ndagĩka 10. Icio ingĩ nĩ cia family. Icio ingĩ ciothe nĩ cia family. To niĩ nĩ kwĩra andũ tũruo family nĩ ũke andĩ mahoere ndarĩkia kũmahoera andũ arĩa maroya ithandũkũ nĩtũthiĩ irima-inĩ ndatĩki ndagĩka cigana kuga ũguo ndagĩka 10. Yeah. The rest of the day nĩ family. The rest of the day is family. Nĩ mũndũ wao. Tiga gũtua tondũ nĩ gwakuo rĩ ũtue rĩu kanitha wanyu rĩ nĩguo wathiĩ harĩa kĩgongona-inĩ na rĩu andũ aya othe nĩ matuĩka kanitha wanyu na nginya kũrĩ amwe nginya mena bangi mũhuko o kũu na angĩ nĩ arĩu na nĩ wa maira atungatĩri kĩingĩ na ndabu anini. Ndabu nini nĩ njega. Wega we bishop warĩtio ũguo na ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ wageithio mũno nĩ athuri a Nyathũna a Kĩama. Nyathũna athuri a Nyathũna a Kĩama nona matongoretio nĩ Kamau wa Miki nona tũmwĩtaga chairman wa Kabete na mũthuri ũngĩ mwega mũno mũrata wakwa wĩtagwo wa Mũkami anjĩra athuri othe a mĩthĩgi a Kabete megũcemanĩtie Nyathũna nĩ makũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno ndĩ thayũ. Naguo ira nĩ ndĩrerirwo kũgeithia nĩ group tũthiaga nayo ya harĩa Mũcatha twĩtaga Mũkorobia tondũ tũrĩagĩra nyama rungu rwa Mũkorobia. Mũkorobia nĩ ũrakũgeithirie mũno mũno. Matongoretio nĩ chairman wakwa wĩtagwo Eribo. Nĩ maragũtũmire na kĩndũ? Nĩ kĩngari-inĩ. No rĩu kuma ira rĩ ndiũĩ kana nĩ kĩnungu. Ndageithĩka mũno. Naguo Monday ĩno ĩroka. Monday ĩno ĩroka. Nĩ ndĩ group ĩngĩ tũcemanagia harĩa Runda. Harĩa hawa Karũgũrũ. Ĩrĩa wanjĩraga. Hawa Karũgũrũ. Mũrĩaga mũkimo wa? Mũkimo wa nyeni cio ciĩtagwo atĩa? Tũrĩaga mũkimo wa marenge marũtũ na thabai. Thabai nĩcio ngũcaragia citukanĩtio nĩcio tũrĩaga hau na tũgacemania Monday. No manjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Matongoretio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kĩragũ Mbeca. Iwa mũndũ ũretagio na mbeca. Ndũrĩ na mbeca. Ũcio ti wa gũthaka. Mũthuri wĩtagwo Wakabura Joseph. Wakabura Joseph nĩ mũrata wakwa. Wakuma tene anjĩrie ngũgeithie mũno. Nĩ ndamũgeithia mũno Wakabura Joseph arĩa hothe arĩ. Mauma na Joel Mũcembe. Joel Mũcembe ũcio tũmwĩtaga event organizer kũrĩa kwa Global Event. Na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara reke ngwĩre ngĩthika nĩ ndathikire mũrĩmi wa Kahabu na mũrĩithi wa Kang'ara rĩ ndaragia kiugo kĩmwe akandehera ngiri. Wacha na nĩ arĩ namba yakwa ya thimũ. Mũrĩithi wa Kang'ara o ũguo wekaga nĩ akerĩngĩ cokera. Is a good Reverend ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo Patrick, Father Patrick wa kũrĩa Charismatic anjĩra ndĩmũteithie kũheana pole kwĩ mũtumia ũhurũkĩte tagwo Wanjĩhia na nĩ mami wa Wanjĩhia ngwĩciria etagwo Mĩrĩ etagwo Wambũi nyina wa Wanjui anjĩra tũmahe pole na ngwĩciria nĩ mamũkĩra pole citũ tondũ ithuĩ twĩ mũciĩ wa ũtugi na tũtirĩ ũru na mũndũ na twĩ ngoro kĩmore ndiũĩ kana wanyita twĩ ngoro kĩmore ndacoka ngĩũka rĩ
Ndero manama ndukariganwo nĩ kũgeithia my beautiful young girl wa Karindi no wakahea rangĩraga wakahea rĩ nĩyo tũinĩ rwĩmbo rũrĩa ũhũraga haha nyendete mũno Nancy na mũthuri wake rĩ nĩ my first cousin. Oh, he's a family eh? Yeah, ni family. Ndageithĩka mũno. Anjĩra ngũgeithie mũno na ndikariganĩrwo. Tũthiĩ cukuru. Rĩu rĩ cukuru itũ mũthĩ rĩ nĩ kũhĩngĩca andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ rĩ maroraga spouses ciao na maitho mena positiveness. Mena positiveness. Aha. No. Ni maitho mena wagĩrĩrĩku. Maitho mena wagĩrĩrĩku. No rĩrĩ ona maitho marora spouse mena wagĩrĩrĩku rĩ spouses igakorwo cina negativities. Oh, okay. So wewe ta mũthuri for example. Niĩ ndĩ mũthuri ndarora nyina wa wakwa na maitho positive. No nake rĩ ena maitho marandora nĩ arahe irio no ndarĩ kĩndũ aranyuma ona mwĩrĩ no ena negativities na kũu thĩinĩ nĩwona rĩu ũyũ aremwo nĩ ũrĩa areka tondũ nĩ arĩ kũrĩ uma ũyũ arega tondũ nĩ arĩ kũrĩ uma yani rĩ ũkonaga maitho marĩa tũrarorana namo thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ mena a lot of negativities no maũndũ marĩa ũrekwo rĩ mena a lot of positive. So meciria macio marahithwo thĩinĩ ndiraumania no ndũranjiũkia ngoro-inĩ ndũranjiũkia no nĩ ũranjĩka tũndũ twa kũnyonia ta ndĩ mũndũ nĩngũkũhũrĩra gakuo bathi nĩ ũrahũra bathi rũcinĩ ka breakfast ngakũharĩria ona ndakwa nĩ ngaroka handũ rĩ nĩ ũramachithanĩria ũgathiĩ wĩ smart ngathi ndĩ smart no ngĩringa mũrango ũguo rĩ na nĩwe wathondekera nguo rĩ ngoro yaku ĩgathiĩ ĩkiugaga atĩrĩrĩ thiĩ ũkombane no ngĩkĩona nĩguo ndagĩthondeka thiĩ ũgakĩũmbane ũnore arĩ mũtumia wa kerĩ wakarĩndi ũcio nĩguo thĩna nĩ ũhinga ũcio ũrĩa ũnyarirĩte family citũ na ndũcinyarirĩte na njĩra hũthũ na nĩ ũcigũthĩte ngundi ya kahaco nona mũtumia agũthagwo kahaco no mũthuri agũthagwo below the belt okay na ndũragũthwo na ngundi ũragũthwo na ciĩko iria ũrona nyũmba so nĩ heho kĩbara kĩho kĩa heho kĩingĩragio thĩinĩ wa family citũ na gĩkaninĩra mũndũ raha nona so ona wĩ mũciĩ ũratinda ũkĩrathurire keithie mama nĩ anegenaga ndikanona nake mũtumia nĩ ũcio erahi-inĩ ciake no nĩ arera atumia arĩa angĩ ngai rekethie kũu ndionaga gũikara ingĩkinya njereirwo tondũ angĩkinya acereirwo nĩ arumagwo nginya thaa 9 cia ũtukũ nĩ mũthee kinya ona akĩragwo maũndũ mena ũrathoni nĩ mũtumia nĩ mũthuri akerwo atĩa rehe nguo yaku ndore rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nguo yakwa warora wĩke atĩa nĩkĩ tũroranie mũthuri niĩ nĩ wahikirie niĩ ndĩ trustworth no ndũrenda kũnyonia ũguo no ũrenda kũnjĩkĩrĩra macingicingi trustworth-inĩ ĩrĩa ũhete nĩgetha tu thĩinĩ wa meciria maku rĩ ngorwo ndĩ gĩkorogoco njage niĩ ndirĩ meciria ti spouse aingĩ mena meciria ma ũrĩa ũngĩ mũtwe-inĩ wake mũndũ onaga gĩko swarora mũthuri wake ũguo akona ũkona na mũkomete na mũtumia kuma Monday no nĩ ona Friday agĩkora reke twĩthime seriously goka na kiti home kiti kara ngũthime arakora mũthiĩ thibitarĩ mũgathimwo athangĩigua thoni
Ona kuigua ria makunyarire makira ciana atiriri. Ta hei ngũkũ icio mũtundi na hei. Twathi gũthimwo na thoguo. Nĩmera ciana. Era ciana. Kuigua kĩrĩa kĩnini kiuga atĩ mwathi gũthimwo kĩ? Nyina akauga. Guo. Ukware. Yuri. Meciĩ nayo. Ugakoraga twina mĩciĩ nĩ mĩake. Ona mũthuri nĩageretie nĩakĩire family kanyũmba. No mũtumia ũrĩa ũragaikara rĩ ndahete mũthuri ũcio meciria mena positivity. So mũthuri ũyũ ta mũthuri nĩamakĩire ciana agathomithia kana arathomithia nĩ marĩaga na makanyua na makehumba na gũtirĩ thĩna. Nĩ kwega biũ. Thĩna ũkaga hakiri-inĩ cia mũtumia cikamuonia mũthuri wake rĩ nĩ kĩguna njeci aumagara ũguo nĩagunaga atumia na kũu nja agacoka mũciĩ ũkaigua kĩna hinya ũhana atĩa. Simple the same mũtumia mũthuri rĩu mwena wake ndarĩ iyũkia mũthuri wake ndarĩ iyũkia mũtumia wake for that matter ndarĩ iyũkia mũtumia wake ethamba wega nĩ wathiĩ ũmaraya ehumba wega gacuĩrĩ gathondekwo no gũthiaga gũcemania nake wehaka karibu steak no ũkĩigua mũthuri etoro akiuga nyina John ndakunire ngirigiri ũthondekwo njuĩrĩ ũkombe arũme rĩu rĩ andũ atuona barabara rĩ andũ mena marakara maingĩ na nĩkĩo njĩraga arata akwa othe arĩa matwarithagia ngari tiga gweterera mũndũ eherere ngari geria ũrĩa ũkũmweherera tondũ we nĩwe soba aya angĩ othe nĩ agũrũki. Nĩwe nĩma believe you me it's a fact wakarĩndĩ it's a fact barabara citũ tũihũrĩtwo nĩ andũ ta rĩu rũciũ rĩ mandĩ rĩ ndaiguire kwĩna mũgomo nĩraiguĩte makiuga andũ a matatũ rĩ marenda kũgoma nĩũndũ wa andũ a nduthi ngari cia gũthana iticinanagĩra nduthi cia gũthana iticinanaga no mũndũ wa ngari angĩhutia nduthi agakora andũ mena marakara nĩmerĩgĩte gũcina Range Rover na gũkũ Thika Road ndaiguire nona na rĩngĩ mũndũ ũcio ndekũincuĩte ngari yake mwaki of course ndũrakĩ anticipate ũndũ ũcio no ũhanĩke na ndũgacoke ũriganĩrwo ũndũ ũngĩ ĩna rũni tondũ 80% ya ngari iria ona bara nĩ rũni cina rũni nĩ mathirĩ Brazil yakwa acoka nginya akarĩndĩ ĩko nginya thirikari ĩna thirĩ ti akarĩndĩ tiga gwĩtua atĩ we wĩ so perfect atĩ ndũrĩ ũndũ ũkũremaga nĩtũremagwo nĩ maũndũ ĩno Kamau araneti nĩerĩga gũcinĩrwo nduka ndagĩtarĩ yes no yacinĩirwo rũndũri nĩkĩ yo irua andũ kũnũha nĩ kũnũha akĩonekire ta aratonga na kũrĩa acokire gũthiĩ rĩ agĩtherema tondũ ti nduka ĩratũmaga ethereme nĩ mwene wĩna nĩwe ũratheremetie nduka nĩ kibali nona ona ta rĩu ta niĩ ndĩ mũhunjia no nĩ ũkuona andũ makĩingĩra haha social media makauga kuria njirie na roho arabu no rĩu thikũ ici nĩ anyuaga mũno ona nĩ mũconoku iromo wakarĩtwo twĩna werĩ ta nyoni arĩa iromo cia kũiyũndũ nĩ andũ kĩrĩndĩ nĩ atinjo mũkuo tinjo minta itihete handũ no gacoka ũcio ũraigua ũkaiga atĩ na kuria nĩ mũũgĩ mũno so hena kawega ti mũndũ wa kwĩrĩka nderĩkaga koguo rĩ harĩ o ũndũ arona mwega thĩinĩ wakwa no nĩgetha aũitĩrĩrie kĩmira rĩ no mũhaka arie no nginya ũringe no nginya acagacie ndathire ndĩraikara thĩ handũ mũndũ aroka aranjĩra atĩrĩrĩ no nyende kũmiti mũndũ mũka ũcio mũkoragwo nake wĩtagwo Akarĩndĩ ndamũria nĩkĩ tondũ nyonaga tarĩ gĩtumia ũguo kĩna ciana 6 Ngai agacoka kĩrathima naki na gĩkĩnua kĩega rĩu ũguo nĩguo andũ matuaga nĩwe ũrauga ti mũndũ ũrakwĩraga aca man kuzuti mũndũ ũkwĩta kĩndũ ta kĩu nĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku ti mũndũ ũkwĩrĩte nĩ ũrĩa ũguaga niĩ nĩ gũthomithia ndĩrathomithia niĩ ndokĩra haha uga atĩ nĩ mũndũ ũrakwĩraga niĩ githĩ ndikuonaga we githĩ ndũrĩ bandi yakwa so onaga hana gũkorwo
ukiri no ndenda gukuonia mundu ungi uria kuoyaga ona mundu ungi ukiri mundu ungicaria uria ingibutwo eke atia andikithie sister yake haha sister yake akorwo no urandika kana brother yake netua murata waku ni itakiri mwega ndi haha inoro tiri thaka kuria akiaria na ndena ngwire undu umwe to acio mena kuunja kinyona aria murutaga wira nao guku haha internally internally kuri mundu onaga toramukira kuri mundu onaga toramukira na akaigua mundu ucio ndagirwo ni gukorwo hau ne nie njagireirwo ne njagirwo no riu wa Benjamin Wangari no na Jeff man kush maroraga hakiri ti manua tondu korwo maroraga manua tungethire agaitho tigikorwo Thikeria thaa ithano tigitie ndagika mugwanja guku ni kwa Inoro twi thiini wa Hutia Mundu University ani magithio ni Philip Kang'ara all the way kuma county government ya Kirinyaga. Oh my God, Kang'ara, I'm grateful. Ona wakamano wa Kirere na githua koine wa Kamacharia ni makugeithia muno me mutambo-ini na Valentine wa mene kwiririe by the nyondo wa wendo ni undu wa wendo mweri 13 ri ngakorwo max mweri 13 ni Friday ni Friday ngakorwo max iri na jithutho ni jini wa King'ori ugeke atia o muhunjia mutugatiri ni acokanairie andu hau ngamaririe ni naguo mweri 14 ngathimirwo kwariria andu ni andu a Meru haria hothe muri ndi kuu kwanyu mweri 14 wow wow na mweri 14 gakorwo ijuma ni ndingihana handu ingiaria ya ni kiria ni riri ni pointi twaraga maroraga kiria gigatagate ka matu ndirahoera rutha wa ni ndirahoera rutha wa tondu bethe ni Saturday ya 14th ni Jeff Aero ni wakona Hutia Mundu ni Jeff Aero umenye ugaikara nao wajirie kwivanga tene gucaria ndagitari wa Rwino Sereb ndagitari wa Rwino ndathomithanagia kiria ndagitari wa Rwino ni mwega ucio no anyitirire muthenya umwe na ni thie Meru tondu no amenya andu aria othe me Meru ni athikiriria aitu very true you see muno kugo na reason ya ndiretwo ri ndiretwo ni undu wa Hutia Mundu ni micii tondu Valentine ni wendo oro wa guthi kwira muthuri tonyagie mutumia waku yoko na ku gitari na mubango atire man kush edozoke positivity na negativity we ukirora mundu nyara gwikira maundu mega mothe no ngoro-ini yake ni muku nduri ho nduri ngoro-ini yake mutumia ni araruga wega na ndari handu ena mistake no mutumia ni arara uriri na ndungikomera macuka maita meri uriri no ngoro yake no iragucuka na problem ya rume ni riri woka tene hena undu urenda wacererwo he kuria uma woka tene hena undu arenda obothi ta atira atakiri rungi twendaga mutumia ni hau no njaga wacererwo no njaga wacererwo ni baba njuru uma kuona njaga kundu kungi na nikio riu we ikore ureka ona wenda kungarura no gukorwo hana muramba ni weherire ngoro-ini yake ni weherire andu aingi ni twe spouses nyingi ni cieheranitie ngoro thiini yatiriri wa karindi kotangiuria andu tondu githi nduri na namba hau njira ndimuria tie manyandikire muthikiriria igwa kiuria giki nuonaga ta spouse waku ukoragwo ngoro-ini yake thiini ni woni waku we uge uria wonaga ri ni ukoragwo ngoro-ini ya mwendwa waku we kani aikirie moko na mundu anjira atiriri pastor wokire PCA kaga githunguri 14 years ago na no ngwendete ni undu wa mataro maku 14 years ago yes na she can still remember she can still remember wow she can still remember
na he ciringi igana nĩ mwega mũno wow nĩ ajikĩre igana wow ndiumona ke ndathiĩ kũrĩa gwa 22989 iyo namba ya SMS tũrania atĩa mwendwa ũcio waku your partner your spouse nĩ wonaga tokoragwo ngoro-inĩ yake ti mwĩrĩ-inĩ ti maitho-inĩ ĩhĩ ngoro-inĩ yake rĩ nĩ wonaga ta ĩkũiyũkĩtie kana gwĩtua tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega wa karĩndĩ ta spouse kũiyũkania hau ngoro-inĩ kwanza ngakorwo nĩ ngũiyũkĩtie ngoro-inĩ yakwa tondũ wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ rĩ oh my god ndũrĩ ũndũ ona ũmwe wa karĩndĩ ũngĩkũgĩtĩra hinya ino no menya prosperities nyingĩ tuonaga cina andũ nĩ tondũ wa kũiyũkania rĩu as a couple Ngai nĩ akenagĩra couples iria ciyũkanĩtie ũgakora ba project maũndũ mao no marathiĩ na mbere ciana nĩ irathoma na ikahĩtũka tondũ mahoyaga hamwe marutaga wĩra hamwe hena andũ maiguaga atĩ couples nĩ ihoyaga hamwe makarigwo nĩ kĩĩ ũrauga tarĩu ona gũkĩrĩ mũndũ wĩ haha tarĩu ona ũngĩmũria merĩga kũhoya rĩ erĩga gũtongoria mahoya rĩ gwake nyũmba na he mũthuri wahoyaga mũtumia wake handũ wa kuga amenia kũiga no ngĩkĩrora atĩrĩrĩ Manukush atĩ niĩ nderĩtwo ndenda number 2 nĩ niĩ mũcerere atĩ erĩtwo atĩa niĩ nderĩtwo ndenda number 2 nĩ niĩ mũcerere ngĩrigwa gũikara kũ ndamwĩrire sorry ingĩcoka down tũkĩiguana Steve Kago mũthuri angĩũka igũrũ mũtumia oke igũrũ no ngĩorerio ngĩ endaga ũmwe wao etue kĩrimũ Steve etuire kĩ etuire kĩrimũ na agĩtuĩka successful na ti mahĩtia make na njĩre athuri othe kũhĩtũkĩra verse ĩno 1 Peter chapter 3 verse number 7 thome 1 Peter chapter 3 verse number 7 1 Peter chapter 3 mũthikĩria andĩka nĩ ũndũ wa reference auga 1 Peter chapter 3 verse number 7 na nĩwagĩthio sana nĩ Wanjiru wa kĩama na nĩwe ngwĩrorage no na ngĩkwĩra ũmenyerere ngũthikagĩrĩria Shiro na ndũgacoke kũmwĩta Wanjiru sorry Shiro kĩama no she kĩama Shiro gaitheka nĩwagĩithio nĩ Manukush na nĩangĩanjĩrithĩria wĩra ũkĩmũrora wow she's a good lady tũrathoma 1 Peter ithatũ na tũrathoma mũhari wa mũgwanja thoma ũguo taguo na inyuĩ athuri tũraniai na atumia anyu abotige underline kiugo tũrania tũraniai underline hau bible-inĩ yakwa haha tũraniai is present continuous tense keep doing tũraniai ũguo taguo na inyuĩ athuri tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega abotige ta kururĩra bible yakwa hau kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega now my question is angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũĩ mwega rĩ ndũngĩhota gũikarania na mũthuri waku na mũtumia waku angĩkorwo wĩ mũndũrũme ndũrĩ na exposure ndũkũhota gũikarania na mũtumia waku kũringana na ũrĩa ũĩ nũĩ Ngai aratwĩra nĩkĩ ũguo athuri thoma atĩ kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega na mũtĩage mũndũ wa nja gũtĩya rĩ mũndũ wa nja rĩu gũtĩya mũndũ wa nja rĩ mũndũ ũtĩĩte rĩ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũsuspectaga no agwĩke ũũru kũmwĩkũĩra tondũ nĩ ũmũtĩĩte mami wa mbũi niĩ ndũngĩmũcinũra mbere ya ciana ndingĩkũa nyina wa werũ tondũ nĩ ndĩmwendete na ũkamũtĩ na nĩ ndĩmũtĩĩte nona ta rĩu rĩ twĩna macakaya kũrĩa gwitũ handũ hetagwo Kĩinĩkĩ ma mũtumia wa Madevu mũtumia wa Madevu rĩ nĩ sister ya Mũnga wa Kenyariri kana Mũnga wa Ruo ũngĩetire mũthuri ũcio Kenyariri no akũgũthe Mũnga wa Ruo na mũtumia wa Mũnga rĩ nĩ best friend ya my wife nake Mũnga rĩ
nĩ mũndũ ũrĩa ingĩitĩrĩra thiri ciakwa ciothe ndikanona my wife arahinga wĩra thaa 10 nigetha akorwo macakaya-inĩ tondũ nĩ ũmwe wa committee members akinya mũciĩ rĩu ndagĩka ĩno rĩ akinya mũciĩ thaa 3 ĩtarĩ nginyu you see na no nĩ ngũkaga wĩra na no mũhaka niĩ no mũhaka ndĩ irio cia nyina wa Werũ koguo nĩ gũkinya kũbarabara irio narua gũthondekangĩra narua na ndoka ndingĩkwa mũtumia wakwa kuma rĩrĩa oimire wĩra na thaa irioka he kũndũ kũngĩagera tondũ nyũ mwĩhokete no kamũtĩa kiugo nĩ ndĩmũtĩĩte haha gũtĩana haya rĩkia vazio augĩte atĩrĩrĩ na mũtĩage mũndũ wa nja tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ hinya mwĩrĩ rĩ ti hinya wonoru ti hinya wonoru wĩ naguo rĩ kama waraneti akorwo wazimana wakari nĩ kĩnoru nĩ kĩhiki kĩmata ti hinya ũyũ ũrerwo no nĩ hinya wa gwĩtiria storms mũtumia ndarĩ hinya wa gwĩtiria storms makũmbĩ tawe taniĩ nĩkĩo maugaga wakahĩti wakairĩtu waĩ tarĩu niĩ no nyume haha nyitĩrwo haha nĩ borithi na ngome cero na ndiarie na rũcinĩ ngaria na acio manyita na mandekie no mũtumia wakwa angĩnyitwo nĩ atinde akĩũria no wĩna thimũ by the time akinyĩte borithi ĩyo nĩgetha ahũrĩre anjendedi niĩ ndĩrori igũrũ ya kanjũ menya ũrĩa ũgwĩka na rĩngĩ ndĩ Gĩthumo Nairobi no nyarenda ũmenye ũrĩa ũgwĩ rĩu nĩ hũrĩre Kĩmako thimũ hũrĩre Thairũ wa Macaũ hũrĩre wa Mũkami hũrĩre Jinjo witũ ndĩmwĩre ikũrũka Ngai narua na hũrĩre Erimbo na menda mbia rĩ ndĩmeremetie Karish Chris Warumenye kana Kĩragũ kana Njenga OCPD Njenga nĩ hinya kũruta thĩinĩ ndĩ arĩ mũthigari ndangĩũkĩra hau na ndingĩra Kamau araneti ona akorwo njĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ arĩ memories njega cia mũtumia wake I also respect my mama Morris mũtumia ketagwo mama so kama gwetagwo baba Morris tondũ Njenga rĩ ũrĩa Kamau araneti ingĩmwĩra oke ateithie nyina wa Werũ mũnyite rĩ egũka na macindano ma ngũkũ na hau tikĩ ta mathungura no igua thigari cio na mũndũ wĩna cindano nĩ ikũmũratha rĩu githĩ ti kũragithia mũndũ ũyũ no nĩ ũrĩ arata ũramenya akua hakuhĩ ta rĩu wakarĩ ndingĩkwĩra ndĩna thĩna manama ona thaa kenda cio ũtukũ no ume nyũmba na ti tondũ nĩ tũrutithanagia wĩra nawe no nĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũbondete tũrĩ arata nĩkĩ kĩratũma family ciage kũbond no igũrĩ mũthuri ũrĩa ũhete mũtumia wake maũndũ macio mothe wathoma ta thikĩrĩria ũigue harauga atĩrĩrĩ na mũtĩage mũndũ wa nja tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya wa mwĩrĩ ta inyuĩ ningĩ tondũ mũrĩagai hamwe na atumia anyu kirĩra hau tũrĩagai hamwe na atumia aitũ koguo mbere ya maitho ma Ngai rĩ Ngai ndonaga mũndũrũme na mũtumia onaga ciana ciake ika-inherit kĩndũ kĩmwe in the kingdom of God mũrĩagai hamwe na atumia anyu nona thoma rĩagai hamwe na atumia anyu akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikagirĩrĩrio mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikarigĩrĩrio rĩu gĩthikĩrĩrie ngwĩra karũgano inaenda direct gĩthikĩrĩrie ngwĩra karũgano kũrĩ arũme aingĩ mahoyaga no mahoya mao matikĩraga ciringi tondũ ũrĩa manyaraire atumia ao so mahoya maku nĩguo gũtuĩke clear line rĩ guarantee nĩ ũrabatara gũkorwo ũtĩĩte mũkaguo simple nona ndeke no tũrari nawe haha kũrĩa ũndũ moima na kĩdeal arũme rĩu no gĩtinathiĩ thuru auma kĩdeal kĩa tũbeca twegai tũbeca tũmata na thiĩ nginya hau mũcemanio-inĩ ũcio nginya ho no gwatuĩka CEO ũrĩa ũngĩ acaina nĩona accident Kĩnũngi kĩdeal kĩabagaya kĩa millions na gatuĩka nginya nainĩka kũgũrũ kũgũ tũtiramenya agoka rĩ
Kidiru kiu gikathirira hau. Na kiuma final step. No niundu ni unyaraire mukaguo watuma ndiro ciaku ciothe iharagane. So ni mahoya maku mareka atia? Mahingiriirio. That is very important athuri mangimenya uguo. Believe you, that's why we are here. Gĩtikio twĩ haha niĩ tamani kũcithomithie. So no ngĩhoya hoya wĩmĩte igũrũ? No hoya wĩmĩte igũrũ. Nĩ ũtigera mũtumia ku. Wewe mũndũ. Mwana ũcio na ti wakwa. Nĩona nĩ kũrĩa athuri meraga atumia ao. Wewe na nyũkwa ũrĩa ikarĩire thoguo nĩ ndũgecie nĩ ũkũnjikarĩra. Kai. Kai. Rĩu nginya mũtumia ũyũ wahikire rĩ ndoĩ ũrĩa mami wao aikarĩire ithe. Rĩu we nĩwe warehe news. Na woka kũu marĩ agima? Wamenya nyina kũmakĩra? Wamenya nyina kũmakĩra. Ona gũkĩrĩ mũndũrũme ũtanathiĩ thigũkũ na ndanaheana mbeca cia thigũkũ kwamũka. Tondũ nyina nĩ okire agĩikara gwake wiki ĩmwe na nĩ aririe ũru. Nake akageria kũhoya. Nona? Akageria kũhoya. No mahoya make matingĩkinya. Nĩ magirĩrĩrio. He mũthuri wĩtagwo Kanjũ wa kũrĩa Mwemuto. Kanjũ nĩwe ũtũthĩnjagĩra. Nĩ mũthuri wa bata mũno. Na ndĩmwendete. Anjĩraga nĩ niĩ ndamũthomithirie kwenda mũka. Wow. Kanjũ endete mũka. It is not optional, right? It's not optional. Na ti favor. It's not optional. It's not optional. It is not optional at all. At all to love. And respect. You must love and respect your wife. Period. Na hatirĩ ũndũ ũngĩhokaga. Na ti please. Aya, hatirĩ ũndũ ũngĩhokaga. Atĩrĩrĩ warega ũguo rĩ ũhoyaga ũũ nĩgetha akũrathime. Ngai. Mahoya maku merwo atĩa? Nĩ mako. Hingĩrĩrio. Nĩ mekũhingĩrĩrio. Mahoya maku nĩ mekũhingĩrĩrio. Athuri nĩ mahere ma twambĩrĩrie fresh. Athuri nĩ mahere matongoretio nĩ Kanjũ ũhũragĩra thimũ rĩrĩa ndĩ studio. Ndĩ studio. Ndĩ maũndũ-inĩ serious. Arenda rĩu ndige kwarĩria andũ milioni 20 na kĩndũ rĩu ndĩmwarĩrie. Na ndakĩrĩ ũndũ ũngĩkaga no gũthĩnja. Na gũtirĩ ũndũ mũnene. Angĩndeithia naguo. Arakwĩra. You get what I mean? Yeah, it's not an emergency. Ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo. Wakarĩndĩ. Wa Ndeithi. Ngwenda gwĩta mwarĩ wa Ndeithi. Ndeithi nĩ baba ndũhĩtĩtie. Mwarĩ wa Ndeithi. Ithuĩ athuri rĩ nĩ tũkoragwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nona? Tondũ manama ũngĩaga kwenda mũtumia waku. Na manama ndũngĩhota gũkinyĩra Ngai na mahoya. Ta rĩu ndĩ mũthuri mũrata wakwa mũno Mũkũrinũ wĩtagwo Warea. Warea Mũkũrinũ rĩ. Nĩ ndamũbundithirie na Warea nĩ mũndũ iria ci understandaga. Gĩkĩ mũndũ understanding. Kĩra Warea nĩ ũkwenda gũtonga. Tĩa mũkaguo. Kaũndũ very simple. Tĩa mũkaguo. Na ndirarĩrĩria athuri nĩ aingĩ aganu. No tiga kwagana ũkĩonagia mũkaguo. Hana kanyau. Karĩa gatamenyekaga kũrĩa kahirĩirwo ihu. Na no kahirire. Korwo mahu ma nyau nĩ maharagwo. Ene nyau mangĩrĩ thĩna mũingĩ mũno. Tera athuri ũguo wamera rĩngĩ man kush. Ndera athuri atĩrĩrĩ. Onakorwo wĩ mwaganu rĩ. Tiga hitha ta kanyau. No igũtirĩ kĩndũ. Nona kanyau nĩ gaikaraga nduka-inĩ. Ĩni. Maguta githĩ ti mahingũre. Ona ndũrĩ hĩndĩ ũgakona. Mandathi githĩ matirĩ hau. Sausage githĩ ndũrendia harĩa. Na mana gũtirĩ kĩndũ kangĩhutia. Gatĩte nduka ĩyo gaikara. Kanyau ka nduka-inĩ. Mathuri monagia nginya atumia ao. Matharau. Mĩtugo ĩyo marutaga na kũu nja. Mĩtugo. Nginya ĩkũragia ndũngĩhana ng'ania. Ũranjĩra ndingĩhana. Ta rĩu no njĩre nyina werũ rĩu rega kũhana wa Karĩndĩ nĩkĩ. Arĩa kuona. Mũrĩ mwacemania. Ona ndũcokerie Ngai ngatho niĩ nĩ nguonete. Niĩ nĩ nguonete. Thaa ithano mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 12. Thank you. Changamkia gĩthaa-inĩ gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ gĩthaa kĩa mbeca nĩ ũrikĩte mwena ũcio caria ciringi 10,000 tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ hũra thimũ yaku *236*2#. Tũkĩruga ithaa rĩrĩ
muthikiriria ekuria kwa 22989 wamwira atwire kana nionaga ta akoragwo ngoro-ini ya spouse wake oguo tu kamua atheke arandumira tu emoji turi twa gutheka mundu agitatagia baibuli ara ni atwire orori nionaga no twauga athuri ona mwatuika imaramari mutige kuonia ukonie mutumia waku maramari waku yes turi ahuria mbegu no kai urakionia mukaguo mugunda uria uhurire mbegu ndureke akona magetha ukiinukite na mega ya na ni no uraigua ni ndire mundu ndirekirira kiria twitagwa twaha iguru Ni kuogora njira na asa ndi kuga asa wakari tiga kuonera arume ndauga mekaga atia ate mainuka magithwaga aturagia atumia na infection ate ni kioro ndirathiite kia public raithia ta uria rwimbo rwa kahia uria rwimbo rwa kahia na tukirikia ni urihurira ruria rwa ruci dunia arenda kaheho Erire ribu atiriri ribu atiriri kwina urugari ona ni ndikwenda mundu utaigite muka fridge bere kodoerera wanadoerera gahotana
Thank you so much. Etagwo Nancy Wakahia, rwetagwo tirita rĩa mbere rũrũ thaa ithano mũthikĩrĩria. Handete wega na ndagĩka 20 geithĩka sana mwatha Boba kada ya makombo kineta kuona Maiko Njogua Kĩbĩrĩgwi. Asante sana Mujiristi original wa Subukia onawe uri o guko na kũrĩa gwa 22989 man kush. Andũ nĩ mararia muno tarĩu rĩ Dr. Kivisho rĩ na duka nĩ menya Dr. Paul Kivisho etagwo atĩa Professor Wakiri Professor ajiriria hau Professor Wakiri Kivicho PhD QBE HSC AGIP IT QC Paul Kivisho emetambo-inĩ nareke ngwĩre ukiona andũ ta aya magĩtũthikĩrĩria man aranjĩra no comment na note aratake ma Riu ni kĩrĩa kĩnganagia riu nĩ kũigua ũguo ukamenya tarĩu mũndũ auga atĩrĩrĩ good evening wakarĩrĩ na mankush mwena mataro mega mũno etagwo Gaicũrũ kwĩna akĩroririe mũka aregete kũnora ta mwarĩ nĩkĩ. Now you see that's I think we can call it body shaming. Yeah, it's body shaming. Ningĩ nĩkĩ aracaria he mwarĩ nĩguo ne mwarĩ nĩ mũnoru na noguo angĩenda mũtumia wake anore take. Na rĩu rĩ mũtumia ndanoraga nĩ kũkũmwo anoraga nĩ kũihũrĩrwo na kũheo peace of mind. Wakarĩndĩ wakwa komaga table room na ndendaga kũigua inoro Saturday nĩ Peterson auga ngũgeithie ni ndageithĩka mũtumia wake akomaga table room Peterson tokĩra kahora na ndendaga kũigua inoro tokĩra kahora ũthiũ mwĩra nĩ ageithio nĩ Wakarĩndĩ na Mankush o ũguo kahora matũ-inĩ no ageithio nĩ Wakarĩndĩ na Mankush me inoro na mauga na moiga wĩyo ati mauga wĩyo ndũ ndore no nĩ Wakarĩndĩ tiga nĩ andũ matoĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũa mbara ya nanja ya family yaku gũkĩra kũrũa mbara within your family. Kũrũa mbara na kũuja no ndũkarũe gwaku mũciĩ atĩ mwĩ mũciĩ mũhana atĩa mwĩ mũciĩ mũhana chada na pete kĩara gĩkĩ gĩtagwo chada na pete itũraga ũguo kuma rĩrĩa we ũnjũĩ ũrĩ wanyona itarĩ na mbete na nyina werũ aca so na kuja na utukwane na athuri neno ya kanitha ya bishop wow ndiĩ kanona ndũkarũe mbara ciumĩte thĩinĩ waku rũa mbara ciumĩte na nja no ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga na mũndũ agĩe na vision ya gũkinya rĩu harĩa Kivisho tũtaraga ũhoro wa kũ-invest. Otherwise mũndũ wĩna mbara nyũmba ndangĩhota kũ-invest tondũ kĩrĩa gĩothe ena kĩo rĩ akĩhũthĩraga gũcaria thayũ na nja hinya wake wothe ahũthagĩra gũcaria thayũ na nja ũrĩa angĩhũthĩra kũ-invest na gũbanga maũndũ ma kĩoneki gĩake na family ciake akoragwo naguo na kũuja akĩingatana na agĩcaria kĩrĩa agĩte gwake imagai koguo ndarĩ kũndũ atangĩthiĩ ona no muone atwarithĩtie ngari agathiĩ gwa shi rĩu nĩ dem shi nĩ dem tũbundithagia inoro Shiko Iwa kĩhũra honi yake nja nauma mũciĩ nauma gwake na gũtiuma no ndũ no kũigua kwenda wĩikara kũ no ndarenda ũndũ nĩ athũire gwake angona tũkĩũragia kĩũria kĩa nĩwonaga ta mũndũ ũcio waku wĩ ngoro-inĩ yake rĩ no tũrie mũndũ atĩrĩrĩ nĩ ũiguaga gwaku kwĩna thayũ matũcokerie nĩ ũiguaga gwaku kwĩna thayũ tarĩu ũmũthĩ rĩ nyumire gwakwa thaa 8 kuma hwaĩ ndainũka uma nyũmba hwaĩ tũrarĩ arĩa ndakwĩra mũkorobia-inĩ wainũka tũrarĩ na mũcemanio mũkorobia-inĩ ndainũka na nĩ athuri ndĩratigire na ndĩramatigire nĩ kuona rĩu ũrĩa kwanjĩrĩria na ndirĩ part and parcel ũraigania kĩrĩa kĩragũtwarĩte hau ndaigania kĩrĩa kĩrandwarĩte ndĩramera nĩ twathiĩ na tũratiga twathondeka thabarĩ athuri nĩ tũrathiĩ Rwanda acio a mũkorobia
acio amukondobia dikano ndanyita na chairman witu aratwira turathie Rwanda na gutire mundu ugakua mundu turathie uguo tarume guthoma maundu maria tuguka na guku twike dauma ri riria ndoni riu ni marehe ri to ni makeheagwo nie ri ndiratheca kwa nyina wa Waweru ndaigira kwa nyina wa Waweru ri dauma nyumba thaa inyanya why ndathie riko kwina irio kwina matunda ndathie firiji kwina kanyamu kahehu ikienda kunywa mutumia uria uri muci ucio ni amenyereire ni mukenu na nyina Waweru ni ahuragira thimu tondu nie ndimuhuragira thimu maita 5 muthenya nake ni ahuragira maita ta 6 akinjuria ni urire baba hei tunda riaku ri ndirakureheire tarirore hana ndinariga he matunda mau mangĩ tondu ni ria baba ngathie ngarikora ngenyura ngaingirana gwakwa thiini ukathie ukaria itunda ngaria itunda uguo ni kuga wina gitumi gia guikara muci ucio ndina gitumi gia guikara nyumba tondu kwina thayo mani hena muthuri utangeni na itha akoragwo nyumba ni gukorwo etoro kana hangover kimugia iginya ciana cieritwo moto guthambia mukera baba wanyu oimeja muthambie cithi Pastor Paul Kuria, you are a good mentor. You are a man full of high intellectual ability. IA. I'm Cyrus Geshira. I'm a Yoriori man from Muroreine village. Wow. Riu ri kuru ku ndiko Muroreine. No kwi mundu uraigua hutia mundu he handu imuhutagia. Ine man kushura ici turaria nawe. Hena muthuri wauga erwo ni mutumia wake oke akome gwitu na mekire uhiki wa kanitha atoke akome gwitu nake watu he murigo wana yo akombe wakale ndio acha kiyoe yo nikeo yo akombe kwa wakale boxing day kido ahiguri yoya aiga mekete ikiwa kanitha mbere ya Ngai iko ikiwa kanitha azo kwa ikio kiwa kero gakome kwa kalezi korogwe religion gymnastics my wife akolamu na mimi niko na nyuki na tunaaminiana sana ni Kenywa silent listener wonderful thank you Kenywa wonderful aigwa wonderful no cio wiramu ageithie jenga ni mutumia witu mekuramu amageithie na mena ni guka kugetha njugu karanga ni mehokanite aitheri ni ndimugunda Lamu ni kwega is a good place kuriororia we kuriororia kegwire hena SMS nyingi muno ntugucithoma tukirikiriria Alex Muthoni akirakara a ciringi 20 yeah ndo nakaba kurakara That is the bitter truth. Men should hold their ears. Respect that woman who makes you a man. Jeri akodogwetagwo magumu. Na Jeri ndakaigue guo out of anger. Auge oguo with this reason twathoma. Onyo ndo ha twathoma. Nigetha mahoya ma murumeri matikahingagiririo. Ati wakarinde kai wendo wa motoraga. Mwenye niko na yeye I married her na contract of 15 years. Na anizalie 2 kids then tuachane. Tako mwasi. That's highest degree of madness. No ndugimuria. Cukuru eno andu ni magraduate hii university ni athuka no akariri he undu mwe ngwenda gukwira na uthikiririe ni ngwira arume aria othe maratuthikiriria mundurume wothe urenda thayo ri ucarie tondu thayo ni gucaria ucaragio ni gucaria ucaragio yururite thĩ yothe ngĩetha nduka ya thayũ ndũngĩgũra thayũ wakarĩrĩ ndekire ũguo ĩ ũndũ ũkĩra ngĩthiĩ mbabu rĩ maĩ makarega kuma
shawa-inĩ rĩu shawa-inĩ nĩ ndĩ borehole gwakwa nĩ ndĩ itangi na njĩkĩrĩte mbombo ndagũrĩte kũrĩa DK arutaga wĩra pump kwa kũrĩa industry nĩ nene no mũndũ kuoya kara akie ahutie switch rĩ nĩguo bombo ĩhũre maĩ. It was a problem. Ũkĩona nĩgetha niĩ kũrĩa ngĩe na thayũ rĩ oima tarĩu ndauma haha nĩ njikaraga nyũmba ithaa rĩmwe nĩ ũndũ wa gũthondeka maũndũ ma rũciũ kanitha ndaingĩra ũguo nyambaga kũhũra maĩ ngacoka maĩ itangi rĩakwa kũrĩa igũrũ rĩ nĩ ndĩrĩkĩrĩte mũberethi wa gũita nja ũndũ ona wĩ nyũmba nĩ ũkũigua ngahoria rĩu ona moragia atĩrĩrĩ baba nĩ ahũrire maĩ tondũ monire nĩ responsibility yao ya baba no nĩ thayũ wa kwaga kũnegena ndwakagia nĩ ũndũ wa kwenda atĩ kũgakagia citio mũno nĩ harĩa wonire kanyamũ karĩa karatũma ũhiũkĩrwo nĩ kaũndũ ingĩka ngĩcoka ngĩrora ũndũ ũngĩ ndĩ mũndũrũme ngĩona thirari ciakwa cia thĩiniĩ rĩ niĩ ndirĩhũragĩrwo nĩ mũtumia tondũ ndĩ mũndũrũme rĩ na rĩmwe nĩ thire bata na ihenya rĩ tia gũtheka wa karĩndĩ koguo cina ũirũ au njikarĩro ngĩtua itua kinya rĩrĩa ngoima thĩ kana moko makũnjane niĩ ndikahũrĩrwo ndawe nĩ mũtumia gũcaria thayũ gĩcoka ngĩmenya ũndũ ũmwe mũtumia wakwa rĩmwe rĩ nĩ okĩraga tene either agĩthiĩ mahoya kana agĩthiĩ ngwatanĩro agĩthiĩ wĩra na rĩngĩ rĩ ndikũiganĩtie toro ndokĩra rĩ akoraga ũrĩrĩ wĩ mware nĩ ũkwara kũnyita kĩndubĩ mwena ũna cuka ngacikia igũrũ cigakomera ũrĩrĩ kaũndũ kahũthũ harĩa ngĩũkire kũnegena rĩ ndakava ngacoka ngokĩra rũcinĩ ngarogota nguo ciake icio arekirie kũu thĩ ngacikia kanyamũ-inĩ gatoi-inĩ gake gwitũ tũtũ to twĩrĩ ndĩgagũikia ciakwa na ciake ngaikia hau thĩinĩ kaũndũ kahũthũ mũciĩ nĩ wagĩa thayũ kaũndũ kahũthũ nĩ thayũ wacaria tigo kaũkaga wakarĩndĩ niĩ ingĩrĩa rĩ niĩ ndĩtigaga thani metha-inĩ aca mũtumia wakwa ti house girl kengwĩre njũkĩraga kahora o sinki-inĩ wa karĩndĩ ĩna thabuni hau ĩna kanyamũ ga gũthambia ngakumutha kanyamũ kau wega ndarĩra ngakaiga hau atĩrĩrĩ ndaikarĩrwo rĩ ngamenya ndĩ mũikarĩre ingĩkaheanwo kwĩna ageni magĩte ite njikarĩrwo ndakora iria nĩ rĩitĩkaga erorete ũguo wĩtaga nyina njeri aca rĩu iria rĩaku nĩ rĩraitĩka na ndangĩhutia tondũ ĩtĩkĩtie nĩ mũthu nĩ mũthu ng'ang'a nĩ ahe ciringi 10 nĩ mwega ng'ang'a na arathimwo kiri mũndũ wa bata ng'ang'a ingĩona andũ ta othe matũthikĩrĩirie mũndũ akĩnjikia kwanja rũciũ rĩrarambĩ kanitha yarĩrĩ ya kũreha mũtumia ũrĩa thondekaga kanitha na ocimani witũ ndamareha ngiri 25 agĩithio nĩ father mũtero andũ ngĩathimũra ũguo ningĩ mĩtambo-inĩ amũndũ akiuga excuse na nĩ ndathimũra ithuĩ ti ũrĩa waigua njĩre bless you kĩwakarĩ ayana namba yaku Marcus namba yakwa nĩ weno no akarĩrĩ nĩ ũnjikaragĩra mũno mũndũ ndĩte tawe mĩaka yaku ndake nayo niĩ Gooks namba yakwa nĩ 0723 90 58 52 0723 90 58 52 Paul Kuria na rĩtwa yumaga Paul Kuria Waweru kana Paul Waweru very good tiga kũhũra njikĩria marahũra tiga kũhũra njikĩria David nĩ ahe ciringi rĩu nĩ tũthikagĩrĩrio ũngĩheana namba mage gwĩka ũũ rĩ no ũmenye andũ othe nĩ ogĩ no ũngĩheana namba rĩu wone kĩhũrwo rĩ Kenya kũrĩ andũ amwe tũrabatara kwambatĩria hakiri nĩ ndakĩoya yaku ĩ rĩu kĩaria Inoro atĩrĩrĩ tũrerwo nĩ
tutiganeirie boy child ni twamirete ane mucie Eyo eta boy child ri eha boy child tindiganirie boy child ni kumeria ameririe gya tokea riri riu ni athuri kia inferiority complex akemena keaga tondu problem ira twinayo ri ni andu kwenda kuiganana na man kush no mkorwo mundu no amenye akinyaga ikinya riake you walk at your own pace nona gigakinya haria nginyite ri ni hurite weru very true very true ni hurite weru unuka nginya maru ukihoya nema ni university etagwo neurology ya guturia maru ni inu igiroka gwika uhiki wakwa wa mbere 1990 kweruhia tonda hikitie nyina 83 nderuhirio hiki 1990 ndawehuirie magumu no twakomire thimiti-ini na nyina ero gitukirira Ngai nigetha uhiki witu gatuika successful no hiki witu wathira ndatigirwo na thire wa 2015 na 2015 hende oneta kurio roria laici 1990 2015 utigitwo na thire atirere Mankush thaa 5 ina ndagika 36 ukwenda njike atia ni kipindi cha lala salama aturikirerie tunandika ta 20 ndikwendaga umuthi guthomera andu vaci nyingi ngwendaga kumathomera iyo imwe no makiria ri ni tia mukaguo nigetha mahoya maku ri metikirike matikahingiririe matige kuhingiririo ucio ni muthuri urero ni muthuri urero mutumia tutigakimurokera Juma mutumia tukamurokera Juma ni magoka tondu ni wamera tene tukamurokera Juma ni magoka ndari uyu komete sitting room ri na murume ari uririri ucio rera murume athie kwe wakarindi ri ni ukumahotaniria na murume guo andu ani mamenyaga wi muhiku andu ani mamenyaga ni uri muthuri Ngai Liverpool ni afungo era muthuri wetagwo riri Mankush Mwangi baba ni umwe ai mother and son yes ucio governor governor etagwo atia governor Jomo waithagariene riu Mwangi baba ungimuria history yakwa nake ri he andu mari nake crusade okeruta mundu ndaimono Mwangi baba ndakinia Ngai trana keira ona ira me Inoro TV ri program ino irehagwo ndiramenya uria retagwo ri uge waku ni ndiramwandikire ndiramwa that's good job that's good job yararuga masumbukia na ona kirindi ndiramutwarite gwakwa mugunda na ngamuthijira really ni mena brother yake my mutumia wa my wife na atumia mogithe kuruga ri mugire kai yo governor gona governor Jomo waithagariene ri he's a good man ijariga ni ngeithicio adingienda riu ri kengwiraga maundu nethikagiriria Mankush wira witu Saturday ukoragwo ari gutigira andu kindu gia guthia wiki ngima university magathia wiki ngima mathia wiki ngima ri tondu ng'ombe ri ndihunaga ekiria ihunaga yacokia ithagumia riu ithagumia riu hani kuria mararia then twauma hari kuma thaa thita nginya next Saturday makorwo huyu arajuria atiriri ndungata ya Ngai unaweza kuja semina kwetu na ni ndihagwo niho matendaga kuigua matiendaga kuigua ni urihagwo ona counseling ni wikaga na therapy icio cia kiko ni 4 ndagika 45 fair enough riu no riu andu acio matiendaga kuigua andu mararuta mbeca na ngithoma ri wari kibico ri matiendeithiri no ni marenda we ndimahecari tuina rwimbo rwaku ketu thiru ngurwa mbele kidogo ketu rire hanini thaa 5 muthikiriria ihandite wega na ndagika 39 kana thaa thita itigetie ndagika 21 mucio tugina utana Inoro FM ini wa githaa kia hutia mundu ni Saturday ino ni university no muthe twathoma ibuku ria First Peter chapter 3 hau muhari wa mugwanja ndo wa mundu tauma ku mitambo-ini sindio ndagika 15 ndagika 10 in fact tondu thaa 5 ikihanda na ndagika 50 thutha wa rwimbo ruru rwa Lucy Mwangi
tunasere muhotani umwe wa ciringi 10,000 cia Changamkia Na thimũ-inĩ ni tondu yaku. ni ona ngithaka Changamkia Ndũngĩrĩa. You don't qualify. Riu muthikiriria ndi moko-ini maku. Star ari agutumire. Uthikiriria thake ari agutumire. Star 236. Nimehokete ni man kush. Star 236 star 2 hash. Ana wake ni Karemba Mkurino. That's my guy. Where is Mike Njenga today? Mike Jenga? Yeah. He's my buddy. Oh. Yeah. He has not said hi yet. Wera Mike Jenga ri. Ge kana ri. Ndaringagira hao. Oh. Wakafete? Ngakaje. Wi mwega mundu wagathega. Oh. He's a good man onake. Ni ageithike muno. Nderi twaihura. Nderi twaihura ari oho. Nderi twaihura ri. Ari ona Kimure University. He's a gentleman and a half. MC Gacohe between nyura munoro guko nake. MC Gacohe no adehera mai mana die ndiranywa. Ndukunywa riu. Ndaigua ndanyota. Samai ni ndiranywa. Ni wakaniriro ngigiria kunywa mai na tio wagurira. Asa na die na ayo ni Gacohe between. Ni ona ndikoragwo na oru nawe. Ni ona Alex. Alex ni marketer witu kundu gwitagwo Nyahururu. Oh, that's great. Alex wa Inoro, asanti sana. Mitambo-ini. That's good. Andu hamukenirie muno hau Akanyau. Haria ugire athuri mahithe waganu wao. Ona ngikorwo we mwaganu atia tiga kwanikira kwanikira mukao. Ukimwiraga uromenya uria riu akoragwo ana. That's lack of manners. Isi ndio? Hata muracindana muoni uria. Anyway. Kamau. Kama daktari. Kama wanaume wako na akili timamu, those are very educative and information message. That's true. That's a fact. Daktari. Uona tongeinuka. Daktari. Uthomeire nyamu. Agi commenti wega witu. Nie ngihea gitio. Si ndio? Yeah. No, kama ikoje ni Professor Paul Kifishora kwiro uguri. Ai. Paul Kifishora. Liverpool ni mavuka. Asa no twebere. Ni daire na irato. Asa no twikire ati for 4-0. Na Leeds. Thikene ko ndikia turarekia. Turoka kuga bye. Jehova ile ole twariaku. Wewe monene waita. Tira irio gera ya nyinge. Wendo ngegetaririka. Jehova ile ole twariaku. Wewe monene waita. Tira irio gera ya nyinge. Wendo ngegetaririka. Jehova nire ole twariaku. Maweko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwereire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩũtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone honio.
kuraika gukanonjire onawe kwere nonjire mwe kirika kuya nonjire ke wendo gegetarereka Jehova nilio ritwa riaku munene waita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene waita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gĩthambe ciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩthambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wow egwa Lucy Mwangi kivugo kiuga atiriri ndahoneire kigongona yarwarĩte ndwari nenema yaremete mathibitarĩ ndahoneire kigongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku nacio cioho iria ndohetwo nĩ ngoma ngwĩre agathayũ ngaga mwĩhoko wakarĩndĩ kĩgongona-inĩ ũkĩgũra uga tiga nĩ andũ mathakaga na kĩgongona matoĩ kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya thoma message ĩno thoma message ũndatũmĩrwo wow amazing teachings Hyper C. We were once living at Kayole na my sister tulikuwa tunatoka huko hadi church pale mlikuwa Blue Springs wakati Njoroge wa Kibodi na Makobe walikuwa wanashiriki huko. My sister alikuwa naomba kupata mtoto na hakuwa anapata. Alitoa 50 bob na ukaomba, she got pregnant. Saa hii huyo mtoi ako grade 5. I respect maguta yako na vile you used to teach the word. I also teach it like today. Yeah, not you used, you still teach. I still teach the same. Wow. Na Njoroge wa Kibodi ri nĩarahingũrirwo kanitha mũnene mũno Thika nĩ Kĩengei. Oh, ni mutungatiri. Rĩu nĩ mutungatiri. Aha. Nĩgua. Thika. Koguo niĩ nĩ ndĩkĩara gĩa kũnorithia. Tondũ nĩ gũthomithia thomithagia. Nĩ gwĩka ũndũ wĩna ngoro. Na njĩre andũ othe rũciũ tũgakorwo kũrĩa
Bruce Spring, ti Bruce Spring. Nĩ twathamire Bruce Spring tukoragwo Kasarani. Tia kũndora ũguo ũrandora. Tutikoragwo Kasarani maternity. Nĩ stage ĩrĩa andũ moimagĩra ĩtagwo maternity kana harĩa andũ maingagĩrĩra mena ngari ĩtagwo stage ya maternity. Ũgaikũrũka nginya harĩa kĩanda wa Karami ũgathimwo mũguoko kũrĩo kanitha ũrĩa ũkororete. Kũu nĩkuo Joy Center twathire. Ngai nĩ atũteithirie na tũkĩhota kũgũra buroti itũ. Amen. Rĩu tũikaraga kanitha gwitũ. Kĩgongona. Rĩu kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya. Ĩnũĩ Jomo ũndũ ũngĩ. Yes. Nona offering kanitha-inĩ gwitũ. Tũtithiũrũrũkagia tũnyamũ. Nĩ mũndũ wĩrehagĩra kĩgongona-inĩ akaigĩrĩra. Ndakunja. Kunja nĩ gũthũkia mbeca cia Kenya. Ũkanyitĩte ũcioneke. Nĩ lack of manners. Nona. Agoka akaigĩrĩra na niĩ ndihingaga maitho. Nĩgetha. Rĩu ngarora. Nĩ kũragwo na rĩrĩ. Njiguaga atĩ gũtikoragwo na kanyamũ kau ga kũhothera rĩ tiga ibati nĩgetha itikagambe. By the way, njĩra kuona maciringi kanitha-inĩ gũkwa nĩ tene mũno. The smallest denomination. Yes. Karagwo 50 bob. No. But point ya Mankush yuma rĩrĩ. Gũtwara mũhothi waku kĩgongona-inĩ we mwenyewe rĩ ũgekinyia kĩgongona-inĩ ũkaruta mũhothi waku rĩ rĩkoragwo arĩ igongona ũraruta ũgatwara kĩgongona nake Ngai akarĩtĩkĩra ũrĩa etĩkĩrire rĩaũ rĩa Haviri ti rĩa Esau rĩa Haviri no togũtwara tu njuga togũtwara nĩ ũgatwara wĩna matanya tiguo wĩna muoroto ti wega kũhotha ũtarĩ na muoroto kabotige tarĩu nona mũndũ ũrahe ciringi 50 na ciringi 10 nĩngĩ ndarĩ nginya kĩndũ kĩngĩ you see nake niĩ ndingĩhota kũmwĩra thengio no Ngai rĩ nĩonaga ngoro muoroto uma kĩ kũrathima mũhunjia. You get me? No ndigũkĩte haha hothithie. No, that's not the intention. You get me? No muoroto wa mũndũ ũrĩa rĩ nĩ ũndũ nĩ aigua kiugo kĩa Ngai na nĩ kĩa mwaka rĩ kĩrĩa aruta rĩ nake Ngai no gĩciaraga maita maya either maita 30 maita 60 kana maita 100. No mũgũnda wa Ngai ndũteaga yũrĩ nake ta kũruta rĩu rĩ nake ũrĩa ũtekũruta rĩ rĩu rĩngĩ aga kũruta tondũ ndarĩ yũrĩa wĩna cio na ndanaruta rĩu nĩ ũnginini nĩ kuga nĩ gĩtũrũme gĩtarĩ matũ nĩkĩo gĩtagwo nginini nayo Bibilia nginini rĩ nĩ mũndũ ũiguaga no ndara understand rĩu hau Mankush tondũ Jomo nĩoka rĩ no mũthĩ Jomo twerwo athuri mũtĩe atumia anyu nĩguo mahoya manyu meke atĩa maiguĩke tarĩu Jomo ũngĩrora Jomo na nderu ici ithuĩ tuone nĩ mũndũ nginya ũtarĩ na mbia cia kũgũra kanyamũ ga kwenja wega nona na nĩtwacoka twathomithio twerwo waganu waku wĩta mũthuri tiga kwanĩkĩra mũkagu atĩrĩrĩ ta mũrakĩnongoreria kĩ ngĩũka nĩ ngĩiguaga kĩhunjia kĩu ndoka nĩ ngari-inĩ yakwa ngĩiguaga koguo kũnjokerera nĩ ta kũhana ta rĩu ta hena kanyau tũrĩko wa karĩndĩ. Mankush auga mũhane tũnyau athuri ĩkaga maũndũ ndũragirio no tiga gwĩka ũkĩonanagia tarĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ mwĩra mũtigekere mũtingĩhota kwaga gwĩka ndagwatĩre wa karĩndĩ na nĩwe ndĩrarongoreria ndikwĩra Mankush ndĩmũhete gĩtĩo kĩa maguta make we nĩwe ngũrongoretwo nĩ ũracokerithia na gũtĩrithia rĩ ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri nĩ ndoka ngĩiguaga sawa. Hi Mankush. Hi bro. How are you doing my brother? Nĩ ndĩramiss thabarĩ ĩrĩa tũthiaga nĩ tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa aca nĩ ũndũ wa ku-unwind no nĩ waigua gĩthomo ndaigua gĩthomo arĩ thengi Mankush ndĩna ciũria igĩrĩ ndagũkũria nĩ rĩhia rĩrĩkũ biũ tondũ ĩyo nĩyo nderetire nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩhia rĩrĩkũ rĩtangĩohanĩrwo rĩhia rĩrĩa rĩtangĩohanĩrwo rĩ no kũruma Roho Mũtheru sawa ũtanahonoka rĩ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ ũtanahonoka we wĩta Mankush rĩ nĩ kawaganu karĩkũ biũ waneka tũtoĩ no ndekaga mawaganu marĩa mekagwo tondũ gũtirĩ ũndũ mwerũ tondũ ndacerirwo wĩ mũhonoku na ndiarĩ mwega no mawaganu marĩa mekagwo rĩ tarĩu andũ ũngĩũria andũ arĩa twaikaraga nao Bangladesh
nĩ mwene ndandĩkĩtwo nĩ Njoki kũruga cang'aa. Haya. Ku anamisama. Niĩ na gũkũrugĩra cang'aa no ngũrugĩre. Nĩ ngũgwĩta gwakwa mũthenya ũmwe. Jaca. Ito no agĩtigire rĩ. To kĩnyoni ũrĩa kĩrugagwo rĩera hagĩre. O mamu wa boy ndingĩcokera. Nĩ kũnyonia kũnyonia tondũ kĩrĩra kĩu kĩrĩo mũtwe. Ndingĩcokera. Agethio Shiro Kiama. Ah, she my baby. Thank you. Na Shuma very smart. No atumajererwo ndagĩkwĩrorera TV-inĩ. Shiro Kiama. Geshohe Maina GM. Hena mũndũ wĩtagwo Felix Mwai. Igeshane. Namba yake nĩ 0726 ikarigia na 041. Cio muhotani witũ wa 10,000. Wow, my god. Arucio mutuli na shilingi 1,100. Wow. Na ndoka na 10 yakwa. Oh, na nini uko na 10? Cia changamukia Chris. Okay. Karibu. Asante sana. Asante sana. Nĩ twakena. Ona uhoro waku guka warega gutuikaria ri. Yes. Twina wakadiri ni twagoca Ngai. Amen and amen and amen. Oru no amenya ru ni ndainuka. Ndauma guku ri nyamba guikara wabici gwakwa. Ngathondeka maundu maria ngathomithia rucio. Ya kule matanet. Gathomithia Joy Center. Kule Kasarani. Na ni mwageithio muno ni Cibo wa Kasarani. Cibo ndikomukira. Acha de marata. Na behia baingi muno Kasarani. Na utakogeitheka ningi anjethe. Acha. Ndageitheka. You know kĩgeithio cia OCPD ndĩ sawa. Ndageitheka. OCPD murata wakwa kũrĩa Jenga. Akũrĩa Karen. Na mutumia turonete online akĩmendagia bangi. Au nĩ arendirie kĩrĩa. Arendagia cang'aa. Acha nĩ araneanire rĩ. Nĩ araneana customers yake ciothe. Nĩ aratigire. Amaneana watu wa bagi tuko wapi? Na maroiga hey. Na mama sivo marakura maitho riu na thigari. Gwira kaundu kamwe gatangithira indo imwe ri. Indo imwe ni gutimwo itemagwo no ndungihota gucinina. Taru ndungitire thigari ingihota kunina bagi. Thigari ingihota kunina cang'aa. Thigari ingihota kunina njohi ici cia hivi. Itikethira like completely. Acha. Ikoragwo ni decision ya mundu. Ni decision mundu ameka. Ungituika useless, uthia kuri indo icio useless. No ungituika useful, uikaraga na andu mena kirathi. Sawa man cool. Thank you. Ujomba ndashagira. Nigumitim, ndikiende thire. Ndikeria ngakwena mande. Happy new month. Twekira mweri mwerũ wa February. Kirathimo kia Mankush. Jomo gwenda gukwira January ni ya commit suicide. Januari ita. Januari na kainde mwera thikiriria kwa haria hothe muri cokeria Ngai ngatho. Januari ni ita. Tukana Januari ĩngĩ 2026. Tukona Januari ĩngĩ 2026. 7. February tumwire welcome baby. Tumwire tulae na Januari. Leo niko kwa kija welcome. Tunedugata. Tungatari bisa. See you mudikereria we love you.
mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakuo na gũtũũra kuo ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ na ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngaikia no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete ĩno thiragĩra o kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra o kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra o kĩgongona-inĩ wega wonekaga o kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Njomo wa Nyabira menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete All right, thank you so much. A good one. Oro ukiri mwega na ndeto ikiri njega oro kuga tu. How are you doing kuma o kwirigana jitago Njomo wa Nyabira na gicokie ngatho kuri murugutu wa karidi wa Ndeithi o ndumwe na Post Paul Kuria ni andu a gutwarithia wega thiini wa tabarira ya tia mundu ni matwarithia wega na githomo kiega kina cama na ndereti njega. Thank you so much turagai muri arathime na Ngai wa muathi na mbere kuongerera ugi muingi muno makiria murugutu Post Paul Kuria ni ni ngutiite hakwa personally ona ni uguo ni ngutiite na ngatia maguta maku baba itu tora miaka mingi nguonage ni gakigua wega. Amen and amen and amen and amen. Atiro tangaja rune nani ndagiuka ni gaturacũrie twi hamwe kuma kwirigana ni ngumizite hakwa personally. Mimi nimemiss wewe msikilizaji wangu. Tele na muthenya wa Saturday tisho no kamwiri kidogo rĩrĩa mũndũ agithia ikũraga maũndũ mangĩ mahane kaga igua nĩ wa thukio oro kidogo. Bas
Ndithagaja umuthi ndereti ikire mwaki ndeto ndina cio njega oro kuga tuthimu cio kone ko tukirorerwo ani my producer ndo mwana ndwa a technical ni mako turera muturorere thimu citu nigetha tie nawe nie nawe tikare tukiaranagiria na mwena wa SMS tukiri hamwe andu akawaru tui hamwe ro kuga tuko pamoja tena sana nie na mabosko mami yae tuka nigetha turacurie tui hamwe breda ya tanaria ndeto nyingi itikira twabirie tafahari ya itu officially tondu we ukiri wa fata au sio? Good one. Thank you. Adisifu si wakasarani jamo walega ngeithi ciake niki we. Tita icio ciaragio. Kugira mitambo inenie. Tanyamasa. Vilivyo. Tobia tafadhali ito official. Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha cia ngwethetiega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondu ikire heu Ngai ndo ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega tituke ngoro Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana Nejo Mwanyathira na Bosco Ruengo Jackson Solo na kweli wendo ni muthaka wina mundu mokwendete jiguaga jiganĩire muno ironda cia ndari ni iroto akiriko na kweli wendo mawe murio nie njetagia munjunganeo Kakoria nyumba tore nake no tatwana twindorinya utanyare abatie kutio ngatu cia mwiri ikambururuka Shiroe Maito ni anjiraga murio hau ndukarekia papa giki ni kirathimo kia nyene warekia ni ukaria undirie Kwari wenda mawe murio nie njetagia munjunganeo Takoria nyumba tore nake no tatwana twindoroinia utanyare abatie kutio ngatu cia mwiri ikambururuka Kinagai Dawa munene Andugagira kakena Edukia inya ndinako Nyumbaga bangage gabange kakovi andu ngimiona iratu Na kweli wendo mawe murio nie njetagia munjunganeo Takoria nyumba tore nake no tatwana twindoroinia utagia aria abatie kutio ngatu cia mwiri ikambururuka Athiakae Eitageria charo Rusias pastries Ega keni ageni Eto ketene wa mwanya Ebeige njiguwa gatango kwa ngoyorerero ndikirendo Ukango ibate angai Na kweli wendo mawe murio nie njetagia munjunganeo Takoria nyumba tore nake no tatwana twindoroinia utagia aria abatie kutio ngatu cia mwiri ikambururuka Mami Ajianire Naona gaje Ufane uiguaga Uindathimira gaka Giko na mutino mbere yako gatharena niguguturira Na kweli wendo mawe murio nie njetagia munjunganeo Takoria nyumba tore nake no tatwana twindoroinia utagia aria abatie kutio ngatu cia mwiri ikambururuka Kiombo Otava ikwero atia
tũkũnyite guku tũtũre nguru mwerigwa mende wekĩgwa gĩako kĩa mũirũ ngoro yakwa nĩngĩrirongĩ Nakori wenda mawe mũrĩo niĩ njĩtagia mũjunganeo Nakorĩa nyũmba tũre nake no ta twana twĩ ndoro-inĩ Utania arĩa batiĩ kũhutio ngandũ cia mwĩrĩ ikambũrũrũka Kimwe Warimũ Ũrĩo Trident Insurance Ikũkagũra na ngurarie Twe baba tondũ maitweho Nake tweceria kethiri ũthire Ngai atũrathime tũtũranie Nakori wenda mawe mũrĩo niĩ njĩtagia mũjunganeo Nakorĩa nyũmba tũre nake no ta twana twĩ ndoro-inĩ Utagia arĩa batiĩ kũhutio ngandũ cia mwĩrĩ ikambũrũrũka Yawana Rwengo Boye Wangaito Ndoragire gaka Iko shama shama Yawana Rwengo Iko shama shama Yawana Rwengo Kweri ni shama shama Yawana Rwengo Badi gaito Alikoroka ya totaidia Oigai Kureta mama Washington Jimodo Wangasungura Kikiugate amina de wasi yes Solo Thank you guys Nade wazi yes Good one thank you Ribora tukinyiria wega dakika na 12 ire ihitukitie Tha thita acia kiroko gukucagurite ni station hakuhe nawe Naguo mucino tuginotana Inooro FM yakwa nejo mwanya thira likisonga nayo hadi tamati Thema mitambo-inĩ nĩ ngatho cia mwanya ririkana atĩ rũciũ rũcinĩ 100 nĩ ũkanengererio nĩ ndungata ya Ngai mũtũri wa mũirũ niĩ wakwa nĩ mũhũthũ mũno makĩria nĩ gũcokanĩria point ciaku ciothe ririkana nĩ na 10 rĩaku ciringi 10,000 gũkũnengeria itanaumĩra haha kũrĩa nĩ gwachangamkia Chris star 2 36 star 2 hasha cokia ciũria nyingĩ iria wakĩũrio kũndũ kũu cigimanainie na Inooro FM nĩ ũhĩgĩrĩire by the way nĩ ũhĩgĩrĩire tabarĩra citũ ciothe ũndũ ũmwe na memerekia aitũ othe nĩ ũmwe koguo ririkana wacokia ciũria nyingĩ biũ ũkongerera point ciaku gũtirĩ point ĩno ĩmwe ĩkũrĩra ciothe cikaingĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe gĩa changamkia Chris nĩgetha ũkĩnengere mbeca ciaku ka Januari gaka karathiĩ kũinĩkĩrĩra kainĩkĩrĩra rĩu nĩgetha Abadhi ni nyini kiriru yeni muda kiri aya tarehe moja Januari kapededi mededi vilivyo haya basa jamoni aje kofidi tena sana ni na thayo mwingi muno makiria ucio ni maina waku ma LD hamwe muno jamo happy new year to Steven Kago akirikuria mwena wa Amani Exit Kahiro Aya, thank you. Muridhisha maguka digital ndakuona kiri mwena wa Kirinyaga gatyo twi hamwe muno makiria jitago Michael Degwa aka waru kuba barabara-inĩ rungu rwa muti enyama Shakaki primary twi hamwe muno makiria jamo yani raporo cioko kuri my neighbor wajehia ni na family yao yothe ni gutigwo ni mami wa Margaret wa Bui kana nyina wa Wangui kuria Blue Gum Reverend Father Patrick Waweru ndamiona iyo iko tu sawa jamo we mwega ndi mwega muno makiria tuthanetie nawe ngatutingitikira gutiga barabara oro uguo tugutwarithania wega nginya cikihanda wega thaa cia gutigana haya muhujia Mwangi wa Macembe kiri kule mwana Githabai akijira jamo twi mitambo-inĩ wega ata wega riria ni bacora iria gikuona kijanya mutu hamwe muno makiria make Ryan
nake twi hamwe muno kariki musovi wa kathambi jathimana kirikore mwana wa Rubis Fry over Ana dada ni mkugine da kuona ona amego jogu akibirigwe ye mwijirisi original ole akua mwena wathubukia iri githerie mwena wathubukia wega ta wega basi kishokereria atoka tuna bena tafarira itu otothia na mbere na gucekerwo thimu citu thai thita kahitukia rika ni 15 ucio kuingira mitambo-ini etagwo Sister Winnie tumaisha sama songe nayo Sister Winnie twakana wanairutia Woi kuona liroti gokora Niwe ndirona kana ni korota Mwana kioyo neke wacokera Kane wandigire no kehikania Niki kiegoronire hare nie Kae hihi nie ndera karagiro Kae hihi nie ndera karagiro Leo nie no tomaisha shama Njema netie na waigego riakwa Njoyora igwake waru muno Tondo waigaga tendiko na mwene Shamirwo rira mathire mutwe Niguo ndaiguaga we ukiherithia Niguo ndaiguaga we ukiherithia Saimo wa Matiga we wa bata my brother Mathara maingĩ wanjĩkaga Irumi ũkiugaga ndirĩ ũndũ hana Mbara ya heho ĩrĩa wahũraga Ona ya mwĩrĩ ndĩkariganĩra Irima rĩrĩa we wanjikirie Tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo Tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo Rĩu niĩ no tũmaica cama Nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa Nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno Tondũ waigaga tendiko na mwene Shamirwo rĩra mathire mũtwe Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Como contractor Mosa gaitũ ũrĩa Kayole Junction Ndũmĩrĩri nĩ ndĩranyitire Atĩ nĩ ũrenda kuona mwana waku Mĩaka ĩtatũ kuma watũtiga Kaĩ wĩciragia rĩaga mahiga Eterera kure nyeki ĩkũre One gĩa kũrĩa ũkamuone na afya One gĩa kũrĩa ũkamuone na afya Rĩu niĩ no tũmaica cama Nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa Nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno Tondũ waigaga tendiko na mwene Shamirwo rĩra mathire mũtwe Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Tũigire ndarega tũcokanwo Atĩ njĩrwo we nĩ ũkwĩruta muoyo Nĩ ta ndakaĩ agĩire goro Ithe tũigana ndweherie gĩtango Tũmenye marĩa we wangereirie Ũitũrĩ na kana gaka gakwa Gakora caitani agwetereire Sister Winnie wanairutia Woi kuona liroti gokora Niwe ndirona kana nĩ kũrota Mwana kĩoyo nĩkĩ wacokera Nĩ wandigire no kĩhikania Nĩkĩ kĩegoronire hare nie Kaĩ hihi niĩ ndĩrakaragirwo Kaĩ hihi niĩ ndĩrakaragirwo Rĩu niĩ no tũmaica cama
nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjoyũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Saimo wa Matinga we wa bata my brother Matharao maingĩ wanjĩkaga irumi ũkiugaga ndirĩ ũndũ hana mbara ya heho ĩrĩa wahũraga ona ya mwĩrĩ ndĩkariganĩra irima rĩrĩa we wanjikirie tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjoyũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Como contractor Mose Gaitũ ũrĩa ũkayore Junction ndũmĩrĩri nĩ ndĩranyitire atĩ nĩ ũrenda kuona mwana waku mĩaka ĩtatũ kuma watũtiga kaĩ wĩciragia rĩaga mahiga eterera kure nyeki ĩkũre onegia kũrĩa ũkamuone na afya onegia kũrĩa ũkamuone na afya rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjoyũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Roigire ndarega tũcokanwo atĩ njĩrwo we nĩ ũkwĩruta muoyo mĩkandaka ĩagĩire goro ithe tũigana ndweherie gĩtango nomenye marĩa we wangereirie ũitũrĩ na kana gaka gakwa gakora caitani agwetereire agagũcina ũcure ũtuĩke mũhu agagũcina ũcure ũtuĩke mũhu rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjoyũraigua kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Haya Sister Winnie wanairutia Esther Mbomba ũrĩo Abu Dhabi Deuri wa Nyambura Geithanĩria Mĩrera Naivasha J Kings Upcoming Star Wakwero Studio 56 Geithiria Matomax na Alicente Shiko Baby Kairetu gakũrĩa gwitũ Kieni Good one. Thank you so much, Sister Winnie. Tumaisha chama. Utubia tu akwĩrĩhĩriaga by the way. Auge na mana ũgwĩrĩhĩria mũndũ mothe aneko nĩ mũthuri wake. Wa ikuagĩta movie. Rajira twĩtetanga ũguo akajĩra jama mũtumia no agĩkirĩrĩria maũndũ maingĩ biũ kamwĩka kĩũndũ we agakira ũgeka kĩũndũ agakira
kamuhengecha akakira atiriria agatua kwirihiria hata we hautapenda baada we hutafurahia metuane mali kaneruo no riria kiundu kigukunuka agutariria kuma riria mwambeneririe na kemodo mara mothe okoretwo kimuhingica agutaririe one by one aririkanaga nginya date na time na haria mwari akwira rikana mweri 12 1992 ari na nguo ndune ukije kona nona ngiamba gukira mundu rume kuriganirwo ri kumirekeria ni amirekereria bas atindo tagaja thimu cokoni na kirorwo oro wega ndaigo mundu gituma ikondego waru na muigua handu fundi wetu wa mitambo anajaribu kupambana nayo kiwa sola ikiri kule mwana wa kwanya kinyua akoniko ndani tena sana. Good morning Njomo, good morning Njomo. Sasa simu iko chonjo sasa. Niko giathi mushaku imwe igire ithatu nigetha tuko tukibonga bonga nawe au sio? Mwalimu Muigai wa Mwagi kirimwana wa Sipiri ajatinde tena sana. Tumagali dumatu ya hamwe ni nawe Jomo tutigukurekereria hatuwezi kuachilia au sio? Tukikana dhimu shikie leo ni simu iko on, hebu pambana nayo tuone, hebu piga tusikie. Haya basi. Inoro. Jambo. Jama. Good morning. Hello. Jambo. Kwaro atea. Niĩ na thayo mũingĩ mũno makĩria nanga nawe. Iye na oru. Na niĩ ndi ũrĩ ngwaria nawe. Ũraria na Jenny. Yes. Wakuma Githurai. Githurai 44 45. 45. Good one. Kwero atia kundu kuu? Oko no rio riria ri bururi-ini. Yes. Rio rite kundu guothe no Ngai witu akirio gitĩ-ini maundu ni mekwiiga. No nginya Ngai ndatũtiganagiria. Kiri hega. Saturday ndwari kuo niguo? Ndiari guku muthenya wa Saturday. Na ndo maundu matiganite. Okay. Yes. Tikire hamwe muno ma. Asante wega. Thank you muno. Thank you. Tugutwarana wega. Thank you. Thank you. Asante sana mudugu tuo wa boy wa Koigi. Gaji mutu hamwe muno makiria wa boy wa Koigi. Makanisa masinyani. Giredia mudugu toki Gati Stefano. Tamania nake na hau ambie tuko salama, tuko pamoja tena sana. Maundu bonago. Aya basi mudugu tu Dr. Paul Kivisho na riboro ya by the way. Shiraniro ciaku tamu tena sana. Na hebu tusikilize ni moto. Kisho kreria rithi mushagu kwa kuasio the hamu tukirana welcome. HSC PhD DYO Gracias kura buru gitu Dr. Paul Kivisho. Kai monyo bine dako hoya Ohewi hoke kutawa Yusufu Ohewi tekyo tawa Danieli Na umereru tawa Ayufu Toroga miewe gata
mbeca nĩatodoiraga karemwo nĩ kwaria ĩndĩ wendi waku arĩa atongorie ciana cia Isiraeli werũ-inĩ Enoku akwĩhoka wenda kwire wamwambatirie gwaku igũrũ ma na niĩ ndakũhoya ngũmenye wega nĩguo ngegwatĩra kĩrathimo ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja hoya uwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani wĩhokeku ta wa Nuhu no kirĩrĩria ta wa Iburahĩmu na ngoro ya kwĩrira ta Daudi nĩgetha ngũkenagie Mũnyũmbi ũhocoka ndũgamia Mwathani handa wega gĩtina-inĩ gĩaku hitha mathagu-inĩ maku Ngai hote gũtorania mothe ma thĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja hoya uwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani Mwathani ũkĩndathima ũririkane ndungata ĩtagwo Mũgĩkũnjo nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũririkane mũndũ wĩtagwo Jacob Studios nĩ tondũ wa ũtana na mataro megiĩ ũini Ngai aromũrathima mwaramĩrie mĩhaka no mũtware kũrĩa guothe eriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa baba witũ na rĩa mwana na ithe witũ twahoya na tũmatikia amen ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja nakũhoya uwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Moto kubwa 08 Wasio MK Maindi ya mbere ya onjorie kĩũria ambao yoherie maĩthiĩ ngeoge na ũndugĩre gacai na matumbĩ hote kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire injoĩ nĩ ũraigua ngũhĩtĩirie mũno tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida no nĩ ndagũthaitha ũtananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole Maina wa Deep Waters kũrĩa Ngong'u waigua wega hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja nĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretire ũteithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ ũteithio ũngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimwo hana kwini Sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya ndonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji Nĩra muma thutha na itekũria kĩũria ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole ĩkĩũke ngĩhere kana nĩ atĩa John Mathias ĩkong'ugwo DC Wakinyara njĩra ndĩigwe ndĩ mũciĩ naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini na mũrioro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩrona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndĩramenya ndĩgĩterenge-inĩ hĩndĩ nĩ njĩke atĩa na nĩ niĩ ndere ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole
Kaneko nina ngirathi ya waini Nendera ruteto igoti na irato Aranjera toro ne wagutaithania Ona kenda ngiaga thina ingi muteithia Ndageria kumwira ndi muthuri wene Aria urara na mwanga muwe Na tondu ngiri na mwiri na thakame Au ndugu kiongano kionguga pore Ndire mwaga nutigane thina moru Na roeru nagero aria otho Ndiro na andu agukwira wero-ini Kavandane gwake ngoka kuga pore Ike mwerere Kana ni atia mutheka nyote Chwa Osio MK Waziro Moto kubwa Shwa Oka Maina wa Kibiko Gas Ehare Angongu Endelie Bio Nevena Mor Dini Asante sana. Good one, MK Viro ne mani dide mwaga ni we. Atiri. Ndo magire mahane kaga o ikora runo igirire geterega ine. Ana korono ta MK Viro. Oguo ugika. Unafanya tu hivyo du. Hadi gwetetera kabora leja. Kesho utasamehewa au vipi? God, rwa MK Thiro tukinyiria bega ndagika ni 17 gaci hande bega thaa 7 cia kiroko kucagurite ni ceceni kwi nawe mucino tugino tana Inoro FM thimu cia kone cia kiagira muthenya wa umothe kana tuko wa umothe koguo reke twirane welcome nyamuthakira rwimbo rwa Joshua Kamuthamaki oya makara sawa mimi nitakuguzia ukitisha mimi na kujenga ngiraga ni rire makora rothe ningi makiri kuria mwena wa live ya Inoro FM pia nitawatambua na mtu kutoka Amos Mine ajaja mwanake I'm getting you loud and clear na kijira kuria akiri au sio basi unake agethi ningi maundu makire orosege munege jini ameenda akisha na maana akaenda na mitambo yote tarudi hapa hai njomo kumamwena wa Kariamu kuria mwena wa Alkarauzo ni gashara shara creator na ke mudu to jinna gashara magide ke jomo kawe stay hamwe muno neso ni Johnny Gare wahe good morning jomo this Sunday ni mitabu ine muno makiria ose mudu wetu akaishuru Samuel tijimo thomera Samueli wakeli 14 kumomo hali wa mbere kinya wa 5 sawa nitaitafuta alafu tajua ni namna gani au sio gigawa sola yoro lege how are you doing my brother niko fit tena sana mudo samani na mudo to mwagijogo agaitheke muno makeria mwire mimi natambua tena sana makamano wa kirere na JM Menge nyinyi ni mabishte wangu tena sana na inyothe ala mukoro mutute matu ya mwanyu ati twarithagia kana tukaumagaria nduma aturi hamwe muri andu afata hai shohi oti shohi one jomo no gutireta kuria mwana ona ria shohi no gwitika jamu I'm watching you live and clear thank you aya we wagitia ribo ra mundu gwito Joshua Kamuthamaki ri na kuguzia very fast oya makara Eto Kamuthamaki Orike kuo Yini danoga ene gutumana Amunda tumana mwirana gateni urimo Nikimwethaga ene ndekumenye Nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya
ndarugamia icera ria gwakwa orage mutumia iromo ihana kirima na ndorereria inyenjere ndeto iroti nibyo gukite kuhura makara oi kiwe makara mawinoke na bia cia kunenda igania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero jogona watheka wa maito dongo akaraja kabro ninyendagwa kwa mutumia uyu nanokio ndahikirie wambui twake mucii nayo gitioka mukinyoro ngarigo kana wendaga ndi mutengu ikie akagatuka ingekaingura ndairaga ndigikeno ndirare mucii rimwe nyonaga ndikahinganie nisevu mucio wakwa cura nona inegene oi kiwe makara umawinoke na bia ciaku nindaigania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero sikenothia ngaitheria toni wa padasteka ona karaja wadungu Knoxville kirwara ora niendute niguo ndobore urura muringo kadua go biribiri na tumaburi tukuhurukwo niguo tumunyati thiteji ndathondekaga nenyora takwa yokikaiganduka ndukana kirendo tutija mahurukage nituthukitie mawira maingi nitwitariro cia tumia magate micii oi kiwe makara umawinoke na bia ciaku nindaigania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero menya ikoma no andu ida tuire twa ni te uthagira akiri nenyora takwa imuka kuhura tigaga imiario mingi na nyina wa ciana uyu no tume yote makaburu ndugire makundi kabwere ndungimurega oi ke makara umawinoke na bia ciaku nindaigania oi ke makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero Jamna Mazeras Wakane Kawes Mako White Fashion Sticker Lukuni ya Moko Shoka Muthamaki, good one
asante sana dakika ni keda ngatha cia ndewega thaa ni mugwanja cia kiroko Mwangi Njogo ni thank you so much amenifikia na akaniambia Jomo la Sunday ulikuwa wewe mimi nilikuwepo lakini sikuwepo hapa akijira githiria murugo tu Professor Paul Mwangi Kivisho wakamano wa Kirere mire wa Kanyajara dama wa Karatu murugo Charles Migwi akirikule mwana wake huyo ijoro wake huyo nake kaitheke muno makiria sawa Mwangi muku masharire mukurino asiothe makigeitheke sine mundu gwetwo Mwangi Njogo kirikuria Ishaga Chiru to Westa. Thank you so much baba yangu, mimi nafurahia tena sana. Ninaona mshini ukitikira ukigira tusikie ni namna gani au sio? Haya haya njomo muna akaria mtu maneo. Thank you so much. Moderate tihana ati ndakuletea idhali ligini idhali tu liadereti au sio? Tuko tukibonga niye nayo kubo muna kari bangi north mzee karaoke de metabuine muna makeria jemotha kira ribo rwa ruthi wa mamu sawa ukitisha mimi na kujenga makorona mwitakoragwo namo ukitisha na kujenga jemotha kira ribo ukadirikana rwa Julia Lucy jemoro muro Katoliki itakuja imujiani sawa tijo ya mshali arakuria ndugathakire riboro wa ndukareke jeterere muno tinie getagia riboro ni buru gitwo akamano wakire no jira jamo ribo rurwa ndukareke jeterere muno miro kuhakwa ni rujakaga muno maito witu mundu gitwo wa kamano wakirere jamo rwa idethi wa irimu ni rukujaka asante sana icio thiko gisikira thini wa playlist nigetha ukitisha mimi nikujenge tu ndio pia ufurahia au sio hapo ni chonjo haya Timra Shoria da shadhiria kugatamania muruto John Shi kiga makitaraj jo ajao mavege just dabu how are you doing all the makiriko ya Timra Shoria makirike muna makiri babake vini pia ako kwenye mitambo. Haya basi. Hello, good morning. Hi Jomo. Niaje. Yeye menge mlima totally molo. How are you my father? I'm all right. What about you? I'm well. Why you are a long time ago? I'm blessed of the Lord. Let me back home up to Kenya. Sawa dadi. Oreo kwa Jomo. Ndio kuonea hadhini. Wega tawega udira no kora dira kodera kodo kugeka kwa house and double dingi no wothiaga ogwo methere dira wora digede de mondo ra de monuri ra witu one hu igede geda kwenda tego ko ni joke turu oke to ga thukura ni ndutaga mothe ni nginya wa kuruga riwona ni tauge ugotira gucoka gucagura one hu wa isire-inĩ reke rĩu tũnyihie hwaĩ yes rĩu mũndũ gwĩtwo Njoroge wake huyo-rĩ na Mwangi Njogo-rĩ yes na wa Kamano na mũndũ gwĩtwo Lucy wa Ciana na mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Hirũti-rĩ na mũthuri wĩ gũkũ wĩtagwo Peter Mwangi Macharia-rĩ yes na mũndũ gwĩtwo ithe wa Gladiator yarĩ Moro na mũndũ gwĩtwo Pastor Isaac Moro na mũndũ gwĩtwo Hira Studio Moro nani wa Moro-rĩ matije uketwo akirerie mwaki wa racoya nginya ruci nginya cie one hu chonjo Jomo chonjo baba yangu kabisa asante wega basa titagaja Jomo eki waturite no wakurakaritie na mathuri uria wakuruitwo gutuna wapi Meru ule mjamaa wa Meru ule alinifanyisa kazi baya sana. Alaino. Jomo. Oyo nie. Mambo bwana. Jambo baba yangu. Asai morome na hata. Kim boko wale noe. Ateno. Kim. Kim habari ya baba yangu. Mzuri sana baba Shiro. Nilikuwa nafikiria ni ule baba mwingine ule wa Meru. Ni yeye unaongea naye bwana.
Adhari nasikia road clear Inoro. Asante. Toka asubuhi. Nimesikia hiyo mzee amesalimiana hapo akamano. Unisalimia the King Kigoso. Yes. Unisezea wimbo yake moja Osana. Ameimba Osana. Yeah. Sawa. Na wewe toka saa 11. Kabisa. Inoro ndio imeshika. Thank you baba yo. Yeah. Asante. Tiro tagatite oro wega deka ani ithatu ni shihade wega thashikana. Shihade wega athani mugwaja. Vopo. Dereti tena gikoge meigirira. Halo Inoro. Mwanya thira. Ucio ni. Ucio Michael Ndegwa aka waru. Na komisi monai. Dagie daddy. Na riu yes. Kiumia giki reke njuge na to kiumia giki ndi ta mweri uyu nikoretwo ndi itakuigua wega kuguru. Pole sana baba yangu. No ndiragikira indo iria nderirwo ngihuthire ni ndo ndirakihuthira huthira baba itu. Na muno githogithi no igua githogithi. Ya kugatha mekiha. Nikio ndirahuthira Iguka wega. Gathecetwo ni nyambo cia thigari na kuria mastoi-ini Kariceni. Pole sana dadi. O 2016 riu ni gathina kacokete. Niguka wega. Riu yes. Mundu gwitwo Njoroge huyo na macharia mukurino wa Kamano Police Chema. Use waciana Mwangi Njogo na Masekarabu anga ni acungire biu. Mane ndiere mwirigite. Na Simon Maina Baba Koi na Kafore Daniel. Mundu gwitwo Jeia Menga ni ndamuigua Jeia na Jeride bani akomete. Mundu akangeta niwe wakurakarĩtie. Ni ucio wakangeta. Mundu ucio ni akwendwo atuike mundu mwaria ma woko ni kanyamu kau akurehagira ni rwariaga kiria kwenda ni akunengereria to uo tutakundutithia wira muru kuhoreria thibu na Njoroge Mutetesi na mundu gwitwo riu acio othe ni moke yes tukorwo twi hamwe no thayu ucio ni Michael Ndegwa aka waru nginya YouTube ni twi hamwe muno. Asante baba yangu. Thayu ayo muingi na niguga thayu wa Kristo urotuikurukira ithuothe gicokere tukire thino wa dereti itu ya utuko wa umuthi nini ihia riri kuriri utangiohera mundu nini ihia riri kuriri utangiohera mundu nini ihia riri kuriri utangiohera mundu. Hello. Jambo sana. Fiti sana. Jeta kwa Ikoni Junior. Kijana wa Nyandarua. Nyandarua kuko vipi? Nyandarua kuko poa lakini saa hii niko Kericho nikielekea Kisii. Ni matoka ya tunyanya ku. Mali ya tunyanya. Kwenye mdo wetu kasara wa Kericho. Yes. Na family yote ya mwaniki wa Rufia. Thank you. Asante. Basi turugiitha tuciarite wega ni tha mugwanja cia kiroko mathaa uramenyithio ni muikari Meru. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro ni kuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe. Korotonga negukira ingiri gitonga Korotonga negwituma ingiri ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike
Mogera na ndirathikiriria show ya Racoria na Njomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM.
Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku. Bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe,
tegemeo letu. Asante wega aria the mwendete kana makenagio nĩ nyĩmbo cia Katoliki ina imeguza ndipo. Ndiwe nguvu yetu. Atire. Tumaini letu tegemeo letu. Tegemeo letu. Atia. Tukutegemea peke yako wewe Mungu wetu. Ati tumsifu Yesu Kristo milele na milele daima. Ama hujaji wa imani pamoja katika sala. Ati. Ya basi turutagaja. Natukinyiria wega dakika na 13 turi hetukitie thaa mugoja cia kiroko. Thank you so much. Nitukorania ni hitia ririkuriri eti inene muno utangiohera mundu tukiuga ati kana mwiki hiko-ini kana mwendugu-ini aca onoko no murata ni hitia ririkuriri tukaitoranirie ati we uigwa moda kwera die mane ndakuohera no kae ndikariganirwo ndakuohera no ndikariganirwo ni hitia ririkuriri gituma ati we ndukuohera mundu muciako ciothe ikire oni ukai tutere tage ukai tubonge kujeni tuonge. Steven Kago, thank you so much. Hai njomo thina tiba thira John de Matthew ruke guka ucio ni John akumwe na wakabunge mwena wa rari. Hello Inoro, good morning. Hello, happy wapenda nao man. Kiri ni hega. One. Gutie na ugie gitagera dere sina ndaigwa muthuri gwetwo Michael Ndegwa kana waru no ngedorera rwimbo mwegwa kenele rwimbo kwa YouTube. Nenda ngaga rwimbo kwa YouTube. Gwethana na ruo wega. Nĩũraruona? Wega biũ baba itu. Nĩ ũgũtũhũrĩra. Okire nĩ hega. Nĩ ndĩmũiguĩte na njiguĩte JM Mege. Ta mũndũ wa thĩrĩ. Yes. Ndikuga rĩu ta mũkristo. Ihitia rĩnene ũtangĩohera mũndũ rĩ. Kana itangĩoherwo rĩ. Yes. Nĩ rĩa kĩhiko-inĩ. Ati mutumia nĩ umire na kuu na nĩ umenyire nĩ mũtharia. Ikwenda kugweta mĩtambo-inĩ ona akorwo arĩ toro ndangĩmenya ndaraigua rĩ. Harĩ shabiki ũmwe ũragwetire ndeto icio na ti njega. Na ndagĩrĩirwo nĩ gũcigweta mĩtambo-inĩ tondũ andũ manahumbĩra na mũrengeti ũmwe kana nĩ gũthiĩ atĩa kana nĩ gũthiĩ atĩa rĩ. Ciao itiaragio. Maiciaragio. Tũngĩcoka mandĩko-inĩ rĩ. Gũtirĩ ũtagĩrĩirwo nĩ kuohera mũndũ. Tondũ Mwathani Jesu Kristo akuire nĩgetha akuire mehia mũrigo athire mũtharaba-inĩ nĩgetha atũkuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Agakiuma agĩtuĩka nĩ akua nĩ ũndũ wa mehia maitũ no ithuĩ ta andũ athĩ. Nĩguo nĩguo ingiuga kenjerere mũndũ gwĩtwo Macharia Mũkũrinũ na JM Mega acoke rĩngĩ atwĩre we nĩ ihĩtia rĩrĩkũ atangĩohera mũndũ no niĩ rĩu hau nginyĩte no njuge gũtirĩ ihĩtia wagĩrĩirwo nĩ kwaga kuohera mũndũ kana uge atĩrĩ ndingĩmuohera anjĩkĩte ona kana andegete marenda mbere wa Kanyanjara na wa Kamanũ rĩ kwaja mũhĩrĩga wa Sara nĩ moke ona ndamaka wa andũ. Thank you. Thank you so much. Welcome. Thank you, Daddy. Ati hitia reke hiko-ini rio tharia. Utingiohanirwo. Okay. Ukai tutere tage, ukai twarangi. Nirire kuriri. Tucire wa mwega ta wa muru. Ihitia ritangiohanirwo. Niriri kuriri. Gani hii? Ndiro ati no kihiko-ini peke yake acha ona ginya urata-ini. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Jambo sana. Niko fiti. Kutoka Limuru. Yes. Riu hitia rimwe. Tanie nĩ njũĩ
ya hanikire githie giona ni ma githia ngaigua ni nguohera mutumia yes no ndathie ndona uria thukirie wira-ini amea riu ni thia ngathukirio ritwa wira-ini kona ni ngumuohera ni tuohanire toka wege gai utwire guthukia ritwa na njira iriku tau kou uguo tuge kambuni-ini he ireti mundu ringi no ahitukagia uguo murango wa thutha kireti ngithie ngiciga uguo nyumba we hindi atwahitanirie akirira boss ati hari ireti iri ciku ruzona riu ni ndathie ndageria ni ndamuohera no na riu twacemania ringi na boss aririkana kaundu kau na ni anjihokete ukaririkana kaundu kayo no ndwagibutirwo no ndiabugibutirwo no riu hindi yo uthie warika kau kayo ukaigua hinyirikite na riri muri onake tuge for now arasha tutie nake thank you so much asante thank you pole sana kwa alio kupata ukai tuteretage kwa tuhingure ngoro ukai twike atia twaranirie igua leo igua sasa Jomo wacha wewe Jomo wacha sasa hiyo story gani sasa umeanza na mwaka mpya Jomo mwaka wa 2026 nikino atureheria maundu Jomo wacha utaanza kuliukia ironda cia tene yukeni twakana Halina horo Baba Jambo wamona aya ndaigua ndatia mangi eta mangi joho muthuri ucio katoe mathani tondu athani ya mundu gakohe ani yothagia ri yes riu gituhanagirwo wakana athani ndi undu wari riugite wakanana ndukanyu ndu utari ho kaya ngona mathani make mangi njohoi tukumarumirira no mathani manga iri yes eo ndutaginye kurumirira utaginye kiro kirumirira no mako mandikitwo mathani 10 yes na meri na he mathani 10 uria gwa atiriri yes ithuĩ tũtaragia igũgũ nĩ twagĩkũhanĩra no gũtharia twagĩrĩire kuohera mũndũ na hanini twagĩrĩire mũndũ athi tondũ wandĩkĩte iranithĩkũ naguo kana ndakũrĩha mũcene kuma na kuja ũkamba kuoya ũrĩu kacimene cimenene rĩathani rĩa o handũ thani mwanya kĩndũ gĩtona kuohera mũndũ tondũ mona tũgũtharia coka wĩke atĩ ũcoke ũmwoe ũcoka na wone gũtĩka gĩgekuo no woire ga stand for ndũkona na ciana ici nĩ ciana ũkandũ moka makomberio oro ũguo na ruo rwa kĩrĩa andũ kanjikiria no mbere baba itũ wakang'ara ndikĩrĩirie ndakoma mũthuri ũcio na hanini ngagwa famko wakamano wa kĩrere yamba ngĩtoo Yelman muthuri ũyũ ũngĩ nake ũngĩ aragĩthire atũtiga baba itũ nĩ baba kĩroho etagwo Joseph kana ithake ni bona kĩbũrũ tukamũthika Jumatano next week ithakeni ndakwĩra Ngai ndakĩmwĩra eke atĩ atũige na maathani mega we kũgũthiĩ igũrũ gũthiĩ na thayũ na njĩra njega niĩ nĩ baba itũ wa kĩroho rĩu rĩ no nguga mũndũ akari maathani matarĩ meho tondũ nĩ mandĩke thĩinĩ wa kĩrĩa mũndũ agĩthiĩ athiĩ andĩke mandĩko mothe athiĩ athome mothe mandĩkĩtwo no ndakohere mũndũ ũndũ atarĩ waguo rĩu othe matikĩmũtambwo nĩ tũkwaranĩria hĩndĩ ya Ngai mathaa maci mathaa 11 no wamona thank you wamona eni aya good one thank you wamona turumĩrĩre maathani wa Jehova thank you wamona gũtirĩ gũtuanĩra cira mbagithe kwaria tũra
Kwaria ni kwenda na kwaria ati gutua shira. Sasa. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Si Agato iko Junior. Agato iko Junior. Jensen Junior, how are you, my brother? I'm very fine, sir. Niyo gatire. Uga fight. Ikiari utabati kuhera mundu. Ole uri kumaja wake iko tondirio kunika. Na rere kirio leo hamani. Ria? Rere kirio hamani. Ora utabati kuhera mundu. Ndio sekretari wakuga. No maya magi mothe no ohanere. Wale igwa sasa. Ajamo gutire hia na karehia. Atire gutire rehia inene kana kehia kanini. Ya mothe ne maigana ine. Gutire githimi gya guthima urito wari. Eko no wohere mundu ni wika kehia oro kanini na muohere ona eko na riri inene yukeni akijira wene weo twakana chomo acha kusema hiyo wewe ujui uchungu wewe uchungu wa kukosewa halino ndachokerege ido wanyathira oyo yenda kwira mundu gwetwo muna wa munatiri yes ni daria ta mundu we mathani na ndachoka daria ta mundu wathi thank you baba yo ni achokeo atwire kana we kiunia kana mundu mathani mara 10 magaire yes we mathani macho mokire na mura na ke mathani Jesu Kristo akiuga agikuwa muthalaba-ini nigetha tuhere mehia mothe ugikiuga mundu agikiuga ndoe mathani atia ni achokeo watwire thank you leo ni tuotwara na kinya 11 dereti thank you twende nayo tuta ndo hii ni mwezi ya wapenda nao asante sana aya tiro tagaja nisoke na vilivyo tuthire kijana 11 jomo hii ni moto jomo umefikiria aje hata mimi sijui halo Inoro jambo mingi ni Inoro yes ni ni kugaterere ihitiare degree re kona uri ihitiare ko mataterere Leko atia toro tari for instance. Yes. Mudurire. No akorwo hinya atigirwo ni mutumia bo too wrong. Na disasi ya mwene no hinya shimbisi ya twike tempted. Aya mutumia na akeri. Yes. No alwo ni muduri bo too wrong. Disasi ya mwene ni ikomo gia. Yes. Kwa uwari. Kuna handu mwiri ukinyaga ukaga gukiriria yes ukaga gukiriria nginyagia uria mundu angiendire akaigua ni akinyi ate nature nature ne ugatiriri yes duti cia mwiri no nginya cia behinge yes kuko oni wakwa hau hena ihetia kweli iguo ndona atiriri mugitikanite na mundu ri hau nditari maitia muno kuringana na riri nitang'aragu ni ng'aragu koguo ri no ohere mundu okay thank you baba yo aya basi tugete wegatega jemona aya maundu maya marehaga bara nene muno micie musiri agikorwo ndakaite ni undu wa andu amwe kwenda Steven Kago tuli hamwe kweli Simon Kimani na addition agrimona aranya buke na gofu asante sana
Jomo niĩ-rĩ ndĩmuohagĩra kaingĩ na kaingĩ na ngaiga nĩ sorry. Nowe ndaugaga sorry. He is so silent. She don't even talk. Okay. Akena ngikatia na ngirumwo kara na ngiuga sorry. Alino, ina maundu. Hello Jamo. Jambo. Mambo vipi? Fiti tena sana. Oichorari nake negiyo wasora ikonye kenywa. Wana atea. Ni ndatha mwingi muno. Euniere. Yes. Yetiari unore varia. Eunere wageiro niguo tagereire kuohera na mundu ona atea. No yale nini re. Riu no wageire kuohera mundu. Nini tatia. Boga nini re. Tari wangikuhitiria ringi muhitani tuhitie tunini twa nyumba ri. Tata tuli koguo gweta baba itu. Utagweta tari muoguo. Egere murakaranĩtie guo. Egere muhitanirie tari hau. Yes. Kana hihi ya kuigirira kigenyo. Riu no wageirwo kumuohera. Wageirwo kumutuira. Okay. Ni wega muno Jamoi. Thank you so much. Reke ngeithie ri. Mageithie. Ngeithie njoroge wa kihuyo. Yes. Utumia wako hare kiamba etagwo nyina wa Ciko ageithike muno hau kiamba kia njire yacinirwo hau. Na mami itu hare so ikonye kinyi etagwo nyina wa Mathu ageithike. Asante sana. Thank you so much baba yangu. Ni wega muno. Aya, tidu to titwasha kure muno marigitira jaje moni horete haha mucie. Ai tudube. Sawa. Haya, gabutiriro mundu to masekena fa ni doka. Bas. Toro, gaote kafafo tukuode. Ukoletwa ule utaidio wakwa, haundie kinyete wiebeneza. Weshiragia onarere ade toro, gaote kafafo tukuode. Ukoletwa ule utaidio wakwa, kinyete Ebeneza. Hey Fafa, ole viene doka, okwera lewega mwana Ujareire, meda ya kufafa, bere ya doshi yako ikionaga. Fafa, ole viene doka, okwera lewega Teo kenene Jehova Ukeihoria gekombe giakwa
ciaku nĩ wega. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani waku ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ũnduĩte kĩonereria Baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega, na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa. Ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Oh yes, good one. Thank you. Tumesonga nayo vilivyo tena sana. Baba nĩndoka tukinyia wega ndagĩka nĩ mĩrongo ĩtatũ na mũgwanja ihĩtũkĩtie thaa mũgwanja cia kĩroko. Ririkana rũciũ rũcinĩ gũkũ kwĩna igana rĩaku 100,000 ciaku mũgachangamkia Krisi na 10 no ndĩkũnengereria hapa itanauma. Sawa sawa. Haya, tafadhali jamani, chezee ile wimbo ya Itura Liani Neve. Haya, tafadhali mimi nakuguzia. Basi tumesonga vilivyo. Inadaka lena 10 ngiri 10 ciaku we fatani cokie ciuria cigimaini na Inoro kuria gwa *236 *2# ucokie ciuria nyingi otoria ũgũkĩhota nĩgetha atũgĩka draw we ũkorwo na pointi nyingi ũrokuga tu nĩgetha ũnengererio mbeca ciaku draw ũgĩkinye tene kũrĩa mbere tigũkoroka. Igua rĩu igua sasa jamona mabosco make atene ihetia rĩrĩ kũrĩrĩ ũtangĩohera mũndũ mũndũ tabatie kuoherwo. Odera titeo tuko wa ũmũthĩ ciothe cioko ciothe ikĩrĩonera maragera kawaru na inyuĩ no wapata vilivyo. Igua rĩu igua sasa. Timura chorio na nyida mutabura kwa mwena wa WhatsApp. Enyi ni watu wa nguvu.
ati Njomo atire ihitia mundu atangioheru afata ati ni mundu ucio ni eyaria na ni amenya mahitia maria ekite na ahera tondu ikurundu ndirekaga ruoro ni ukagira au kweli. Mtu akisema pole Njomo asamehewe tu. Njomo, kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Olagesho kai hitia maitoro mele. Apati kororo na lidhori gibe. Magea ni madhara. Haya, ajitia ribo rwa Ruthu ama Muituro radi nefe. Pokea hii. Makirira Mwathani ukimahonokia Makirira Mwathani ukimahonokia Ruo rwakwa nĩ rumiru ihana mũndũ tiganĩrio wakwa Jokia wakuna gikeno Jigwira da Jokia wakuna gikeno Jigwira da Jokia wakuna gikeno Meciria makwa matherie tweruye kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire Itora Riri nemelia nineve Riri wamatumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira Mwathani ukimahonokia Makirira Mwathani ukimahonokia Ruo rwakwa nĩ rumiru ihana mũndũ tigani
ni undu wakwa ngaconorithia thogora uria mwene undutire undekere uninire kigiriko undekere uninire kigiriko yukia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre rungu rwa mathagu maku. It's Empire Records. Okana otaitura ire inene rĩa Nineve iria matũmanire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wagani ũkĩmahonokia makĩrĩra aiye wagani Meru ana mũndũ tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro ũmbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku umbĩre aiye rungu rwa mathagu maku
wĩra mũingĩ anaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko. Thank you Rudhu Amamu itura rĩa Nineve arafu agĩko kĩndũ gĩtagwo remix kana cover nĩ mũndũ gwĩtwo Ithaka wa Jeni na kĩndũ gwĩtwo reggae a version. Good one. Thank you. Atukiria wega dakika na 10 nigacihande wega thaa 8 cia kĩroko gũkũ chagũrĩte ni session ya kwena mushino tukinotana. Mimi napenda wewe tena sana, tukisonga nayo hadi tamati. Tukina ndana tito tuko omothe iratutereva ati ni ihitia rĩrĩkũ rĩrĩ utangĩohera mũndũ. Ni gani hii wezi ohera mũndũ. Aya sio Jomo Mwangi Jomo na okay sawa ndila kinyite uri arageri ukiuga ndimo shoko cia thikire oni ririkana ruciu ni ciringi girishigana ciringi giri igara rimwe ni ciaku we kuma gwachangamkia Krisi ri wakinegeri hane nduga cia Ngai muturi wa Muiru Ado mwe nani kunegeria ciringi giri kumikure wachangamkia Krisi thina mbere ukigura wa ucokia ciuria nyingi nigetha wongerere point ciaku kuria wagidu gwitwo okay gwitwo changamkia Krisi star 231 star 2 hash aizokie ciuria ciaku o wega atawega we together getha wongerere point ciaku cuke kingihite ro wega. Haya, ruthererika kuya nimekuona tena sana jaja moto hamwe muno na kupata loud and clear. Kimodha kila lebo wa itura yani nefe ayasi nimekuguzia. Natumai imekufikia vilivyo. Arinoro. Jambo. Ushio tutiginyitana nake muthenya wa muthi. Kimodha kila lebo rumwe rwadu gutwo Dr. Sarah K. Sawa, ukiitisha mimi na kujenga gira dikoragwo na makoro. Au sio? Bas. Hali Noro. Halo, Jambo. Jambo. Fiti tena sana. Ndio gukera atiriri. Twa kitania Oi vile mona revia mwakera na dunia yake kelea ke de na motoria wake. Vino akora jukira riri. Yes. Ndakyo niye kayitu kagi. Motigana no ria ruwa mbere. Motigana wa mbere. Kitu kira de ugostire sie. Yes. Ya dhuri aria mama moni ari sagora dhuri aria maidi kumwaririria. Muthuri umwe thini wa cio atigite wa kujoka na thutha. Yokeni. Akoro riu ati agathia akera muire agakatia nginya muire tu. Igu cio de akuhikia. Igu gaithio gakerigo kari ari kodera dai samani nao. Aya. Igu ndona riu gathie tu muire tu ya rokia anyubolera. To muthi ni tone tutawira akoragwo hau jirani yako ugo muthuri ucio hau ni utawira ni ari dukai na muire tu ni uta hau hoteli ire hau wathi warora unaona rudi kinera bwenderia kino itata maguta muthuri na mutumia na mutumia ni mwalimu ni nake nake ni ndagitari muthi kumukorete ni tuge ni guhutetie kanyamoi
agekenera ndauga reke rĩu thaa icio rũcinĩ rũu ngĩmũkora ndauga reke ndĩmũkore ndakora nake to nĩ arũgĩire arũga amba gũthiĩ ehitha rĩu ũndũ ũcio akorwo kĩndĩa rĩu ngakĩrigwo nĩ nakũ rĩu hau nĩho ndĩrarigwo nĩ mũndũ ta ũcio nĩ kũmweheria ngũmweheria thĩinĩ wa arĩa rĩu ndĩratũmaga ndigwĩciria mũthuri ũcio nĩ mũndũ mũrata waku ũcio nĩ mũthuri ĩna woni wa Njomo nĩguo ũcio nĩ mũthuri abatiĩ gũkorwo aigĩtwo haraihu mũno na mũciĩ waku na ũmweherie ta mũrata nĩma rĩrĩa mũndũ gũcoka na thutha indo kuona ũcio to mũndũ mwega ũcio ti mũndũ mwega ũcoke na ũgĩtigĩrĩre atĩ nĩ amenya nĩ ũĩ ũrĩa areka ũmenye kana nĩ mũndũ ũkũmũtigĩra ũkũmũtũmĩra nĩma ona rĩu ugite to mũthuri wa kanitha ona rĩu ndĩramwĩhokete kanitha gũcoka gũthia ndona haha ũrĩa rĩu ũrehokera nginya rĩu ng'ondu arenda rĩu nginya kũmĩthũgũna kũrĩa ng'ondu arenda kũndĩra rĩu ndakĩoa ndona haha nĩ ũndũ wa stress icio reke ndĩitũre niĩ korwo nĩ ndorio ingiuga atĩ ũtigĩrĩre either mũtũmĩre mũndũ kana we mwenyewe ũmwĩrĩre tondũ niĩ ndikwenda gũtua cira reke ndeto ĩno tondũ mũthikĩrĩria akĩrĩ ha mĩtambo-inĩ na mĩtambo-inĩ nĩguo tũkĩigue mũthikĩrĩria nake egũtua cira ũrĩkũ reke akĩigue itiguo nĩguo akĩrĩ hega asante rĩu ona ndereti itũ by the way nĩ akĩoya mwerekero ũngĩ oya mwerekero ũngĩ atĩrĩrĩ kagũcoka hau gathiĩ atĩa atĩ mũthuri ũrĩa ũragĩcagũra nĩ wa gũtwara ũthoni andũ a kanitha atĩa harĩ Inoro toi wone hũ nĩigue ndatheka ethĩngĩ haũru nĩgetha ũndũ wa njogu kuma mwena wa Kĩrũgũya no ndakĩigua mũndũ ũcio akiuga atĩ nĩ mũndũ wa kanitha amwĩrire no acoka kũmũcoka na thutha rĩu ngĩcoka ndereti-inĩ ngĩigua ũkĩrwo atĩ gũte mĩguĩ ta Jehova na thĩinĩ wa mandĩko otigarĩrie Jotharia no mũno men na no you know which could be 100% wrong kengi mũno nĩ tumaga nja ya kĩhiko men majority nĩ maumaga na nĩ mendaga mũno na ũkegarĩra makĩoberwo na atumia nĩ wega nĩ moke mobagĩra no we mũtumia ngiuma nja ya kĩhiko ĩyo nĩ hĩgi na ndakwĩra kuoberwo kũbinya na ngĩoberwo gũtũra njera arĩthia kuga kaũndũ gataririkana we handũ harĩa ũgakĩra ũkiuga atĩrĩrĩ megia no tobanĩre no obere mũndũ ĩnĩ megia mothe no mobanĩro cigo nake mũoberwo rĩ erĩ ndĩgũcenjia wanyita mũndũ ũcio atũma ngarika rwĩmbo rwĩtagwo atĩra nĩ please oya kamweke ũtũthakĩre nĩ ũnyiti oya kamweke rĩ tũthakĩra rwĩmbo rwĩtagwo Karenjo ndĩrathika rwĩrĩ tondũ mugaga Karenjo ngana ũngĩra njimi wayu nĩ mbũkũ cia kĩrĩra thĩ otherwise mũndũ no obere mũndũ ecironga nake mũobero erĩ ndĩ gũcenjia tũkĩgĩte wa Kamano nake agĩcangia Mwangi Njoroge mũiguire Njoroge mũtetesi njamba makutano waba mũgona akoragwo toro tũkĩgĩte na mũndũ ta Mwango ndo wakunga njĩra-inĩ wa Odisako na Mbwe studio nĩgetha gũkanyora rĩ makĩgĩa na mũthenya mwega wa rũciũ wa kiumia thank you so much asante sana mũthuri ũcio ucoke ningĩ mũthuri ũrĩa ũngĩ na wĩ wa kanitha wewe ni wa kanisa
wenda gigi ukaria ng'ondu wewe Bosco baba utiri hede gutuika atiri we ni wihokeirwo wakihokerwo utwara muthuri uria ungi uthoni inama ucokeriwe ni wera mucoka na thutha ona mutumia uyu ti mwega ati ni araumira na akera muthuri wake uma conoka ukarerera na kou na thutha thono ĩtengerete kũigwata ĩgĩikara thĩinĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩtengerete kũigwata no nigga do ne konyita no haya it on a chase no ajeterere quiero ay bebe na moko na jera so aquano ajeterere ahuro que madena mode made na aje na motoya we hey nya etomini ene joe so aquano ajeterere na aje moto aya shomere pero no cheso no aje tere quiero namoko
Inua sauti sana. Pale kilele. Namuona Yesu. Anafanya nini? Ananisubiri. Nami nifanye nini? Nimalize salama. Nikumbatie kwa mikono yake. Naseme basa Dr. Sarah Jomo. Jamani modu mologe kurumia nyahunyo githemba kiu. Cio ni abatie. Ucio ni acibatie. Aya basa ndio tutagaja tunasonga vilivyo thaa ici ni ciandite wega thaa inyanya ketukideka na 10 dereti itu ni ya mwerekera ugi no tugutura nacio cicieri sawa good hari jamba iha hayo kayari uga ni matigania na mutumia wake macoka riu hena kairitu kangiri arakienda gukihikia na muthuri umwe wa aria arenda makamutware uthoni akene abetie kunyemelea huyo bibi yake atakumgogea choka kuthia gate kwa kinya hau na yewe gidereti itu ni rihia kutagiohera mundu thimu cioko ciothe ikiri oni halo Inoro Mwanya thira jambo eure one hu ndaigua muthuri wa kanitha arauga ati ona mburi nguru ati ona muruthi ni uriaga ki niguo arauga eure yes mundu agithura andu aria maguthie kumurugamirira handu ri ni aroraga nginya mitugo ya mundu undu ungi ni ati ucio riu wagiriirwo ni kumuiga haraihu muno na atigirira netha athuri maigana na akumera hari kaundu karahia ni kagatari kega yes nigetha riu we mwene etwo na aririo mbere ya undu athiite kumutefurira uhoro o rimwe undu ungi ni ati kuri karwimbo twainaga tene ati kwari muthenya wa juma wamenya riu hindi iria twainaga turi anini Daumaga wira-ini ndinjira-ini ndaciragia njetereirwo ngare ona gwa ithe ona kwa nyina othe matiarĩ kuo andũ athĩ matiĩhokekaga na matikehokwo rĩu rĩ ndakamwĩhoke na ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũkũragia nĩ rĩhia rĩrĩkũ mũritohanagĩrwo niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ o ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo no ũtharia-rĩ niĩ no ngwĩre wega gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta ũikorete mũndũ waku ena mũndũ rĩu hau nĩ haritũhaga-ĩ na ũrĩa ũthiaga na mbere na kuohera kũrĩ mũndũ ũmenyagĩra kuoherwo wamohera rũciũ agacokera ũkamwĩra rĩu nĩwamenya nĩ wĩragwo atĩ mundu ndataraga kuohanira maita maigana-ĩ no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwerekeria thĩna-inĩ kana ũgwati-inĩ o ũkiugaga atĩ nĩ kũmuohera na agacokera rĩhia o rĩrĩa arehĩtie rĩu nĩ kũkinyaga handũ nawe ũgatua itua rĩaku ũrĩa maũndũ maku nĩgetha ndũgagĩtũre nduma-inĩ thayũ ũcio nĩ Michael Ndegwa Mwangi Njogo nĩ ndĩmaiguĩte na makorwo marĩ ohoni na nĩ ngenete mũno nĩ gwegũcokereria-ĩ thank you brother thayũ asante thank you mũndũ atĩ nĩ agĩbatiĩ gũkorwo agĩka atĩa ũgĩthuthuria andũ arĩa ũragenda magĩgũtware handũ ona igua andũ nake mũthuri ũyũ ehithĩte kanitha-inĩ amejificha kwa kanisa kuguo ndũmenya atĩ nĩ kanyoni mũthemba ũũ harĩ Inoro jambo Happy New Year. Happy New Year. Wakanulira kwa tutitwaranĩria. Na uguo dadi witu. Ojiro wa kibio. Ndakuigua baba itoka kena. Ndakena nĩ kuigua Michael Ndegwa aruaro. Yes. Rĩu maitia gũtirĩ matohanagĩrwo-ĩ. Ũgathuri gaka nĩ weka nĩguo karĩkithia ngui. Gĩkĩrĩ kĩmana mari.
kana mũndũ gũcoka na thutha ti mũndũ mwega. Mũndũ mũhora rũcio. No nĩ eka wega no mwĩre na mũthuri ũcio ũramũtũmaga ũthoni amũtũmĩre mũndũ nĩgetha nĩamenyekire ũrĩa areka acoke amweherie harĩ timu ĩyo ya gũthiĩ ũthoni. Nĩamweherie kinya timu-inĩ ĩyo ona eka wega nĩ kũmenya mbeto okorwo nĩ arakoretwo ahikanĩtie rĩ angĩatũra mwagagagia angĩatũrwo na mũtumia ũguo nĩguo ngũmwĩra no mahĩtia gũtirĩ matohanagĩrwo twĩtwo tũkohanĩra maita 7 maita 70 ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩohera mũndũ na gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩohera mũndũ maita matangĩtarĩka maita matangĩtarĩka tondũ tũrĩ andũ a thĩ tũrĩ andũ a kwĩhĩtia na ngĩre Mwangi wa Njogokĩre arĩ mũthuri wĩtagwo Jeni wa Gĩthĩga na mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Tom Kang'ethe njarĩ o mĩtambo-inĩ Ngigo wa Soraina mũndũ gwĩtwo wa Kanyanjara na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na athuri arĩa kwa CM na wa Kamano na wa Kũmenya othe kinya mũndũ gwĩtwo JM Menge tũtarĩ moro ithaga ceri wa Rumagogo na tito wa Cai na harĩ mũthuri mũrata witũ rwaĩtwo gwĩtũkĩta Gĩthĩna tũmũhoere mũno arĩ o kũrĩa Kenyatta na tũgerie kũmũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa mũndũ angĩhota ũndũ mũthĩ nĩwe ũcio nĩ ũrĩ ũngĩ na ndakena nĩ gũkũigua na ndĩraugire nĩ ngũrĩa mbũkũ nĩ ndĩronire nĩ wĩgũchiruga mũno mũrĩ na wanyathĩra nĩ ndĩrakuonire handũ ndĩrakuonire ũrĩ mbici maarumu na ndĩramenya ona ndoka nĩ mokarugĩra mbũkũ tondũ ndiĩ gũchiruga kũmĩruga no ndĩmĩrĩa nĩ njui nĩ kĩndũ marithathi kũrugĩra wega mũno Daddy witũ ndiakenire mũno kũrĩa Inooro TV Inooro TV ndiamuonire mwĩna Nyathĩra na Nyathĩra ndagĩkena ngona inyuĩ mũrĩ mabici maarumu athuri acio angĩ othe nĩ mokire kinya mũthuri ũgwĩtwo wa Matũngũrũ na MC ũgwĩtwo Mwangi Ndawa na Gĩthenya na Beni Gĩthuri na Njoroge wa kũrĩa Sawera Road Wajema Gĩthogwo na mũtumia yake Mĩrĩ wa Mbũi Wanjũi wa Nyinga yo harĩa Mũthũa-inĩ na mũthuri ũgwĩtwo chairman ũgwĩtwo Harũni wa Gĩcohi othe nĩ mokire nĩgetha na mateithie ũthuri ũcio thengiũ mũno gĩa mahinda mega ona acio angĩ itanagweta othe nĩ mageithĩke mũno thank you Daddy mahinda mega kinya Mwangi wa Njogoo na Macharia Mũkũrinũ na Chuchu wa Limuru asante wega asante ni maũtirĩhie rĩtohagĩrwo thank you so much getwo gathuri kau kale kivyo ngui Jama mambo vipi? Poa sana baba yangu ucio nĩ Ngio wa Suraiko Nyakinyua asante nĩndigire rũgano rwa mũthuri ũcio rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ mũthuri wa gĩthemba kĩu rĩ agĩrĩirwo kuoerwo ikinya rĩrĩkũ atũmĩrwo mũthuri ni amũkani ũhoro ũcio biũ nĩ wega mũno Jamo thank you baba yo asante sana Ngai Njoroge wake huyo thank you sawa aya Jamo thakĩra rwĩmbo rwa Stella Wangari igũrũ rĩrokũhingũkĩra sawa ukiitisha mimi na kujenga ngũraga sinaga makoro hata kidogo ino ndikoragwo ĩrĩ yakwa ikoragwo yaku we mũthikĩrĩria Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga Korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM yes mũndũ mĩkarĩte ũguo Njomo kanitha ciatukire cia magegania oi atĩ cio mũthuri nĩ kĩeka imagine ũguo nĩguo kũhana gĩthiria mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo agĩthĩke mũno tena sana na Tom Kang'ethe haya na mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wa Sorai onake Njomo
Okay. Nazipata zote ciothe nĩ ndĩragĩciona ciothe messages ciaku ciothe arwanye ona nĩ ndakuona ajajamo welcome back tulikuwa tumekumiss tena sana Mwinjilisti original ona kajajamo thank you na kupata loud and clear tiare Stella Wangari ndio hii hapa cokereria dinabera tafare right Kera tore kiabega merireria maito etekera komahikia twakuhoya Ngai otuhe oguira mweru igoro rero ikoka keria gĩgĩtũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etekera tũgakinya Shana shaku hemare atokwe hokeire na tondu wi mwihokeku ni ukumahikia mahinda-inĩ maku ni ũgũtũthakariria maũndũ tũgũthaitha Ngai ndũkanareke tũgaconoka igũrũ rĩrohingũka ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etekera tũgakinya igũrũ rĩrohingũka irathimo citũ twĩgwatĩre tata citũũro citha na wĩtĩkĩre icangarare Kera tore kiabega merireria maito etekera komahikia twakuhoya Ngai otuhe oguira mweru igũrũ rĩrohingũka keria gĩgĩtũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etekera tũgakinya Shana shaku hemare atokwe hokeire na tondu wi mwihokeku ni ukumahikia mahinda-inĩ maku ni ũgũtũthakariria maũndũ tũgũthaitha Ngai ndũkanareke tũgaconoka igũrũ rĩrohingũka keria gĩgĩtũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etekera tũgakinya igũrũ rĩrohingũka irathimo citũ twĩgwatĩre
Kĩoneki kĩrĩa onire gĩatũmire andũ metĩkĩrĩke, ũtarĩ wetĩkĩrĩka igororera kũhingũkĩra, tuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka ũthamake kũrĩa watũire ngombo. Igororera hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, gĩtĩkĩra tũgakinya. Igororera hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre, tata citũra citha na wĩtĩkĩre icagarare. Ngai tũngĩkũhoya ugagate mĩogoto he, ona tũngĩkũmatha nĩ tũgũkuona. Twarigariga mũrango wa mĩogoto hingũrĩra, mwaka-inĩ ũyũ Ngai wegwatithia na ithuĩ Ngai. Igororera hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igororera hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre, tata citũra citha na wĩtĩkĩre icagarare. Igororera hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre. Tũrwahoire Ngai igororeke hingũka, kĩoneki kĩrĩa onire gĩatũmire andũ metĩkĩrĩke, ũtarĩ wetĩkĩrĩka igororera kũhingũkĩra, tuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka ũthamake kũrĩa watũire ngombo. Igororera hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igororera hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre, tata citũra citha na wĩtĩkĩre icagarare. Ngai tũngĩkũhoya ugagate mĩogoto he, ona tũngĩkũmatha nĩ tũgũkuona. Twarigariga mũrango wa mĩogoto hingũrĩra, mwaka-inĩ ũyũ Ngai wegwatithia na ithuĩ Ngai. Igororera hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igororera hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre, tata citũra citha na wĩtĩkĩre icagarare. Igororera hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre, ũrĩa twathĩirwo tũgakinya, Ngai ĩtĩkĩra tũgakinya. Igororera hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre, tata citũra citha na wĩtĩkĩre Lovely. Igũrũ rĩrokũhingũkĩra kana igũrũ rĩrohingũka. Rĩmbũra tũkinyire wega thaa inyanya kaĩ tũkĩrĩka nĩ 30 gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni yaku nawe Inooro FM cino tugino tana rĩakwa nĩ Jomo wa Nyathina. Anejeo naye mũthikĩria ũkĩrĩo mĩtambo-inĩ wega ta wega rĩretĩkĩra gũgĩkoma atĩ ũtige haha Jomo akĩaria arĩ o nyika. Nĩ wĩkaga wega mũno makĩria nĩ kũnjikaria handũ haha nginya cio kĩhanda wega thaa cia gũtigana nĩ thaa cia kĩroko cio. Hiyo ni tamu tena zaidi yateleza vilivyo au movopo. Lovely. Tunaendelea titu ya utuka wa umuthi ili ragi tutereva umuthi
Turethiĩ nayo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo thaa cia kĩroko. Sawa. Na nĩ acoka ya mwerekero ngĩrũ ningĩ. Au. Jomo Wanyathira na Bosco. Ale muthuri woka harauga tumuteithie Jomo tondu magĩbangĩte gũthiĩ ũthoni harĩ muthuri ũmwe gatagatĩ karĩa maragĩthiĩ nake. Aracagũrĩte kũmũtwara ũthoni. Aikara atĩ mũndũ ũcio nĩ aramũcoka na thutha. Atĩ rĩu ũcio nĩ arambĩtie kũnyemelea kairĩtu karĩa magĩbatiĩ gũthiĩ kũracĩria. Akĩnjĩra Jomo, sasa mimi nitafanya namna gani? Kĩnda kĩa ngũigĩra ndereti ĩno haha njũke tũranie ciũria. Igua rĩu. Igua sasa. Ojĩra tũkũmũteithia atĩa? Na nĩ ikinya rĩrĩkũ abatiĩ gũkĩoya? Inyuĩ nĩ mũkĩohĩrĩire, inyuĩ nĩ marĩgĩtarĩ. Inyuĩ mũhĩgĩrĩire ndeto-inĩ ĩno. Tũgateithanagia tũrĩ ithuothe. Mweri wa Wendo. Valentine's edition. Ajoki nani dagi kuona ajira Jomo tu hamwe tena sana. Akojira ati hia atangĩohera mũndũ nĩ hia rĩo turika angĩgeria kuohera mũndũ turika. Thimũ ciothe ciothe ikĩrĩ oni. Na kũrĩa kwa thimũ ciothe ikĩrĩ oni. Igua leo. Igua sasa. Jambo. Kira bure rumwera Jeru Thika na ungesemania na kahua na orwega. Aya kiitisha na kujenga. Makoro ndio sinaga. Aya basi. Nagekinya kwĩharĩria ũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. Mahũa ma rũci nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũraragu. Nagĩkinya kwĩharĩria ũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ. Namo mahũa ma rũci nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũraragu. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga Tenetigiru yuwaidaka nini mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga Tenetigiru yuwaidaka nini mũthamaki. Mũhunjia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Na nĩmandirikanaga we mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka. Mũhunjia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai. Na nĩmandirikanaga we mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩoneka. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩrwo yuwaidaka nini mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩrwo yuwaidaka nini mũthamaki.
kwaririkana irero kiariragwo ni mũhunjia wa gũtagũria koria Jehova Ngai gĩgongona gĩgũtũrana maithori maya ngoro ya kwaririkana irero kiariragwo ni mũhunjia wa gũtagũria koria Jehova Ngai gĩgongona gĩgũtũrana maithori hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki kawĩra karĩa ndutaga niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ũini ũyũ ũrona nyinaga tũmĩigua-inĩ tũrarakara ona kanitha mũnene mwega ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara na ciringi ĩrĩa ndĩ nayo niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ona kĩhiko gĩthaka mũno ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ũtungata ũyũ ndĩ naguo niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ngari ĩno ndĩratwarithia niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara kanyũmba karĩa ndĩ nako niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ona kĩhiko gĩthaka mũno ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara na mũhunjia mũrũgamu wega ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara muoyo wa tene na tene ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Waciarire itũra rĩa Naini wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya mũtumia wa ndigwa rĩtwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake thecekũ itiarekire ũmũtigio guo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo ũmũthĩ woka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka ũka ũnjerere ũmũthĩ. Na kĩeha gĩakwa wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa nĩmĩngĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma wacemania na kĩeha gĩakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ woka wĩke ũrĩa mũndũ
kĩhage yakwa mehotaga gũthuthuria ngoro yakwa nimengĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma wacemania na kĩhage yakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka nawe njetereire oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka ũnjerere ũmũthĩ nĩbataire nĩwe omana na mathĩna makwa omana na kĩhage yakwa ũgarũranie Ngai omana na mũtũrĩre wakwa Ngai omana na mũtũrĩre wakwa Ngai omana naguo ũmũthĩ oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka ũnjerere ũmũthĩ cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka ũnjerere ũmũthĩ oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka ũnjerere ũmũthĩ mwĩhoko na mũigithio wakwa Ngai oka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka oka ũnjerere ũmũthĩ Good one. Thank you so much. Asante sana. Atagithiete wega ndeto igakiragira ndeto igoka ithiete wega ta wega. How are you doing? Muko fiti tena sana. Gajogi gazo mtimu ra kama dakika ni 15 nigenda cihande wega tha nikenda tuinikirie ithaa ritu ria kaigana ria gatatu ye twatigia bangi meri ndo cio ukiri mwega no ndu wa gukenererwo njemo ngethithia cirika othe matune ya APCA gitwiga ucio ni Maina Wangara sawa halo Inoro jambo hello hey hello jamo kwero atia Gĩtagwo mĩrĩ kuma Kanyanjara. Kũigua ndagĩkena mũno kiria. Ni na nĩguo nginya Juma arathire twaboe tige nĩ gũkũaga. Ndikana make ndeto mũndũ no mokaga. Okay, rĩu rĩ. Yes. Ndaigua ũrĩa kũrathiĩ. Ũhoro wa mwanake ũcio rĩ. Yes. Ro wake huyo nĩ aheana wega. Ona hatirĩ kuongerera. Ori haha ngere halo ori haha nge hakuhanĩra rĩ hau nĩ watana tũtarĩria wega atĩrĩrĩ Njoroge koguo nginya angĩkora wake kuogo no akĩmuohere rĩu hau ndona ena ngoro anga nene tondũ ti athuri aingĩ wĩigua atĩ mũndũ atĩ mũtumia aimana hau tondũ rĩu rĩ o kiugo kĩu kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ nginya mũndũrũme angĩthiĩ akore mũtumia wene rĩ Ngai igũrũ onaga mũthuri ũcio
ahana ta mũndũ mũkuũ koguo ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mwega ona hanini no ngorwo no ũhote rĩ ũtũcarĩrie rwĩmbo rwa rĩrĩ rũrĩa rwĩragwo Abimeleku ndiũĩ kana rũinĩtwo nĩ Simon Ben ta twethere atĩ tacokera rĩngĩ acokera rĩngĩ rwĩmbo rwa nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ rwĩmbo rwa Simon Ben ndĩrona tarĩ rwa Simon Ben rũinagwo Abimeleku ĩni tondũ rĩu ũguo nĩguo maandĩko maigĩte rĩu nginya mũthuri angĩkorwo mũtumia wene na Ngai ya igũrũ rĩ ona mũthuri ũcio ahana mũndũ mũkuũ koguo kũtharia nĩ kĩndũ kĩũru biũ wakwĩra ĩni asante mama yangu Tagaza dakika ni mirongo iri dakika mirongo ina na inyanya Alino Jambo hello Oyo ni Nyote ina thai mwingi muno makiria Ejira dakora dereti Yes Natamire ndira isikia Ita ng'aria Hello Ndakuigua ure nĩguo tarĩ ndereti ya gũtharia ndarĩ gũtharia kuohanĩra nĩ rĩrĩ he mũthuri ũrathiaga ũthoni mũthuri aratĩte mũtware ũthoni rĩ arambĩrĩria kũnyemerea mũhiki wake atũrie tũgũcoka twĩrore na kũrĩ Hello yes ndakuigua thiĩ na mbere hau ndirona atĩ kĩndũ kĩho atĩ kũhanĩra kana kĩ tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ nĩngatigithũkania arĩa mendaine no ũtharie na gĩkuũ ĩmĩrĩirie nginya Ngai aregete na kuohera mũndũ ũhoro wa gũtharia hau gakorwo tarĩ kũhenia mũndũ tondũ ona ũngĩmuohera ndũkariganĩrwo ũrĩonaga mũndũ ũkonaga o kĩndũ kĩrĩa arekire ũguo niĩ hakwa ningĩ ũgakorwo nĩ niĩ hakwa niĩ ndingĩohera mũndũ na hatirĩ bata wanyita ndĩ mũtharia ũhate maguta ũrĩa ũndekeire tondũ maheni asante wega iria ikario garaitĩtia thank you so much aya Kazueli Kipya mũkĩgeithĩke inyuothe mambo iko chonjo tena sana Alino Jambo Ana. Yes. Tukoleke wega muno. Arĩa ũgĩkĩtire ngiuga atĩrĩ. Yes. Honeta gũtharia. Cokerege. Ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ. Yes. Honeta gũtharia tondũ wa rĩrĩ. Na ũrĩa mũirĩtu wa wĩra nyũmba. Mũtumia ndarĩ ho ndĩ mũthuri. Mũtumia nĩ orire. Kana ebise none kure mũirĩtu wa wĩra nona. Mũthuri akanyita kaitu ka wĩra nona akona afagaka. Enyitire na ngari kũtharia ndanatharia au tũtagũtharia tagũtharia. Tondũ mũtumia ndakĩrĩ ho. Tondũ rĩu akora mũndũ wa wĩra ũngĩka atĩa. Mũtumia alafu he family icio tũtigĩtwo nĩ sister yakwa Restika waja aratũrathĩka kĩranjo na mathiko mekianwe na rũciũ tena harambĩ gako kũrĩa kĩanwe aratũrĩ nothi na kansa thirikari ĩhũrane nayo. Thank you thainyanya kĩhĩtũkĩ ndagĩka 50 gudu kuna ndagĩka 10 citigarĩte nĩgetha cihande wega thaa cigana cihande wega thaa kenda. Alino good morning mũtungatĩri ũcio niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ nĩ gũtũhũrĩra rwĩmbo rũrĩa andũ aingĩ marĩ mĩtugo mĩũru njoke njuge waga kuohera mũndũ rĩ
o ako gwikatia Taiga ukuhera jomo dono anu mari neke gugumika Yokeria jomo Katia Delendo ole na naje kake udu Nadala ukuhera Nyata ukujeka Atire Gugu kama kuhanira Kama kuhanira ndetwega githira Kama kuhanira ndetwega githira Ena niroza ke kuku kurwale te one Okay Thank you Yes Tioga yo no ke bolo wa kana mara ni elela ni ulugate akana kuirote igale wodaria no gwo ketomado matiganeri matiganagane ni mamutigana na matiganeri yo Yes kwa yani ne kule kuhera na kuliganirwo Nidaroga mana kuhera na kuliganirwo jomo Thank you Papa Ito woni mwega basi tukinezo tiratuanira cira tiratuanira cira woni wothe kundu guku ni mwitikiriku sawa good one hello Inoro Jomo Jambo Odo igwa ndo marauga ati mo gutharia gutigituma mundu wa gutharia ndangioherwo Riu Yesu anyita mutumia uria watharagia ri akimera mundu utari weko eke ate agicoraga thi oihiga agicoraga thi agicoka kuina mukada makorire no mutumia ethiire ndagacoke gutharia uguo no nginyagia muhanire gutiri wehio tohanagirwo na Yesu ni mwathani ni oheire mutumia ucio kiria gwekaga no age kuriganirwo no kuhanira no nginyagia ohanire ni na wajeni wagithiga ndagakiriganire ni okirei halo ndakiuga Papa Ito ona ciangirinde maigua kinya kanyanjira nda maigua na muthuri wetagwo Paul Ugugi wake vaoini na Pastor Gativa na mundu gwitwo Chari wa Ngorongori ona oni ni moketwo igure makuga kinya ndendani thank you baba yangu na wanyuka makanika thengio muno Titi muthi ni ohoro wigi kuhanira nere hia ririku ritangiohanirwo kana rifatie ritafatie kuoherwo ni makosa gani hiyo ndere Titi otko wa muthi afuru akiri muthuri ungi nake riu aranyemerea muhiki wa kuria magathi uthoni agothokia muno ate muthuri uyu ni wa church ukirie nginya igongona aritwa halinoro Jambo tigigwa na muthenya wa umuthi jumuthakira rwimbo rwa Joy wa Macharia Dumu Mugoyo sawa ukiitisha mimi na kujenga jenga manake wewe ni rafiki wangu wa dhati au sio wewe ni bishti yangu ukiitisha na kujenga halo Inoro halo tigigwa na umuthi halo Inoro Jambo Inoro halo Ilo Jambo ndio thutha no ndirathikiriria ndereti yes no ndiraigua ndereti ndaigua uria maandeithia na tugutithithania ukiuma asante wega asante ni tukunegeria moni ithuothe no matua we niwe winamo sio we no ritua matua kuringana na aria mijeci utara halo Inoro Jambo redio yaku nigetha tuiguana utingĩiguana rĩrĩa redio yaku ĩkĩrĩ igũrũ na tugaga kaingĩ na kaingĩ ĩrehaga kĩndũ gĩgĩtwo feedback koguo nĩ wega thimũ yaku ĩkĩingĩra wega atĩa kahoria redio yaku nigetha tuiguane sawa sawa ndeka nĩ inya cihande wega thaa kenda Duma Mugoyo
Joy wa Macharia. Joy wa Macharia. Lumomo ya shaina gore, modongo shi waina gonea. Utiariana kamwe kwe utereria nyando ya mohiki agacema. Muthi uyu nio munyonyi, mucatio gituika kabaika. Karoli gitare fashion ngokwira, muthi uyu thutha no tothio. Wakwara indonia kiare wega, etamani etakia mugunda. Namenye koreo waini ateremo, ainokeiro mosia kesini. Shamani niguekenera, irafundoka inge ciothe. Negokaga gitakira irio korage, more wito ni ukomere irio. Kenyera toyo waringo shokone vitima Megamba kingenere oe Tiangene hawa uteirie Nakemo kamushia raida morango Jabayo kande kararenja Enda kauro, ndakararaja Muduri, yeah. Mefira nati yake haro Tidio mingeni kore siana Yogeni kuona siana nini dhiko isi Makeu atene barundi Toni andone maigira igoti Idakasha tuekira imamo Ona itoe mono no jugene orathi Urea veriro atene ukainga Ni orathi? Yeah. Ishanga de tokodo Joia gorona gekari Neko igane tenda masiobona ianyanga Dana sheidi mane inya Kukwano mage kuege dhori Kana mokinyere wanjamba Matoe kana shuma ya ywe guseti Meshinyu agona madha Thank you, Daddy. Wama Sharia. Yo Joy wa Macharia niratinukiria ithaa ritu ria thaa kenda tabiturugia ithaa tugicokereria na mbere na tabarĩra ya kuihuria uyu ni Jomo wa Nyathira Inoro Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM
Rashuria. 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 Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo muchie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Korotonga negukira ingire gitonga. Korotonga negwituma ingire ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Rashuria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM. Nĩ Njomo wa Nyathĩra na Bosco. Igweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda gĩakwa Ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka nakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia Avento nike saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya Salimiana chaka Yene ngwendete na ndwitikagia Toira ngwiraga na ngakwania na cieko Senjia meciria uhe kamweke Saria muthenya ukengonie wendo Saria muthenya ukengonie wendo Yeukegwa kwangwania tiko ya mbao gitanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Wajiko sunset ndutheithi uyu yendire muru tugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwĩhia kayara kare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya yokagwa kwa ewa kanitha ewa ngai
madebe saria muthenya tukihana ta oguo ni tukithie na mbere oguo na tabarira itu ya rashuria tukirashuria pamoja wagijo garajira jomo ati wauga ni kuyuria tuga tabarira ya kuyuria aya guthia oguo rimwe ndokimanya gwika show igiri rimwe gakitukanirwo oro kidogo sawa but yote ni yetu mko rada tena sana bas tuendelee. Haya, Alainor. Jambo. Halo Jomo. Hey. Bana te dadi. Wena thayo dadi. Oti macharia muga mukulino. Ndagwigua. Ndara tia ndome igwete. Na ni odide kiwoto gukurerwo ri. Utire cia ritangiohanirwo ri. Nigetha mundu athii na mbere na muturire. Yes. Rio nĩ marekĩtwo kaingĩra mũndũ wĩtwo njĩra wa biũ ndamuga na Mwangi wa Njago na mũndũ wĩtwo wa Kamano na mũthuri nyendete mũno gwĩtwo Cero Maĩ nĩ macaria mũiga mũkũrinũ. Asante wega. Macaria mũiga mũkũrinũ. Ndareko gĩkwĩra ũhoro wa kande ĩyo nayo ĩrakinyemera mũtumia. Mutumia wa mundu maragithii uthoni aja tuambia aya Jomo ni gutitiribo Abimeleku na mundu gutu Simon Ben takuguzia lazima Alainor Jomo korote Jomo nyathira ina thayo mwingi muno makiria uri okuo thayo na thayo wa baitu na ni ndauga gutire mundu takiohagirwo ihitia no wira ni gucokera na niĩ njĩtagwo Jeremia kuma gũkũ mwena wa Kajiado. Ĩrĩrĩ mũthuri ũrakinyemerea mũtumia wene hau nake kwenda oherwo nake na ndagagĩcokera ihĩtia ta rĩu rĩngĩ. Akanio akanio mũno Jomo kana ũmũcikithie magui marĩa maku. Arĩirwo tene ũcio. Ĩni. Asante wega. Asante na ũgeithie mashabiki mothe. Ngethereria Kajiado. Ndura Kajiado gũcia nĩ hĩndĩ agĩkinya no wega. Ũcio wa arĩirwo tene nĩ Mabosco alichangamkia vilivyo. Haya. Alainor. Halo, waitho wa Nyathira. Oye ni. Tuga igetia ugwagwa macharia mukurino ugari. Igetia ne kwa guchokera. Mataguko tene mundu angiatwikire ne maramarari. Ekagirwo mwatu karike mutigia tagwo mwatu. Yes. Alaiki haude ini akagaragario andu kirima-ini. Wenda gukua. Na rwĩmbo gwĩtĩkio nĩ Mary wa Kanyanja nĩ aririkana nĩ rũrĩkũ? Abimeleku. Areragwo acokie muka wene. Nĩgetha rũkinyĩre njambe ona kĩndũ kĩene kĩega gĩthondekereirwo wega rĩ. Atĩ na nĩ ũtũĩke wa gũtwara na ũthoni-rĩ. Kaya no uko ni muthuri wa kanitha ara mainagirwo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ. Asante sana. Aya, Simon Ben rwĩ thabarĩ-inĩ rĩrĩ haha thĩinĩ wa pipeline nitakuguzia vilivyo. Oya. Alainor. Hello. Jambo. Kwaro atia Jomo. Ndina thayo mwingi muno makiria. Mande na thayo. Yes. Yetagwo Dedan wa Mkungi. Dedan wa Mkungi.
Azia, nitora neto mani. Wewe brother ni udeketie. Udeketie. Ane uko leto ukwali. Ukuiga. Ale ule. Yes. Anadakora kia ando matikio hanagira. Nabete nyijo kwira ndo mohanagira. Itiguo. Sira ito togo sira tuikarite thĩ atuĩte athuri. Na tuĩte athuri. Ajure wake huya mwaka maigue kana nĩ muthuri ucio nĩ ekuoherwo. No majaria mũkũrino. One. Na muthuri ucio waria wĩtwo Mwangi Njogo. Ndakwĩra. Rĩu rĩ. Yes. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ. Hatirĩ rĩhio tabati kuohanĩra. Nĩguo. Tondũ nĩ maũguo andũ marauga. Tondũ ona rĩu ũngĩaga kuohanĩra ũgwĩka atĩa na ndũĩkĩũraga mũndũ. Ndakwĩra. Nĩguo no nginya wohanĩre kana nĩ mũtumia ũthire kana athire nako. Wohanĩre kĩrĩa mũndũ ekaga ndariganagĩrwo. Yes. Nake mũndũ ũcio ũroherwo rĩ. Mũgĩkorwo mwarĩtie ndakanagĩcokere. Nĩ niĩ nĩguo ingiuga. Thank you. Nĩ njiguĩte Mĩrĩ wa Kanyanja Theuri na Wagaceri wa Magogo rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Gĩthĩga na Mũgo wa Bidani wa Kamanũ. Othe macambĩki mau makĩaragia rĩ. Magĩcira wega Njomo. Niwe nawe tũtigũgĩcira. Tũgũcira baba witũ. Tũgũcira atirĩ hau hatakĩrĩ ũndũ mũnene. Lazima. Thengiũ mũno. Asante wega. Aya. Nadu wa mũkungi hau no anyitũkia. Umeninyitũkia. Alino. Hello, Jomo. Jambo. Pero atia Inoro Rusine. Ndina thayo mwingi mũno makĩria. Ni Zaki wa Gĩtuamba kana Zaki wa Shinari kuma Gĩtuamba Gatũndũ North. Ye gakĩra kande o ĩkĩũmehero na kũmĩrĩria. Yes. Andũ nĩ mekwenda mamenye BBI yenyewe is a no-go zone. BBI yenyewe is a no-go zone. Ni alafu thakire rwĩmbo rwa Katemba rwĩtagwo Forever. Kabisa. Thank you. BBI yenyewe is a no-go zone. Haya. Tirie nĩ Mĩrĩ wa Kanyanja igũtitie rwĩmbo rũrũ Abimeleku. Ningwĩraga ndindagũtigwo na thirĩ wa mũndũ. Sio? Kujava Simon Ben. Ibrahim, Gaya Kimu, Mera na Keroto.
ta mundu muku yundu wa mukoyo ene ogerithetie Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene ogerithetie Cokia muka wa mundu ucio wicariria ungi Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni muka nawe umuthi uyu tiga gutunyana mukawene tondu ucio ni wia ni mundu wothe wiaga mukawene Ngai onaga tariĩ ta mundu muku cokia muka wa mundu ucio wicariria ungi Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene ogerithetie ta mundu muku yundu wa mukoyo ene ogerithetie Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene ogerithetie cokia muka wa mundu ucio wicariria ungi Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene Abimeleku cokia mundu uyu aja tondu ni mukawene ogerithetie Say thank you so much Simon Ben gashira riboro yo kinyira wega we kuritetie agikenia andu aigi muno makiria haya wanyike the mechanic nida kuona anawe akijaje moto hamwe tena sana na kupata loud and clear kuniko timu Rashuria kuda dhino akiduwe tu group ine akiduwe tu Rashuria
majamaa yako huko Kongangari tena sana. Aya Katugi Musafi jiraja motu hamwe muno makiria Katugi Musafiri bon jade motu hamwe muno makiria na direct sawa tunasonga naye Lilian Basha pia nimekushuhudia ile pande nyingine mambo iko chonjo mambo iko firi tena sana lini watakola ya rashiria limu chako chodhi kile oni nakija kule akawaru onalia the malakira kuduku pia mnyinyi na watambua nyinyi ni watu wangu wa power January is gone nakemudo geto rere mudhuri ugututoni wa tuktuk arajiraje mo geithiria wanarashuria the makigeithia mundu haria akiri na aigue fiti wega tawega tuko pamoja hadi tamati au sio? Haya jamo kila niguo ndina sawa ukiitisha mimi na kujenga jimodo la kutire boro derere karo mama yedu haya basi icio ciothe ikire thini wa kiruguto playlist yako bwana litaziguza zote. Haina Anyavira jambo agozo mwathani anene Yesu raikara kamano akirere akwigwe mamu itu aiza pia gara kuna dereti njega ya ohaniri yes izie ndo tuga to hanene na tutikariganirwo inyaigwa ni ago haire na ndiriganirwo tutagukohera no ndumwe na guikara mundu aheragira Ngai mehia maria mundu ekite agakioherwo tondu riri ikara goro na kironda kia ngoro ndaririkana handu hau tahuka ugo niguo kuri riu reke njarahure patroni Dr. James Murijo akang'ara ICCGW muthuri twendete tukamuhe gĩtĩo ũndũ tũtũmagĩra kiuga mũthenya thikũ ithano ro wiki na ndanogaga ũndũ ũcio nĩ ũkenagia ngoro yakwa Tiago hapa mkoa kĩarahũke na mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ na Maiko Njogu Mzee Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩhiũ na Macharia Mũkũrinũ na maneria cia harĩa Koimbĩ na Jennifer Marira nake akirire ndiũ kũrĩa athire Njogu na Alison na Mwarimũ Njaũ na Mũgabi Ndarire muthuri ũgwĩtwo Kĩmandũ wa Ithĩra harĩa Kĩrere na Wacikũ Kĩrere na Mũthii Teneri tũcirie tweci twacai wa marigiti tũkĩraga Maina wa Magũrũ tucoke twĩre Njoroge wa Kawangwa okĩre na Thauri wa Injinia na ya Papa Mũrũngarũ JM Menge na Beni Gĩthui na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Kanyanjara okĩre na mũndũ ũgwĩtwo Ndama wa Karatũ na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ wothe kinya mũrĩa Mwangi Ndawa na wa Matũngũrũ kũrĩa Nyonjoro na Gĩthenya wa Timboroa na othe marauke na tondũ tũrĩ aingĩ ona ũrĩa ndatiga ndĩkĩmere othe nĩ ndĩmendete na nĩngenaga mũno harĩa ũrĩringĩrĩrio rĩhũra rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Masawa wa Kĩgoco wa Kĩgumo tũratharaci rwĩragwo Ndamucama na nĩngũkena nyoke ngũtũmia ũgakĩgeithie athuri a kanitha kĩmere nĩ tũkenaga nĩ oe na andũ aku ndũkariganĩrwo nĩo na nĩ tũgĩkenaga mũno Mwangi mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Njogo mũthĩ nĩ aregire gũkoma nĩ atindi akĩhũra tũthimũ ũmũthĩ ndĩmũiguĩte mũno aga ici tũtikĩrĩ na ũru no nĩ tũgĩtigĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Amerika na Kaigei na rĩu no bamĩrĩ burendia gũkũ gwitũ Ngai ndakĩrĩ o gĩtĩ-inĩ mothe nĩ ma Ngai no ngeithĩrie reburendi witũ atagwo John Kĩhĩka na reburendi Bethi Karũri othe rĩ makĩgeithĩke na andũ a gwitũ kanitha na andũ a kĩrĩa a kwaya na ndĩgĩkenaga nĩwe mũkenu mũno ona akorwo niĩ njume ngianganie tita ndakũiguire warĩ kuo ndambĩte kũthũka o handũ kidogo o gwĩkĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ma mwĩrĩ na nĩ kwagĩrĩire eni thank you mama yangu asante wega
mfano wa Kirere, mimi napenda yeye sana mama yangu. Kirere wafata muno makiria. Good. Hello. Hello. Jambo. Hello. Hey. Yawuga. Yeah. Yawuga. Raja Kirere. Hey. Nabele ko no. One who? Leure. Yes. Nabele ne ke chokete utumaga oda tuma becha na ni gute kita gite becha eka kede aga katrigo moya mabri yena ka ya kya guti yodi taida ka Oriria hida no ri kinyanira na labere de hangira ide haya 2719 to 60 002 kinya mucho kinya ka keri botere kinya mudore kenya raka age sigete ni akore kedu na tondu kuri andu makiria agukuri ido kuna ndatwe ni ama yes thank you riria ugukorwo ukinyita itemi thiini wa kindu gigwitwo ciuthio ciothe guku gachangamkia krisi tuhuragira mundu mundu othe urite mbeca tumuhuragira direct na uria wi mitambo-ini ndagika iyo nuo kuhuragira okorwo ni mucio wi mitambo-ini nuo uri kuhurira aiko ni Jomo Anyathira ucio nuo uri kuhurira na ari kuhurira na 0719 060 000 ithatu mwisho sawa iya niyo namba ino na hatiri kindu mundu atagi utuike ati kwiru angi ukira ngari hakina apana ukamenya unitoria neme kana akigwaga ti Jomo we studio na mundu akwira letagwa jamai agaria ta Jomo uri we studio ndagikeyo niwe ukuhuragira sawa tukakinyitaga hau hali inoro haya bas good kenda hitukitideka 32 hali inoro halo jambo wero atia David gitu mwana kirugo ya gukui yes ni goko niko turadikiria Jomo thank you so much evangelia mutumio yatagwa kamaku wa ero akalere ndia magibia Jomo ku Jomo ri tidia ega Jomo ona ayo tagu fafaito thank you so much kenda hitukitideka 34 aramakigira dereti-ini turorania ati nirihia riri kuriri utangiohera mundu nirihia riri riri tohanagirwo gani hii haya tukisonga nayo halo inoro jambo nasokori ngino amona ogi amona dereti digone ga amona makaria ndicokera undu waritio no njigire ngeithia andu aiganona ngeithie Pastor Mwangi akoragwo mwena Jericho Nairobi Full Spirit Nairobi na wakambano wa Kirere no ndanigua akang'ara arobari ari agiduke muthuri uyu gwito etagwo Mwangi Njogoi yekitaga muno tondu ndarera koma ndiye ukoma thacigana na muthuri ungi nake wahuha o itura ri wa Kiremba ni ndimwe muno etogete wiki na kwa kigogo-ini ndamonete mothe asante ngeithie mundu gwitwo MCA hendi uyu MCA Mwangi wa hamona ngabonge ni MCA uko gwitu othe na mageithie othe matikokomero na hanini ndiongo famko oro hamwe na muthuri ungi etagwo wa uku mwanaka gumo niwe etagwo Mucovia Gathambi
wake hoine njo kete bona makiria muno no amona. Thank you wamona barikiwa tena sana. Good one. Keda hitu kitideka midogo 3:05 nugu kihana mambo iko chonje tena sana. Alainor. Hello. Jambo. Hello, idanya dera. Oyo ni. Era wamona ni tete akomani toro ni urire na ni uraga. Yes. Joke jire muthuri wori hau ati ndari ya gai. Dige kena to ke muthako uri atutwiragwo ndugo mundu athake na wiki. Adie *236*2#. Yes. Ale wokia kurerwo ni akurwo hale kanya kuria igana. Tikoringererio. Tikoringererio. Yes. Akonyo kanya kuri haigana. Onyo kanya kuri haigana yatikira ri. Yes. Igana rira dina na tire na tigana na tiwanu wan igana ideri. Kwira. Leo ni dakete na 50 points. Nikyo de nakyo. Yes. Ekogwo na motio tutio na andika yeye mwalimu mucho ati no wage kuria. Yedegwa. Na no urie. Nike hala gukuru kaga gode dire tutulita vale na ala choria. Na choria no gukege no kire hokya choria na kuiyuria. Niguo. Ala hizi ndio maigwete da ginya dani. Yes. Na kama no kuwa nego kiao kile tena akojigwa na nego kuga aranogire muno matimati dire mathiko muthenya wa ira. Cia no egutwiguaga. Magithika no egutwiguaga. Jigwa daigwa tena koiguaga ale chini ya maji. Yes. Mundu gwetwo dada ni no de muiguire na no mundu ndo dogo kuhoya hurira dada ni akonurika na baga keri. Atore kiugo na oere oidie ahoere mwaka uyu mweru na twira ndire mwaka mweru mwega deda ni wa mkungi deda ni wa mkungi ni joni urika ne jiwire ne mwaine jame tabo nito waina kaundu keho kwoguo na hara 11 hoya management ya media ri. Yes. Egwetekeria muhurire thimu watu ekigo na oidie na turathimithie mwako mweri umwe wa aya mendanaga. Uguo niguo gwika ni Etiguo baba. Uguo niguo gwika ngugwathikira wega ta wega. Aya, thank you. Asante wega. Aya, ni meraga tafadhali yara shuria ni eti yakwa ni anyu ni yaku we muthikiriria. Kuguo ri mawatho na ithu twithondekagira. Si ndio? Bas. Alaina. Good morning, Jamanya Dira Marosine. Oh, Jesus, original, how are you doing? Ema hatara mo Kristo original wasubuki wakinya kumana wasubuki akenda sana gathimo gasime na jabo ino. Yes. Ako sitira ko mato gutikiriwe ga gato tukwendete ndio tunogoraga na gatohia. Na ndike guta kwa musigo ino tana lewe ndi tukwendete tine jabe go gikwira atiriri. Ni hitirira mundu angeje ijayo kana muhera. Ndiria wendo ta muno ta mutumia wakwa tukotwera-ine nake. Yes. Tuhitani tondu ndugi makitani mundu akamba gucoka kwao. Arafu acokete ora mutumia waraga ningi agacoka na mwana utari waku ategokana na mwacokana ningi mwaikarania Yeti tutigicokana ni te mundu tutigane na arafu uthi na kuoge mwana ningi coke ningi tugacoka turaranirie te na mwana ungi. Ukeni. Uno yitire ni tangihera mundu. Yes. Oni kuona ni nduri mundu mwihokeku. Na nduri mundu wa gweterera. Riu ka ire hitirire ni tangota kwera mundu. Arafu jambe guko kimonyithia tere na ne kwenda ha uthikira macambiki mako makenyita hana mathikirio gata wega. Jambe ito gwetopita gethani ndu wake mena kometa kure mwena wa Kenyatta. Yes. Wikino niguo rakorirwo akĩndũrwo nyamire ndakwĩra ciothe kũgũrũ ciothe rĩu atige tũna kanyamũ kĩndũ gĩkũga gaskĩrĩ toni wikino niguo aranĩrwo nyama kuma haha irinĩ gũcoka kinya kũrĩa twara tuothe rĩu ndarĩ na nyama ona kamwe na rĩu ũranjĩra tondũ twarĩtie nake aranjĩraga atĩrĩrĩ arĩa rĩu ambe arahũthĩrio wiki ta wiki igĩrĩ mweri ũmwe onekane kana nĩgũkorwo akĩmera nyama ciakorwo itigũkorwo cikĩmera nĩ cigũthiĩ kahora akorwo akĩrutwo nyama imwe mwĩrĩ-inĩ wake cikorwo cigĩthingwo hau kũgũrũ-inĩ rĩu ngĩkĩra macambĩki atĩrĩ andũ magathiĩ tu kũnyitĩra mũndũ ũyũ topita gĩthĩna tondũ kwĩra ũrĩa mũndũ mũrata wa mũndũ amenyekaga arĩ na thĩna ithe tigwo njamba itũ
na kwiragwo guteithia ni kuiga tutuka mashabiki akunyitanirira muno to gutuika ati ndahura thimo geithi wendo tomze mwangi joga ithire nginogre no mundu akinye kuna thina ukarora na kungi na hau jambo ti wega so makoma kinyitira kande muno na kwedo na tondu thiku cia ndwenda undu ino theri riu ko ni ndo ko ati wikro za group na mundu ratumiro bia cia mundu gwito mundu topitagire na mundu wito mwarimu Jagoni na ndigwiciri kwe mundu ngihana ta mwarimu Jagoni waga na tugucokia ngatho muno jambe ne kauma tukakongwira tukena muno uguo niguo kuri na ndikiona rwimbo rwa mundu gwito muhoreria wa makumbi mbega etagwo hu muhoreria wa makumbi etagwo hu rwimbo ruu muhoreria wa makumbi gwethera oro you aga mundu gwito Jago famkone riu na rukinyira mundu gwito Peter Githe na ngai muringira kiama na hone tondu kwirwo mundu rume no anyitaire muci wake etagwo na mundu rume no ithe wa bururi thitiguo yekera mundu gwito Peter Githe na undu mwega na kwa kihona na tugakena muno mathikite tidega jamba itu tukuna mathaa ma ngeithie goodbye asante sana riboro Peter Peter Githe na ni eguka wega ni ekuhona tumunyitirire na mahoya tumunyitirire na kira mundu ekoti torire mundu akiri ndwari-ini kuaga mbeca muno ikugo tukimurugamirire tumunyitirire na ngai tu negwika undu mwega muhoreria wa makumbi ni rwa mundu gitwo Ithaka wa Thungururu chezea sai halo Inoro muhoreria wa makumbi rukinyire mundu gitwo Peter Githe Makobe uonene ikehurutana makeihoro nikieha onete ta meguthira indi tagati-ini kao muhoreria makobe aikarite o hau erorere uria megwika makemukaira Jesu moro wa Daudi okera netugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwacimvurigiceirie nawona twohotwo lenya ndiwe wahotwo tuhoreria makumbi riria arahukire akioria arutwo ake witikio wanyu ukirika ihoro-ini thayo mutige gutangika ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makumbi ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makumbi ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mukaire na kayo nĩegũkũhe kĩhurũko muhoreria makumbi arahoka ũhorerie we warareria uho igagwathĩkĩra
ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo. Noreke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona tuohotwo menya nĩwe wahotwo. Haya, thank you muhoreria wa Makobe ari borega muno makĩria retio nĩ mũnjirisi original nĩgetha rũgĩkinyĩre mũndũ gĩtwo Peter Gĩthĩna nĩegũka wega nĩguo tũkinyirie wega ndagĩka nĩ 10 itigarĩte nĩgetha cikĩhande wega thaa 10 cia kĩroko. Are we together? Bas gakena mũno na tũranĩria nawe njiguaga wega na ngaigua ngoro yakwa ĩngenu. Halo Inoro. Jambo. Haro jambo jomo. Hey. Ndĩ marahũra nĩ macaria mũkũrino wa mũiga. Safi. Ngarahũra nĩ jiro wa Kamano. Harĩ mwana kwa mazito ũrĩa ũkũra kĩnangu wĩtagwo Karũri. Ndenda nĩ ndĩmũiguĩte nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Yes. Na arĩa angĩ othe mathikagĩrĩria Inoro rĩ makorwo matũrĩ hamwe nĩ macaria mũiga mũkũrino. Thank you daddy.
Aya, thank you so much baba yangu. Akena nagaigua wega ofio. Basa Jomodere Mwadhi amekusalimia tena sana, mimi nimezipokea. Aya, wabeni wa Matara jaji motu hamu muno mukirie gata wega wakamano. Aha, Aaron thank you. Nijuguna uria warecho kirimeno wa Githumu akianwe kandare kule kwa Masari. Aya, alino. Halo Jomo. Jambo. Salama sana. Yede fiti. Ucio negethenya kuma Hirotiti Boroa Jomo. Kwera temena ati Boroa. Niĩ na urugo no hehoe. Yes. No hehona no njaga ciothe cikoragwo cia Ngai. Mbura heho na andũ ciothe no cia Ngai na tukiuga no wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Niguo. Okay. Reke ndĩmarahũre nĩgetha hena andũ acio angĩ chance. Yanjĩrĩrie na ye menge mũrima totari agĩtawa Tarũmbũ na itho agaceri wa Romagogo jecia papa ajaria mũkũrino wa Kamano othe rĩ magĩe na mahinda mega Jomo itũ na ũgĩthiĩ Ngai agũtongorie. Okay. Na andũ manyitanĩrĩre o ta ũguo twerwo nĩ Mũngiristi. Yes. Tondũ kwĩragwo ũrĩa mũndũ ũrĩa ũgakundio ũrĩa ũngĩtũmaĩ onake nĩ agakundio Jomo itũ. Tũnyitĩrĩre Peter Gĩthĩna na nĩgetha nĩwamenya Ngai angĩmũteithia aumĩre nĩ agacokia ngatho. Kumĩra nĩtwĩtĩkĩtie na nĩtũĩ Ngai ena hinya tondũ no akumĩra tondũ Ngai arutaga mũndũ kũndũ kũraihu mũno akamũhonokia. Rĩu nĩtũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene na no tũramũhoya ahonie Peter Gĩthĩna na mwehererie mũcukani ũcio ũrenda kũmũtonya. Ngai nĩ akũmũhonia. Tũkĩgĩa na mahinda mega Jomo itũ ũgĩthiĩ Ngai agũtongorie. Nawe taguo. Thank you mũno Jomo itũ. Asante wega. Aya basi kisonga nayo vilivyo. Kisonga nayo hadi tamati. Dakika ni ithathatũ itigarĩte. Halino. Hello Jomo. Jambo. Ana atia. Ni defiti. Nikaiti kare kile tawa mjisi Miriam. Ori aterere. Yes. Mana icio ciage ni cikonere kwa kuma Laikipia. Ikara hamwe na wa mbere. Au no tugusavira. Ndi shabiki mugeni wa Inoro. Karibu sana, tunapenda wageni. Ya mbere kuhura thimu kwa Inoro. Karibu twendete ageni. Na ndeithia mũndũ gwĩtwo Pastor Mwangi wa Nyeresha kuma Laikipia Ng'arua. Yes, nakuigua. Na Pastor Jini Ngotho. Na mama wa Mbwa kwa mashabiki wote wa Laikipia wakae ndani. Na he family ya mũthuri gwĩtwo Adini atitwo nĩ mũtumia wake etagwo Nyinasco Adini nĩ Laikipia Ng'arua kamũkũnji. In fact jabire unge ronda igwa kwe jamba ito yumite na goko gwito etagwo Cohi wa Ithabevi. Cohi ni wa mwena ucio. Aino haito neiba kabisa inja, hata babake alikuwa mwalimu wangu. Papa Cohi ale mwalimu. Yani. Ali mwalimu wako. So ndende igire jamba ito eko ndirawa eno gomiuma thutha kia hinya. Riu ona nguga ni wewe ikunda kadakora ni wewe. Na wewe dai. Cohi so hika kuma Monday ginya Friday. Ya okaga tukushahi wa Ithabevi ni wa gwitũ nini basana. Na ndakenya nĩ kũigua nĩ twĩrutĩire Karima Laikipia. Tondũ tene ndoya tangathi mauma mĩena ya Kiambu, Mũrang'a, mĩena ĩyo ya Nairobi ndoĩ nĩ kuo tangathi maumaga. Tuko tũrĩa tukanu. Tondũ ndakĩmenyire no Laikipia no kume kĩndũ kĩega. Ya ndakena nĩ gũkorwo ngĩhũra thimũ tondũ shabiki mũgeni sana. Yes. Aso mũndũ gwĩtwo Pastor Mwangi wa Nyeresha aikare thĩinĩ wa mĩtambo. Thank you so much. Thank you sana. Asante nĩngwendete. Na rĩrĩ. Ũthuri ũcio mũrwaru tondũ no ndaigua ndimũĩ rĩ. Peter Gĩthĩna. Ndĩraheana ũhoro wake aneane namba tũtingĩaga ga-50 ga kũnyitĩrĩra tũkundanie tũmaĩ. That is true. Ndiaga kanyamũ kanini na arĩ ga-50 tondũ maandĩko maugaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nake nĩ agakundio. Nĩguo. Na no ũkundie ũcio tũmaĩ we wage gũkundio no mwana waku agakundĩrio handũ hangĩ. Ũhoro ũcio nĩ wama.
Koguo ahota ni atuhe namba tutingiaga mari gabao cuari mwana witu tunyitirire cio murwaru. Ni atuhe na ni cie namba mitambo-ini tuone ni atia. Safi. Andu manyitirire hau. Haya, sawa. Namba ukire namba ya treasurer ni kia tunengererie nigetha tutambie ndumiriri no tunyitirire Peter Githina. Halo Inoro. Jomo. Oi. Ona ndakena madamu cio gukwa kirina bia tondu na Facebook maranjia atiriri. Urauga tutaithanie na ndiraheana namba. That is true. Duka bangihane namba na ningwenda mundu akokyo karamu gake na haria kwandika. Na namba ino niyo yaturecera mwarimu Njagoni. Namba ino na watu mambio ona utari na smartphone gwikira WhatsApp group ini na niyo gukokyo na nitugukena muno tugucokia ngatho. Namba ya mundu gwitwo mwarimu Njagoni 07 ndimbe namba ya mundu gwitwo mwarimu Njagoni 0722 85 37 25 0722 85 37 25. Yo no namba mundu to mwarimu Njagoni WhatsApp group. Zai goje muno to kwa na ikaro kimeshokera na bio kama ndegio. Lazima. Nego na bena pita mundu to mwarimu Njagoni 0722 85 37 25. Kiyitirire Peter Githina bitu. Halo Inoro. Jambo. Ushakire bairwa engineer. Yes. Akadema itiekuo. Asante. Jikie mundu gwitwo Jack wa City. Mundu gwitwo Kamano. Wa mero wa Murugaruri. Mundu gwitwo Joshua Fundari. Gitawara Magogo. Deda nwa mikungira mundu gwitwo Ithaka Kiamaniri. Othe ndimere mundu ni muthenya wa Friday. Nyumba-ini ya Ngai tucokie ngatho. Matongoretio ni mugwa Pidani. Nigetha mwathani aturathime. Asante wega. Haya, tutagaja. Thank you. Thank you. Jemo pole kule Peter Githina ni guka wega. Asante ni kuhona. Turagia ni witikio na mwihoko. Mambo inakuwa safi. Halo Inoro. Halo Jomo. Jambo. Habari yake? Fiti tena sana. Toizo anga sasa kumara magoke na gofu. Yes. Ndiyote ado arataka jimuno kumwe na ta John Githenya na deda ni. Ainjana ho mudo soka nyoro ati boroa. Yes. Ama wakaratu. Ego mutu sabiki mugani hewo wakora raikio. Peter Githina na ndama pole turagia nake o muthenya. Yes. Wego mugista kiwa niguo hana. Peter Sherere ugo wa Bidani. Roga wake hiyo na joga mu watodo. Ama akato ni akirite muno. Eda nyinda moigo na ze uwa injinia. Betaka share mani. Cia papa na mukuru wa Murugaru no amero wa Murugaru. Acha na jeni wa kana wa matunguru. Tutawatari bwafa jamali mali. Eza wa zoko ndamenya emetambo ini. Mutu tawa jeni wa Githiga. Mte mwangi jogo. Beni githonje yemenge. Na mutu gutatu wake wa magitira kenda ikirite muno. Asante. Ekirije na mundu togweta wanyuke makanika. Aho matigioke Jomo. Thank you. Sana. Asante. Turugi idhaa tugishokerie tukathi na mbere na tafarira itu ya rashuria idhaa ria muthia thaici ni thaa 10 cia kiroko. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Shela mandere I thank you, Jesus. Shela la la la. Ribororo, onaru ina dagikani. Iganera, thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ
ona rwina ndagika nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova na rwandĩka rũrĩtangatho ciakwa nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova nĩ wega Baba nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega nĩ wega Jehova nĩ wega Baba wakwa nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega ndũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ ũtuĩkĩte mwega ũtuĩkĩte Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega nĩ wega nĩ ũtuĩkĩte mwega Shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamadira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega nĩ wega nĩ ũtuĩkĩte mwega iganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ ũtuĩkĩte mwega rĩu njuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu njuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ rababoshirarara rekayantereboshia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega ureraurire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ wega
ndarĩa tiga mũmwĩhoki ruoro tirwo werũ gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko here ũnjuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩa tiga mũmwĩhoki ruoro tirwo werũ gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Nevega iganira rwimbo-inĩ rũrũ ramaboshirara rekayantereboshia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova Nevega, doiga Nevega, mi otro es que iremos. John Givenya, thank you so much. Natumiro bado na baya mudu kutumuri mujago nimetumiwa. Haya, Michael Jogo akibirigwi naenda kwa jira jomo good morning tukisonga nayo. Hadi tamati, thank you. Haya, idari kwa rahurana. Nayo nayo tu ni idari tu lia muthia. Idari ya besho. Halo Inoro. Halo Jambo. Jambo. Good morning. Benigedhu kuma tulimoro. AMC mtarajiwa. Asante vega. Kuma tulimoro Benigedhu. Yes. Wana ndra hidare kwenda pita gethe na ona kwa na ihenya. Yes. Acio nĩ mare macambikia mbere biũ Inoro yaje ũguo nĩ ũtũigua makĩhũra thimũ kũu kwa Inoro. Rĩu nĩ tũmũhoera hona na ihenya ĩ. Ngai nĩ ohonanagia etagwo Jehova Rafa nĩ ũndũ wa tondũ kuma tene nĩ oĩkaine atĩ nĩ ahonanagia. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda kwarahũra mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Iria akoragwo Mirima Mitatu mũrĩmo wa gatatũ. Mũnyo wa Batha akoragwo mũrĩmo wa kerĩ na Kĩarahũke. Mũhu wa Kĩmondi nĩ guka witũ akoragwo kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Mũkorombothi. Pastor Francis Ndirango wa kanitha wa Hosana kanitha wake ũkoragwo harĩa St. Bridence Primary School kũrigania na secondary ya St. Bridence. Ashiriko kanitha wa Hosana nĩ ndamageithia. Family ya Kansora Elijah Kenya Jume kũrĩa Sagaitimu. Akamano wa Kirere. Benigethenya wa Hire Titi Boroa. Ithe wa Gaceri wa Magogo kuma kũrĩa Kĩnangobu. Ũndũ gwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti. Tama wa Karatu. Acio nĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ mũno rĩ. Nĩguo Benigedhu. Ndamageithia mũno nginya John Gĩthenya ndiũĩ kana nĩndamwarahũra onake ageithĩke nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ĩ. Kamano na mũndũ gwĩtwo Kanyoro ati Boro akoragwo kũrĩa mwe kaunti ya Kericho ĩ.
othe nä ndamendera må thenya mwega ona mweri wa tå kä anjä rä rie mweri wa kerä må thenya wa må thä rä ndamendera irathimo cia Ngai epungena rwimbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Moses Sidisho wĩtagwo igwe ihoya rĩakwa igũthakĩra mũno mũno rwimbo rũu nĩ gũkena mũno na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ akĩingĩra mĩtambo-inĩ ndamwĩra onake ageithĩke mũno nĩ mũthuri twendete mũno kuma tene gĩtagwo MC mtarajiwa Beni gĩthu kuma Turimoro ĩni MC mtarajiwa kuma Turimoro Beni gĩthu, thank you so much. I wish you all the best. Good morning. Ndeka ni kumi na igĩrĩ nĩ getha ciande wega yahĩtũkĩtie kĩrĩa gĩtwo ikũmi cia kĩroko. Haya, Abeni wa Matara ndiagĩkuo Noro rĩngĩ wa bata arĩ Noro. Jambo nĩtiga thimũ yaku mũthaya Jomo. Atĩa thimũ yaku mũthaya. Ndagĩria wa mbare kuma thaya na gĩkiri arĩ Gataro na Ndano arĩ Nyamarĩ. Aya tiri ũndũ tangaja Jomo jarahũrĩra gĩtewa taribodi agĩkuo na jamba akĩogia arahũrĩrwo wagacĩri wa Magogo gĩthenya wa Hill T na Recho Jenga othe makĩarahũke. Harĩ Noro. Jambo Hello Jomo. Kwero atĩa dadi? Iri na uru ni yetagwo Musayuni kana Paris. Elai kĩkĩra tero. Yara kitu ando othe amwe Milimani ando othe kanitha wa HTC Israel mabĩrĩra mũtungata witũ Jeremia othe andũ ang'arua na andũ othe macambĩki mothe maigwe memũkina tagĩrĩ nake one na rua. Thank you mũno. Thank you. Jomo hũrĩra rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Shiru Anna Duka anadiganĩrie sawa ukiitisha mimi na kujenga manake wewe ni mtu wa pawa. Harĩ Noro. Jambo. Hello. Yoi. Hello. Kwero atĩa? Nakwega mũno Yes. Ucio nĩ tone kuma Mwea itũra rĩa Ndaba. Thank you. Tilutagaja tuki. Harĩ Noro, good morning. Jomo. Yoi. Ndiacoka rĩngĩ weka nĩ wĩkaga wega gũtũhe kamwanya ga gũtuka kũhũra thimũ ĩ. Yes. Na nĩ rĩngĩ na mbere ya 0735 rĩ itaruta wĩra tondũ tũrahũthĩra namba ĩmwe tu ya 0722 ĩna problem no nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo. Tabaka tũthondeke mũtambo tondũ tũrathakĩra mũtambo ũmwe mũndũ ũgeterera ũrĩa ũngĩ akamba kahũra. Nĩci kũrorwo baba witũ. Na ngĩthire njamba ĩngĩ haha ĩtagwo Babu Tosha akorwo mwena wakwa mwega. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ etagwo wa Mũrũgũci ndagĩtarĩ athondeka ng'ombe mwena wa Kĩbũrũ ũndũ guothe. Njamba ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩkarĩo nĩwe wagĩthĩna nake nĩ tũkũmũgitĩra ũguo ahana. Na andũ maririkane Njagũ nĩ Wakagira nĩwe secretary wa macambĩki andũ makamũririkanaga. Mũthuri ũngĩ nake etagwo ũrĩa etagwo Wabaya mwena wa Kagumo etagwo Mũcũria Gathambĩ na andũ makamũgeithagia. Wakĩogo-inĩ njokete mũno ĩ. Mũthuri ũngĩ nake mũno ndĩmũririkane mũno etagwo Pastor Mwangi akoragwo mwena wa Jericho harĩa Nairobi wa Holy Spirit akoragwo mũtungata wa kũu kanitha-inĩ wa Holy Spirit Nairobi Jericho. Othe matikĩmũtambo cimatekagwo mũre ndamageithia na mwarimũ ũngĩ etagwo Elizabeth akoragwo agĩthomithia gũkũ Debat mwena wa Kĩbĩrĩngũ Kĩrĩnyaga nĩ wa mwena. Thank you.
guthakira no ciana ta igutukana oro kidogo tuangalie halino Hello, jambo Nyathera. Oyo ni Ndenda kwira andu mundu ngenda kana baka ukaja aka mwalimu Jagoni ri. Yes. Nitikuma mwalimu Jagoni. Ni kuma John Mwangi. John Mwangi. Tawo John Mwangi. Asante wega. Ndogaga githira bita githina ndigukaheana i. Ne kau ne dekane no ndigukaheana kau. Tuhuthire mwalimu Jagoni. Mwalimu Jagoni wa kuma John Mwangi. Safi. Thank you. Tora igoro riakwa umuthi ndoka nguthaithe Ngai ndukanareke ngaconoka ndukana ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndukana irio ngoro-inĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona Video kukigwa kirero gyakwa adagire digathinekane ndukana kihigire mato atiwa ekunjigwa Ngai wa manoe wiki koreno ya kwecuthiririe tunua twaria nyenderi uru tungikerekera ritwa riakwa tujathiririe bara na muthiro Gaida oya ugakorwo Yaria ya ukamitwa tu Yubukene thirire riera-inĩ Tikano nĩ ũtheri wa mũthenya Kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra Wendi wacio anyenderi ũru Tukano nĩ ũtheri wa mũthenya Tukana ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko Ngai na merera gitũrĩ ũrũmbũyanagia naniĩ
ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inegererio tene na Ngai wa Isiraeli thũ ciakwa itikonĩmĩkara ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai amũhĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Thank you, Shiro Anna. Good one, lovely. Tukijire gatha ikumi kahitugire kan mirongo iri na igiri. Gushagurite nishisheni ya nawe mushino tuginotana Inoro FM tukisonga nayo hadi tamati. Ithaa rito ria muthia tuko tukiumagara kinikiriria. Haya, halino. Hello. Jambo sana. Wewe teradi. Chega tonyike makanika. Tutarithĩtie wega. Ndĩmete hau. Okay. Itawa Gacheri. Edani. Rĩu engineer. Mwabidani. Ndarĩ wa Kĩhuro. Angethire mũkũri ũcio wa kũrĩa Nyĩrĩ rĩ. Yes. Macambĩki mothe rĩ. Makona mũthenya mwega na etaguo. Na etaguo onye kithe mechanic. Ante. Thank you so much onye kithe mechanic. May God bless you so much. Ikara we murathime na wapenda tena sana. Halo Jambo. Halo Jambo. Mambo vipi? Ngiage kugeithia mwaka mweru. Atiriri. Ngai no akugiterete. Ukigua wega. Rĩtwa nĩ Millicent Muthoni Mwangi. Halo. Ndirakuigua. Millicent Muthoni Mwangi. Ũrĩa kandara mũico biũ hakuhĩ ndaka-inĩ. Yes. Nĩ ndageithia mũthuri nyendete mũno gũthikagĩrĩria hĩndĩ ciothe wĩtagwo wa guka. Ngacoka ngageithia Noa Kĩhara Kĩganda. Na ũngeithĩrie Njũgũ na kũrĩa Kĩanwe. Coke ũgeithie wa Kamano nĩ ndamũigua. Na nĩ ndaigua maũndũ mothe kũu nginya ndaigua ũhoro wa cambĩki witũ wĩtagwo Peter Gĩthĩna. Nĩ ndĩrawĩiguĩte o hĩndĩ ĩngĩ. Thengio nĩ gũtũhe namba ta mũtumia ũiga mũndũ ndangĩaga o kanyamũ kanini na nĩ wega nĩ twaheo namba. Yo nawe ndakĩgeithia famĩlĩ yaku mwaka mwerũ. Asante mama yangu. Na ndageithia wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ o kũrĩa Nyĩrĩ. Yes. Na ndacoka ndageithia macambĩki mothe ma Kenya ĩna wa Kang'ara umĩte kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga no niĩ hikĩte Mũrang'a kaunti. Ndakiuga othe magĩe na mũthenya mwega ona Cohi nĩ ndaigua nĩ wa kũrĩa Ng'arua nĩ ndĩmũiguaga akĩaria tondũ nĩ cambĩki hamwe na ithuĩ na Aciko arĩa marĩ kuo na Acirũ. Yes. Nĩ ũndũ ũcio reke ndigĩrie ũcio ũngĩ tondũ mũndũ nĩ tigagĩria jau. Asante wega mama. Asante. Thank you mami. Ajira Jamo easy Sunday. Ezini Charles wa gas kidukule mwena wa Kihumo mwena wa Murang'a. Halo Inoro. Jambo. Jambo mingi. Yeye menge mlima totally moro. Kuja nao, pita nao very fast. Sasa wacha nipite na hawa sasa. Nyambĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Njoroge wake huyo mũndũ gwĩtwo Itho Angira Ndetari Moro na Pastor Isaac Mario Moro na mũndũ gwĩtwo Hilary Studio Moro na Ani wa Moro na mũndũ gwĩtwo Ruso wa Ciana wa Kamano mũndũ gwĩtwo Maina wa Isiolo na mũndũ gwĩtwo Gathece na wanu metotari na mũndũ gwĩtwo Gathece mewa etotari na mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi Macharia egũkũ mlima na mũndũ gwĩtwo
gwĩtwo Ngure na mũndũ gwĩtwo Mũkundia Njogo na andũ arĩa marigicĩirie ndere cia Moro othe Haraka Njogo Mlima Totari othe marahuke. Asante wega. Chonjo. Good. Etagwo Lucy Enonjohi kana shosho. Lucy atwana. Songa naye. Tiganitha. Nada hota kuhu ya dera we
basi good wana riburwa Riswatana kulia tetu wa magana tiganetha. Haya good tuwa tukinyiria wega deka neshigana deka ni mirongo itatu na inya ire ihitukitie thaa 10 tutige deka oro nyinyi deka tanyiheire oro 30 ila tuko tukiumagara sio good. Halino Good morning my brother Jomo. Jambo. Rohoro wa rucine kuhana atia? Dina thai mwingi muno wakiria. Okaria na Ndirango wa farm ko kuma sana Kirinyaga. Gakenera Ngai na ngamugoca ni kunjerahura na ugima mwega wa mwiri. Amen. Jarahuri aya niga onegetha magiuke tondu ndungata ndakiri ku ndagikirie kuingira. Ndamuna mwena uri ugigithagathaga kanju. Ene nigetha tuingire kanitha-ini wa Kimuri. Niguo. Na kiu na tukiendete tondu ni muhothire na giathire na gicunjire. Yes. Nyambe jarahura patro ni witu ndagitari murithi wa Kang'ara. Ucio ne mumemba wa Jesira Wokofu na memba 817 kanitha-ini wa Jesira Wokofu. Na ni tumwendete muno tondu ni mapere patro masabiki ma Kenya na diaspora. Yes. Hena mundu gwito secretary general wa masabiki gwito Mwarimu Jago ni na ndemucokerie ngatho muno ni kunyitirira Peter Githina na kungania kiria masabiki mena kio. Na murata ucio wakwe gwito Peter Githina ndimwendithirie kuhona kwa na ihenya kuria Kenyatta National Hospital. Niguka wega Ngai mbere. Hena mundu gwito wa Kamano wa Kirere Musemwangi Jogo mundu gwito Leuri wa engineer na mundu gwito Mugo wa Bidani na mundu gwito Kariuki Mucofu wa Gathambi na Michael Njogwe hara mwena wa Kibirigwe na Nduro wa Njogwe hara mwena wa Kirugwea. Mama Neria cia hara mwena wa Koimbe na mundu gwito Maina wa Muna na mundu gwito Boto wa Gatheki hara mwena wa Kigumo. Othe ndimbere matikari gucenjia mutambo ucio rona hanini. Jomo gitu ndagithii kanitha kuria Ndumberi. St. Anna and Joachim Catholic Church. Kuu ni ngukuhoya wathie kuo ungeithanirie muno na uge na sande njega na afu tana umira hau Jomo witu kare mbonyendete muno na ni njigua ngenete muno ndithikiririe rucine. Rwimbo ruru rwa Joyce wa Njiro rwirago rathima mundu rathira mundu maundu mega ri. Yes. Twe mweri mweru na niturahotanire January tondu irakewe ya thiku 60. Ndakwira. Na Ngai ni munene tondu muthi twi mweri mweru February ya 2026. Tucokerie Ngai ngatho na turirikanane na turathimane na turathanire maundu mega no ge na Sunday ndathime my brother. Udumwe nawe. Asante wega. Aya tukisonga nayo vilivyo madhana maradhi na mbere gumaine kireire. Kipindi ni cha lala salama na kanisa mwisho murithi maguka digital kiri kule mwena wa kia mutwira aja tu hamwe muno makiria usinibita Juki kiri kule mwena wa Chuki lazima jemo tuko pamoja tena sana Njoroge mtetezi nimekuona Njoroge mtetezi. Haya halino uyo kisha kapatia zo tigigwa na umuthe ni alikia Halino. Hello jambo. Jambo. Wakirwa atia? Kwina thayo muingi muno makiria. Ona niti na kaurwe. No horeire na thayo muingi. Yes. Yesu ni adimiro king'oru wa magumu. Reke njera hore aikari othe a magumu. Mundu gwitwo wakiri Thauri Kiranjui kuma Nyandarua. Na mundu gwitwo aruti wira othe acakenja kuma ko harakari. Na aruti wira othe a mukawa paleo kuma Nairobi. Na mundu gwitwo muturu wa mwiro ndakiri hau ndukimugeithie muno. Ndamuona mwena uri ugi. Ni ngatho mugeithie. Asante wega. Asante. Haya basa tukisonga na vilivyo ogu tuthiete ogu na maundu makoma makiigite wega atawega. Halino. Yes, Jambo Wanyavira. Jambo. Good morning. Good morning to you. Goko ambata gwita ugatondo nothe wakora Paulo ngugi haka mo kibao-ini. Ndakuona. Goko no thayo muingi muno. Asante. Na ngure muthe gothi guthoma kanitha-ini wa AIPC kuria Kanjuku na ndina Sunday igiri itathiite ni undu wa wira. Njera we Mwarimu Kimiti wa Muru na Mugo wa Bidani wa Kamano wa Kirere Ogiristi na Pastor Gatifa othe na Mwangi wa Benire
na mundu gwitwo Pamela Inaina matindie muthenya mwega na rucio watwana na jiko na nyuki. Asante wega. Thank you. Haya, jamaa guza moja ya SDA. Sawa. Nitawimba wimbo. Tusonge na sikia utamu. Nitawimba wimbo huu, wimbo leo wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu. Na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuwa na hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia. Nitawimba wimbo huu, wimbo leo wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Don't tell me the world is a hopeless old place, then the might as well just give in to the doom and gloom lies a waiting room for the blow that will do us all in. I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta follow that song that keeps drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song, make sorry and spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet opportunity is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song, make sorry and spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet opportunity is coming soon for his children like you and me. With the sweet opportunity is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song, make sorry and spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet opportunity is coming soon for his children like you and me. With the sweet opportunity is coming soon for his children like you and me. Wakire muthenya umwe ta mithenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra, ngĩmoria atĩ na niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa, na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno, hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ
ndari muinyererie marwine ndatuire nguthaitha gotana yo wakirete unyonie wetereri ni mamuhuro yu wariwa gutiri thayo mundu amenagirwo wagi gukira mahetia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwine ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwine ndatũire ngũthaitha gotana wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngĩkaya endia andũ wega ndarĩ muinyererie wakirete unyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwine ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwine ndatũire ngũthaitha gotana wakirete unyonie wetereri Ngai matu aratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwine ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwine ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marwine ndatũire ngũthaitha gotana wakirete ũnyonie wetereri Aya basi rikuiguo kamenya ithaa rĩakwa kana ndeka ciakwa cia gũkorwo ngiumagara nĩ ciakinya ngũra nĩ ndĩte maguta ma ndungata ya Ngai mũtĩri wa mũirũ rĩu kinya kũndũ gũkũ niĩ ndikoragwo na ũndũ ũngĩ ndikoragwo na wĩikaria no kumagara tũkumagara na tondũ nĩ njugaga nĩ wega twakĩambĩrĩria kana tũkarĩkĩria tabarĩra itũ na mahoya
ni muthirithie kuria St Anna Joachim Catholic Church mwena wa Karunga Nduberi kuni kundithie guthoma ni turatungata mitha ya mbere mwaki witu niguo ratungata mitha ya mbere kitu itagwo St Lucy Center ni turagitungata mimi naenda huko sahu thimu no kuyaguya na tuombe. Hello, good morning. Jambo. Neko idikane kwa rahorana. Ni tuhoe baba itu. Thengio Ngai ni ketoke hinge magito kwa tugicoki ngatho. Thengio Ngai ni tuka mbere yaku mwathani tondu wa kumera twambiricio no mwathani watinde na ithuĩ mwathani. Magatagate na riu ni kirekero mwathani na watwaraga na ithuĩ mwathani. Ngumo no gociro gucokera mwathani. Likano mwathani muthenya wa Sunday muthenya wa guthi gucokia ngatho nyumba-ini yaku mwathani. Ni tugutwara mihothi itu mwathani kanitha-ini mwathani. Niguo tuike ta kira tukitete gwa kuona mwathani kira tuthukumite mwathani. Aria megutwara mihothi itu mwathani mwamukire no marathime mwathani. Na wale matakire mwathani tokihoya muthenya ucio wa Sunday ngi mwathani ni wako mahete mwathani Ngai. Yesu gitire-ine ithuĩ mwathani turathime ni mwagarire mwathani ihundukiro mwathani. Tugitire na mitino yothe yakumanire mitino yothe ire mwathani ngiko Saitani atuthagathageire mwathani. Rugamia thakame yaku ya gaturume mwathani iguru wa miturire itu iguru wa biacara iria citu mwathani turakuhoya thamake mwathani ona bururi wa Kenya mwathani turahoera mwathani riri urituhite mwathani we no ngirugama mwathani wariria tongori itu mwathani umahurira mwathani na gutike makugaruruka na matuika gucokerera Kenya mwathani tondu wa Kenya ni ahinyiriruku mwathani riu kirathimira atangathi othe aro media mwathani arothe matutungutagira na ngoro mwe mwathani mahongoro mwathani ona jomwanya thirito muhoya kuria guthe gwatinda mwathani na thikanitha mwana wa Nduberi mwathani atindiega mwathani Ngai ama mwe manini mwathani toyene mwa mwathani na nigutuhingeri o ino waku na mwe Jesu Kristo tohona twetikia thengio ja mutindega mu Kristo rijiro wa subuki ucio. Amen and amen and amen. Bas atudutaga jana, thank you so much. Achamani na muthenya wa rucio kiri Monday thini watafarira ya kuihuria twina joy wa masharia nidaki na muno ndogo twatidania mathaa 5 mega. Wewe ni wa nguvu. Bye bye and bye bye for now. Haukere maine kia metamayo nisokiugera rutoke uhoro amerire godathie uguo no guogoka dathie kumuthagathagira cikaro uguo mona dathie uguo no guogoka na goka rinywe niginyete itu nigwerire ruto riria twire kwambata kimatigĩra roho maikaragie kũmũtigoguo aciana cia ngoriai amunda mũtiga werũ rĩ njũi nĩ ngũthaitha